Urathi warera ukireherwo ni Inoro FM. Goko Nairobi gokoro kariwa no kwena tomatu na niguo gugutinda muthenya wothe nigutanyitwo kugia na kariwa na toguo kuria ugarugari ni rukorwo kiambata ni tondu ni rukwambata ginya 26 no ni rutanyitwo guikuruka ginya 15 anikari a Nairobi matura ma Kiambu orodo umwe na matura maria marigiceirie ndauma ko ndaikuruka ginya kuria Nakuru na Rift Valley goko nakuo gokoro kariwa inene na gutinda riwa no rugari warera wambate ginya 26 waikuruke ginya 11 touma Nakuru eke tugeithia andu akore mwena wa Rware na inyu andu a Rware mothe niguo turarikia kuhagi muti cia handa thaa thita no kwanyu ni gutanyitwo ati gukoroka matu na riwa no hi tukirikiriria haria muthenya tukirikia kuhagi muti tukiingia mathaa tugukorwo riu tukinyitie urugari 26 wikuke ginya 12 tondu kwanyu ni gutanyitwo ni kuriura Rĩarĩkana yure Inoro FM turio mbere. Bas thinashara na ndagika 15 kuri andu marikitie kwarahuka rucini. Asante sana, ndirona marikitie kunyandikira guku twina Nyokabi wa Kata arahura Paul Ngugi wa Kibawini niwe urarahuka. Kanyi Dancer arauga ni arikitie kwarahuka. Michael Jogu wa Kivirigwi Boromotigari arauga ni arikitie kwarahuka. Tito wa Shai Marigiti Geithiria Patron wa Kang'ara Toni wa Tukutuku arahura wa Kang'ara ni Mama Ken wa Varisho Juthufu Gatogi Msafi Sun City wa Matara Steven Gamba Panuel wa Inaina Admiro King'ori asante sana. Kanyoro wa Timboroa Reverend Njoroge Gwandaru Joseph Gathu Diragu wa Famko arauga ni arikitie kwarahuka rucini. Halo Jeff ni JM Menge na Kohora wa Moya Mwalimu Jagoni orauga ukira tugake fururi Moniki Fudu wa Maera thank you. Ize TBT okuni mwana wa Kigumo John Muthoga wa Kiamatheri na Jaba wa Makutano ma Sagana TBT Thursday Jathe Man kuma Korea Rubis Flyover na mudogo wetu Penina Muthoni wa Dogamano Karuki Mushombi wa Gathambi thank you very very much. Na tuhamo muno mitabo inoshone Deacon na mugo wa Bidan thank you. Mzee Njogo Ishagashiro arauga ni arakinare kitia kwarahuka na Luce Muini kuma kura wa Magana Teto Nyire na wa Kamano wa Kirere Kevin Gwandaru Ruhio wako wa White Mwalimu Giteru Borwa wa Ja asante sana na mudogo wetu Tito Waitito Muthe ashonera marekitia kwarahuka rucini guku muci munene wa Nairobi Kenya Kajiado Narok Nyandarua County Nakuru Uasin Gishu kudugo gwitwo Trans Nzoia ashonera marato igwa wega muno mwena ucio tuigire guku gwitwo Murang'a Kirinyaga uthie Nyeri County uthie Laikipia uyuke Embu Meru Tharaka Nithi koguo thena Isiolo ni maratuthikiriria wega mwena wa Machakos Makueni orodo mwena kuragwo gwitwo Kitui mena ya Mombasa na kuria kungi na aria mari nja wa bururi ni www.inorofm.co.ke www.inorofm.co.ke Nwageithio ni Samuel Jau ura wa Sakeja driving school kuria Jafini aranjira geithia kuria ndaigua geithia andu aria angi othe na ni riu ni ndakiuga ni njaraukite tu hamwe twetereire kiugo yes kiugo gikuga atiriri gukenari thiini wa ibuku ria Thaburi 128 muhari wa mbere gukenari ni mundu o wothe mwitigiri Jehova o uria ugeraga njira ciake kiria unogeire na moko maku ri we ni uri kiriaga gukena niwe urikenaga na gutura uture ona wega. Wow, ate gukenari ni mundu o wothe mwitigiri Jehova o uria ugeraga njira ciake kiria unogeire na moko maku ri we ni uri kiriaga gukena niwe urikenaga na gutura uture ona wega. nawe urokenera wira wa moko maku ndugacemanie na aria moragia turi thukuma ri matugere ngero nigetha megune nacio na kiria wa thukuma cironyita moko na ikinyita moko tukwire kuria uthia kumatha urona nie reke nyambe ngwire ndukaumagare utarumite kienyu kia ngima ya nice extra premium ni tondu mutu uyu ni mutu mwega wina vitamins na wina minerals ni ukuhota kuruta wira wi mukenu no twike
no tiki ati ni ukuona na thogora wa thi guku kona ma supermarket wholesale oro ndumwe na matuka-ini mutu tukwiraga ni wa Nice Extra Premium na ndukae kuhihingica Nice Extra Premium na githero githeagirwo kuria Nice Digital City kuria mathiaga mucere wa bishori barabara-ini ya kuma Nairobi guthie Mwea Embu Meru no ririkane ati ni makoragwo magithira murimi mucere wake gituike 50 hari igana ni mari na mikawa itatu ungitonya gwata mambura-ini maya ma Kirithimathi nigetha murie na mukene ni kuri na gwa gukoma swimming pool modern fun park oro ndumwe na conference hall ciana nacio ni itwaro ithie igakene we riu wenda gwika nginyagia shopping ni uguthie supermarket ya Nice Supermarket ona kana nyue petrol thini wa petrol station ya Nice Shell petrol station ririkana mucere ni we ona mutu ni wa Nice Extra Premium umuthi wibange 0755200197 Nice Extra Premium Nice na Nice muthikiriria ni ngatho reke tucokererie na twambiririe muthenya ungiriu na turawambiriria na gugucokeria ngatho ni tondu wa gukorwo warahukite wega o hari ungikorwo uri rucini rwa muthi reke tutwarane hamwe nawe ikinya gwa ikinya riu warikia kwarahuka muthikiriria ni kumira mundu aumiraga athiagethe uboco wa o muthenya na ni turakuririkania kuria kwa Jipange na Viusasa ona makurubuitie na njira njega ni ukwenda kuona besha thie kuria gwa 724-177 wathie kou atiri undu ungi muthikiriria ni ukuhota gukorwo kiona besha account name ugwikira namba yaku ya thimu na wona wekira namba yaku ya thimu ni ukuhota gukorwo ugikinyukia ikinya riu ringi muthikiriria rucini rwa muthi no gukunyita ogeni na ni ngoda rutu hiyo kemwe kwemwe ginya kuria kwa andu megwitwo Heritage Mabati ni tukoretwo tugikwira uhoro wamo ni tondu makoretwo magikiteithia muthikiriria gukorwo ugiaka nyumba na ni gwaka nyumba na kwina offers cia Kirithimathi box profile, corrugated profile, brick tile, Roman tile, Euro tile, Z tile na maroka na marangi gorani glossy na matte finish gauge 28 ginya 30 na tukoragwo na Deca roofing tiles, steel trusses, gypsum channels na maishumari ya kugita mafati maku na indo ingi cia mafati na tukoragwo na mweke waku wa kuriha mdogo ginya mieri 6 urihagirwo mafati mau na mathaa 72 na wona wacera kiganda-ini gitu ndugukorwo giikaririo mafati meguka muthenya oro ucio twiroiro off the road haria exit 13 gwa Cairo stage namba ni 0709 368000 ersio nisio namba nigina uthi kwa www.heritagemabati.com guko ni Heritage Mabati magikoroboia na njira njega turorirwo ni ndagitari ati rucini nduo mundu afataraga gukorwa kiria kindu kiega kindu gikunyita nda na nikio twathie kuria kwa Nice na Nice uko turakwira ni Nice Extra Premium mutu wa ngima mwega wina vitamins wina minerals rira twathie gwika shopping itu tigirira ati riu gikabu giaku kena mutu wa Nice Extra Premium ni umenyete riu we watu kurugaga kima gaku andu ni megukena ni tondu ni mekuigwa mucamo uria mwega muno premium quality no ririkane ati we riu wathie ni ukukora matuka-ini wholesale oro ndumwe na supermarket guko nakuo turakwirira waria ngima ya Nice we ni ukuigwa utiganu ni tondu wa muria mutu ucio ugithitwo no kende guthie shopping akabu gaku gatikae kwaga bagiti ya mutu uthiagirwo kuria Nice Digital City kuria no mathiaga mucere na bemwe pishori no gatuika niyo twita grade 1 na magathira murimi 50% ya mucere wake kuria Mwea me barabara-ini ya Meru guka Nairobi na ni wega tukwire ati me mikawa itatu kwina swimming pool modern fun park ni kwina micemanio rumu cia micemanio oro ndumwe na gwa gukoma ni mari nginyagia supermarket ugika shopping yaku na raithi muno no tikene wakena makanitharu ni mathie mikawa kwao mathie makenerere kwina nginya petrol station ya Nice Shell petrol station iria ugithie utike wewe na ngari yaku kiumbe kana ya muingi ni mwakorwo mukitungatwo na gikiro kia iguru mutu wa ngima tukauga to mutu etia mutu wa ngima wa Nice Extra Premium 0729661667 Nice Extra Premium Nice na Nice ni thinashara hitukitie ndagika 23 muthikiriria mwaki wothe kana we fundi kana we contractor tathikiriria ni umenyete cia kambuni etagwo Heritage Mabati makurehagira mafati ma miodoro ya kiriu mena box profile, corrugated profile, brick tile, Roman tile, Euro tile, Z tile no giguthuka riu mari na marangi gorani glossy na matte finish gauge 28 ginya 30
na nĩ makoragwo na Deca Roofing Tiles, strathi muthikiriria, gypsum channels na mishumari ya kugita nyumba na indo ingĩ cia mabati. Tukuheaga mweke wa kuriha mdogo na toguo tu ukareherwo mabati maya na mathaa 72 na ningĩ ũngĩcera kũrĩa Ruiru gwa Cairo exit 13 harĩa kĩganda-inĩ gitu ukureherwo mabati muthenya ũcio. Ukorwo kwanza maihũrĩtie matawa ma kĩrĩa ma Christmas rugo thiko-inĩ rwa ruothe rũra kana gwakara. Namba nĩ 0709 368 000. Ningĩ na ũthi kwa www.heritagemabati.com. Ũguo nĩguo kũrĩ mũthikĩrĩria wĩbange na wĩingĩre kũrĩa kwa Heritage Mabati nĩgetha hote gũkorwo ũgĩteithĩka na njĩra njega mũthikĩrĩria wa Inoro FM. Rĩu nĩ thinacara na ndagĩka 24 na no tũgũkũririkania atĩ My Mobi Quick Cash bila drama hinya *531#. We mũruti wĩra wa thirikari wakomba rĩu ũkarĩha mũcara wa mweri ũrĩa ũrũmĩrĩire. Tugaga wĩ mũthigari, nĩ DCI, nĩ AP, nĩ borithi ya kawaida, maũndũ nĩ megũkorwo makĩagĩra. Nĩ thinacara ĩhĩtũkĩtie ndagĩka 25. Ordinary Kenyans are winning big every day with Jipange na View Sasa. Over 3 million shillings already awarded. You can also be our lucky winner. Simply subscribe to View Sasa from as low as 50 bob through paybill number 724177, account number, your telephone number. Watch your favorite shows and you could be our daily, weekly and even the grand prize winner of 2 million Kenya shillings. Nikisema View, mnasema sasa. View. The more you subscribe and watch, the more your chances of winning. Simply subscribe to View Sasa through paybill number 724177, account number, your telephone number. Jipange na View Sasa. Subscribe, watch and get rewarded. Jipange na View Sasa. Mweri-inĩ wa Dithemba uri munyiti ũgeni Qatar ũkũngũĩre no kenerere mambura ma mweri ũyũ Doha Qatar. Wĩna dora 1,385 uri na mweke wa gũkinya Doha kugerera Festive Qatar Getaway kuma tariki 23 nginya tariki 28 mweri wa Dithemba. Wĩcanjamũre mũthanga-inĩ na Inland Sea kugerera Desert Drive. Ũkenere barbecue dinner, wone ũthaka wa irurumo cia maĩ werũ-inĩ, Adventure Park, gerera cikaro-inĩ cia ũndũire cia Souq Waqif. Wĩharĩrie kwamũkĩra iheo mwaki thabarĩ-inĩ ĩno ya Doha Qatar. View Travel, moments that matter, memories that last. Thinashara ĩhĩtũkĩtie ndagĩka 26. Mathaa ũramenyithio nĩ Inoro FM. Thiĩ na mbere kwamũkĩra mohoro maitũ oro ithaa rĩahanda nĩguo tũkũmenyithia marĩa meyumĩrĩtie gũkũ bũrũri-inĩ ona nja wa bũrũri. Inoro FM nĩkuo mũciĩ wa mohoro mathuthurie wega mena wũigĩrĩrĩki na makinyanĩru. Inoro FM. Thibitari wa Kenyatta University Teaching Referral and Research unyitanĩri-inĩ na University wa Manchester, National Institute for Health Research NIHR hamwe na thirikari ya kaunti ya Kiambu nĩ maragwetera ũthũrimi wa mũrimũ wa kansa ya mũmero hatarĩ marĩhi kwambĩrĩria thaa 2:30 cia rũcinĩ nginya thaa 10 cia hwaĩ-inĩ. Ũthũrimi ũtarĩ marĩhi wa mũrimũ wa kansa ya mũmero ũgatabanĩrio thibitari-inĩ ciothe cia level 3 na level 4 kaunti-inĩ ya Kiambu. Waigua ndũmĩrĩri ĩno kinyiria ucio ũngĩ nĩtũnyitanĩre mbara-inĩ ya kũhukia mũrimũ wa kansa ya mũmero. Nĩ ũndũ ũhoro makĩria hũra 1558 hatarĩ marĩhi kana ũtwandĩkĩre email kũgerera research@kutrrh.go.ke. Tucoke tuingire o rĩngĩ kũrĩa kũgwĩtwo kwa andũ arĩa mararĩa ngima rũcinĩ, andũ arĩa mathiaga gwaka, tũrerirwo mabundi nĩ mahotaga gwĩka ũguo tondũ nĩ mararuta wĩra mũingĩ. Reke twarie ciĩgiĩ mũtu wa Nice. Nice twauga rĩu supermarket-inĩ ciothe, matuka-inĩ o ũndũ ũmwe na wholesale nĩ ũkuona mũtu ũthĩĩtwo ũgekĩrwo wega wa vitamins na minerals, mũcamo mwega, ngima njega. Kenerera ina ciana ciaku atĩ ona mwacemania mwera na Nice Extra Premium arĩa angĩ marĩcokagia Nice na Nice. Nĩ ũmenyete mũtu ũyũ atĩ ũrĩa
uthondeketwo na thogora waguo ni wathi uthondekeirwo kuria Nice Digital City aria neo mathondekaga mucere wa Bishori grade 1 na magathira murimi 50% ya mucere uria arutaga ni kuria barabara-ini ya Mwea Nairobi uria Embu na Meru na riu ni wega ukatuika ati we ni ugutonya kuo nigetha ukenerere mikawa yao itatu guku kwina swimming pool kwina irio njega thogora wa thi gwa gukoma oro nduma na kundu ciana ingitwarwo igathake no mari na supermarket ya Nice Supermarket na bei njega ya Nice na Nice wewe na ngari kiumbe ona kana we utwaraga ngari cia bara ndunye maguta aria kinywiro kia Nice Shell petrol station kuria ugutungatwo na utungata wa kirathi kia iguru ni wega tukwire ati mutu riu to mutu ugwitia mutu wa Nice Extra Premium umuthi uge Nice na Nice 0729 661 667 muthikiriria riu nigetha twambe tuikirie ro hanini areke tugutware mwe kwemwe nginya kuria gugwitwo Eden Tea makurehagira kana makwendagiria cai uria ukoretwo utuitwo kuria mwena wa Limuru na watu mwena wa Limuru ugacoka ugatheo wega na cai uria twinaguo muthikiriria ni cai uria turakuririkania ati o haria ungikorwo uri kana we mawira-ini maku nyua cai wa Eden Tea kuma Karirana Estate kuria Limuru Tea Plantation toguo tu ukaga na tea bags tangawizi tea green tea na purple tea no we package na njira ngorani kuria matuka-ini orodo mwana supermarket-ini iria gukuhiriirie Eden Tea the finest garden tea nune thinashara na ndagika 30 muthikiriria reke twambe tumenye maria tuhaririirie kihanda wega thaimwe cia rucini maya nĩ mamwe ma maria tukuhaririirie metha-ini itu ya mohoro ukireherwo ni Cooperative Bank. Right, wana ciarĩkia kwĩhanda thaa ĩmwe rũcinĩ hamwe na mohoro marĩa tũgũkorwo tũgĩkũrehera nĩ atĩ moimĩrĩra ma igeranio cia arutwo a ngirĩndi ya 9 kĩgeranio-inĩ gĩa KJSEA merĩgĩrĩirwo kwanĩrĩrwo ihinda rĩo o rĩothe ũmũthĩ. Akenya nĩ makomithĩtie njũragano iria borithi maracukĩrwo gũtũngia andũ 97 mwaka-inĩ ũyũ wika. Na atongoria mwaho wa thirikari kuria mwena wa Kirinyaga kwambĩrĩria mĩcemanio matũra-inĩ ya kwarahũra kĩama kĩrĩa kĩrathana kĩa UDA. Mohoro maya hamwe na mangĩ maingĩ mamũkĩre ciehanda thaa ĩmwe. Macio nĩ mamwe ma maria tukuhaririirie metha-ini itu ya mohoro wareherwo ni Cooperative Bank. Amũkĩra mbeca kuma kũrĩ andũ a nyũmba ya kũrĩa maikaraga nja ya bũrũri no hũthũ makĩria kũgerera bengi ya Cooperative Bank. O rũhonge rwa Cooperative Bank nĩ rũkoragwo na Western Union, MoneyGram, TapTap Send, Ria, Ace Money, World Remit, Instant Cash, Transfast na motungata mangĩ ma gũgũteithĩrĩria kwamũkĩra mbeca kuma nja wa bũrũri. Na mbeca ciaku no ũcirute rũhonge-inĩ o ruothe rwa Cooperative Bank kana ũtũmĩrwo ĩmwe kwa ĩmwe nginyagia akaunti-inĩ yaku ya bengi ũcirute na mobile money ona kana ũrute ATM-inĩ ona kana agent o wothe wa Cooperative Bank wothe bũrũri-inĩ. Cooperative Bank, we are you. Aya, riu twathie mwe kwemwe. Aya, muthikiriria riu twathie kuria githei-ini kia New Palea Millers kiria gikureheire mutu wa ngima uretwo Lea Premium Flour. Ona mutu ukonyoretwo kuma kuri bebe cia gikiro kia iguru kuheaga ngima ina vitamin ukagĩa na ũgima mwega wa mwĩrĩ. Lea Premium ngima ya ndũngĩmetigithia nĩ cama ina mũcamo mwega nĩ njororo na ndĩrĩ na ngidi. Cerera nduka kana supermarket ĩrĩa hakuhĩ nawe wĩiguĩre cama wa ngima ya Lea Premium Flour, nurturing the world. Mutu wa Lea nĩ wa kĩrathi kia iguru no gũkinyithia handũ arĩa ũgũkorwo ũkĩenda kana mafundi kana gwaku mũciĩ. Ona nĩ makoragwo na Lea Premium wheat flour onaguo nĩ mutu wa ngano. Muthikiriria no tũgũkũririkania atĩ kũrĩ mũndũ tũraheire ciringi 50,000 maita merĩ ira na ciringi icio 50,000 nĩ ciringi 100,000 no tũgũkũnengereria mbeca ici hĩndĩ ĩngĩ hinya *236*2 *236*2 na tukwiraga nĩ kũigĩrĩra hĩndĩ ĩrĩa ũikaire wega, nĩ kũigĩrĩra ũgetha kana ũkĩetha maũndũ ũkĩruta mawĩra maku ma o mũthenya, na nĩ kũigĩrĩra ũrĩa harĩa ũkoragwo no ndũgatige gwĩka ũrĩa wĩkaga. Nĩ wega ũthiĩ na mbere na kũruta wĩra o ũrĩa ũrutaga no tũgũkũririkania mbeca ithuĩ twĩ nacio kũrĩa kwa Changamkia Krisi *236* na nĩ hĩtũkie BCLB license number 297. Njoke gũkũ ningĩ o rĩngĩ
nigetha tuthi magatheti-inĩ maitũ. Mũtu wa Lea nĩ Lea Premium Maize Meal, ũcio nĩ mũtu wa mbembe, no koretwo mbembe ciambĩte gũcario iria ciĩna moisture ũrĩa mwega, igathimwo moisture, ikarehwo gĩthĩ-inĩ, igaitĩrĩrwo harĩa, igathambio, ikambĩrĩria gũthĩo. Ciambĩrĩria gũthĩo mũthikĩrĩria, ũgacoka ũtheru nĩ wa kĩrathi kĩa igũrũ, packaging nĩ ya kĩrathi kĩa igũrũ. Wathiĩ supermarket-inĩ kana nduka-inĩ nĩ ũkuona Lea Premium Wheat Flour, ũyũ nĩ mũtu wa ngano, na Lea Premium Maize Meal, ũyũ nĩ mũtu wa mbembe. Na tũrauga horo wĩgiĩ gĩthĩi kĩa New Palea makoragwo kũrĩa Thika. Lea Premium Flour, nurturing the world. Na nĩ tũgũkĩenda mũthikĩrĩria o rũcinĩ warahũka, ũgĩthiĩ ũtanathiĩ maũndũ-inĩ maku, nĩ wega wĩbange na mũtu wa Lea. Lea, nurturing the world. Thinashara na ndagĩka 33 na nĩ tũkũrora marĩa marĩ ngathĩti-inĩ mũthenya wa ũmũthĩ. Na ũmũthĩ ngathĩti citũ, ngathĩti cia Nation, ngathĩti ya Business Daily, oro rĩmwe na ngathĩti ya Taifa Leo, nĩ tũkũmĩrora oro rĩu ndagĩka itarĩ kũnene. Karibu sana muthikiriria, ucio ni mwarimu Elijah roboretagwo hingo njega ya kuhoya. Karibu sana itha wa Shiko. Asante sana Jeff Kuria. Na ndiye na uru nindakena na ndumuthi nindirona wina gikeno ndumuthi ndi mukenu kidogo iraseno niratukenirie we nirarĩire. Yes 3-0 okay muno Katobe turorere gatheti gorore gatheti ti joku no ratio rara online right. Gatheti ya Nation irauga atiriri Kenyans named in Trump worst illegal aliens list. Kurina namba ya Kenya mehaha aria makoretwo makimurikitwo na njira nene ni thirikari ya America. Na yo gatheti ya The Standard ikauga radical shift begins. Ni horo wigie maumirira makigeranio gya KJSEA na haha niho tukiri rucine. Uguo karibu sana tukurora gatheti ya Business Daily. Regio nyokafi ni andehera gatheti ya BD ndiraigua wega nyokafi umuthi. Gatheti iyo raiga Treasury discloses 103 billion expressway termination fee. We uhoro wigie mubango wa gwaka barabara ĩrĩa ya ngorofa ĩkĩranĩirie gatagatĩ ka mũciĩ wa Nairobi kuma kũrĩa kĩwanja-inĩ kĩa JKIA gũthiĩ
kuria mwena wa Westlands farafareo kurerikana mushaina uria wakire kana kurerikana girimiti ria ariho ya gwaka gatagati ga thirikari na kambuni kiumbe gikorwo ni gukanjwo hari na ciringi bilioni 1.3 ikunywa mai we bas kiturore riu gatheti ya Taifa Leo na njira nguhi irauga mutego wa president wa America ni unyitite a Kenya 15 aria megukorwo magicokio guku Kenya ni tondu wa gukorwo mekite ciiko itari njega. Boniface Boro ni gukorwo ari na mishinga mugaru na watho, nake uyu ungi ni mundu witagwo Isaac Githinji kura muohe Francis Mugai gukorwo agikorwo na indo cia wici, na to uguo tu hari na angi haha makorwo mendagia dawa cia kurevia, angi ni kuhenania, angi kuyambia, angi gukorwo na mishinga, angi ni gukorwo matekurumirira mawatho, angi ni gukorwo magitharikira ta mundu retwo Kevin Gunjani kana Kevin Gunyani ni andu aria megukorwo makirehwo guku Kenya ni tondu wa gukorwo mategwathikira watho kuria America. Cia karatathi-ini ka mbere no igatonya gatheti-ini ya Taifa Leo na itamburukitio wega karatathi-ini ga keri. Ndakora maundu manana maria munini uria wari munini wa mutongoria wa bururi Rigathi wa Gachagua arauga arenda gukorwo akinyita mbaru Kalonzo Musyoka. Reke hiuke kuria karatathi ga kenda karauga atiriri hadondo Mboch amwaga unga kupora mwajiri wake akiwa mlevi chakari. Mwiretu wa wira ni arekorire haceke thutha wa gukorwo ayite mundu muria mwandikite wira besha muhuko-ini wake ari muriu aroire kibeti giake kana aroire wallet yake na araruta besha icio. Mutumia wake ni uramukorereire na aramufuta wira hau mara moja. Alijinyakulia Benten mumewe aliposukumwa jela miaka 20. Mutumia umwe wa muthuri ukoretwo akiya indo cia muingi ni arakorirwo agicariria mwanake wa marika ma mwanake wake thutha wa muthuri gukorwo ohetwo jela miaka 20. Arakiugire atiriri kaigo gieterera muthuri uyu wakwa agagiuka nginyari areke icio. Gatheti ya BD Business Daily uhoroge yandikite ni uhoro wigie Sacco hari ruhonge rwa ruramataga Sacco rwitagwo Sasra ni rurutite mukana kuri aria makoragwo makirugamirira Sacco ngurani kurerikana mahinda-ini maya gukorwo kuri na weekend daya tari kuma muthenya wa rucio ti thiguku ya Jamuhuri ucoke ukimenye thiguku ya Christmas iroka muthenya wa kana, muthenya wa gatano ni Boxing Day na weekend uguo kurerikana kuri na ikundi cia andu aria makoragwo mohigiriirio horo wigie nenda macihuthagira uru ni horo wigie cyber crimes na kurerikana riu Sacco na irorio andu maikare mehugite cia guforwo indo iria amemba makoretwo makiigithia kuri na Sacco ngurani iria imurikitwo na kurakirikana uria andu makoragwo mari na ugi wa gwithie kuiga kana kuruta besha na njira ya thimu ni kiundu kingihuthika gukorwo andu magiforwo kana Sacco ikiywo indo ciacio na njira nene cia KTDA no ria aria marugamagirira ruhonge ruru rwa kuramata cai kana thogore ya cai marerikana onao ni makoretwo magithoga thoko ya macani ni mamwe ma maundu mangi mekirirwo karatathi-ini ga kana ka gatheti ino ya Business Daily. Na nindamiga thiri twathie gatheti-ini ya The Standard karatathi ka mbere kurerikana muthenya wa muthe niguo maumirira ma KJSEA megukorwo makirekererio na thengia gukorwo kuri na maundu maingi muno mamurikitwo uhoro witu wa gukorwo gukirikana tutihandiriirie gukorwo tugituma ciana senior school mwaka uyu uroka. Muthenya wa muthe niguo arutwo a grade 9 mekwamukira maumirira mao ma uria mekire gwa kahinda ka miaka 2 iria makoretwo junior secondary school. Na thengia gukorwo ni gukoretwo na andu aingi mararuta mikana ya kigeranio kana CBE. Umuthe niguo tukuona arutwo aria milioni 1.1 megukorwo makiamukira maumirira mao na ningi ni megukorwo makimenya kuria mundu eguthie grade 10
na harĩ na maũndũ matano mamũrĩkĩtwo. Wa mbere, ũmũthĩ nĩguo maumirira ma arutwo milioni 1.1 mekũrekererio ũmũthĩ nĩguo tũkwamũkĩra kĩrathi kĩa mbere kĩrĩa kĩretwo Pioneer CBC class. Wa kerĩ, nĩ gũcenjetie ũrĩa kĩgeranio gĩakoragwo gĩkĩmakwo hau kabere. Tene andũ maheagwo kana makoragwo makĩgerio kuma maxi 500, na rĩu hau kabere kũrakoragwo atĩ nĩ kĩgeranio kĩmwe kĩrekagwo, no kũringana na maumĩrĩra kana kũringana na riboti ya kuma kũrĩa kwa neki, mũrutwo ekwamũkĩra point 20 grade 7 20, grade ya 8 20, grade ya 9 20, ciothe igoka 60. Ĩyo nĩyo ĩretwo final score, na kuma hau mũthikĩrĩria na andũ a kũrĩa kwa neki nĩ megũtũtarĩria ũrĩa megũkorwo makĩrutithania wĩra na anyiti itemi, na ũrĩa andũ megũkorwo magĩthiĩ kũrĩa gwĩtagwo senior secondary maumĩte junior secondary school. Kuma hau nĩ megũkorwo magĩtũmwo kũndũ gũtiganĩte iria tũraigua igĩtwo pathway. Nĩ kũrĩ na STEM, nĩ kũrĩ na social science, nĩ kũrĩ na arts and sports, kũringana na ũrĩa mũndũ arakoretwo agĩka wega thĩinĩ wa kĩgeranio gĩa KJSEA. Ici cia karatathi-inĩ ka mbere no itambũrũkĩtio wega karatathi-inĩ gaka kana hau niho gũkora ndeto ici cia KJSEA. Arutani na arutwo na aciari nĩ metereire kĩgeranio kĩu gĩa KJSEA, na nĩ wakĩigua maũndũ marĩa matano matanyĩtwo gũkorwo magĩkĩka nĩgetha tũingĩre thĩinĩ wa senior secondary school, na nĩ gũkoretwo na mĩkana mĩingĩ ĩrutĩtwo gũkĩrĩkana tũtiaharĩrĩirie wega oro na hanene. Ndarĩkia icio cia karatathi gaka kana na gagatano. Njoke karatathi ga kerĩ ka ngathĩti ĩno ya The Standard nĩ andũ a itũra rĩa Riri rĩa kũrĩa mwena wa Milimani icigĩra-inĩ cia mũciĩ wa Naikuru nĩ mathiĩte igoti-inĩ magĩthitanga Nakuru Golf Club kũrerĩkana kĩrabu-inĩ gĩkĩ kũrĩa andũ arĩa marĩ indo mathiaga gũkorwo makĩhurũka mathaa-inĩ ma hwaĩ-inĩ nĩ gũkoretwo gũgĩthakwo rwĩmbo rũnene mũno rũrarehe inegene kũrĩa aikari acio. Harĩ na mũikari ũmwe wa itũra rĩa Milimani wĩrĩga kũnyita ũgeni andũ arata ake na andũ a bamĩrĩ, na maroiga hĩndĩ ĩrĩa marĩ igongona-inĩ rĩao rĩa hwaĩ-inĩ kwambĩrĩirie gũthakwo rwĩmbo tondũ mariganĩtie na kĩwanja kĩu kĩa golf kĩa Naikuru. Inegene rĩrĩa rĩatũmire ageni arĩa marĩ mũciĩ ũcio othe mathiĩ tondũ matingĩahotire gũikara. Marekondire nginyagia inegene rĩu na njĩra ya thimũ, na nĩ mamwe ma mawĩira marĩa matwarĩte kũrĩa igoti-inĩ. Harĩ ona cira ũngĩ wa ngwatanĩro ya aikari itũra rĩu rĩa Milimani arĩa mathiĩte o igoti-inĩ makĩenda ũhoro wĩgiĩ mĩikaranĩrie yao na kĩwanja kĩu kĩa golf ũkorwo ũkĩmũrĩkwo. Itũra rĩrĩ nĩ rĩa Riri na rĩikaragwo nĩ andũ arĩa makoragwo na kanyamũ ciha karatathi-inĩ kau ga kerĩ. O kũu mwena wa Naikuru igoti nene nĩ rĩrarũgamirie kana gũteanĩria kandarathi ĩrĩa thirikari ya Gavana Susan Kĩhĩka ĩrathiĩte ĩkĩranĩra na rũhonge rwa mbeũ njĩthĩ NYS rwa gwaka barabara na ciringi bilioni 2 na milioni 100. Cira ũratwarĩtwo nĩ Paul Muchiri na Kefa Omuyoma arĩa mathitangĩte thirikari ya Gavana Kĩhĩka. Cira ũratuirwo nĩ mũcindania wĩtagwo Julius Nangea. Wathi karatathi ga gatatũ ka ngathĩti ĩno ya The Standard ũgũkora mbica ya maabitha itũ a borithi arĩa makoretwo makĩiga thayũ kũrĩa bũrũri-inĩ wa Haiti nĩ maracokire. Maabitha 230 maracokire gũkũ bũrũri-inĩ kĩwanja-inĩ kĩa ndege kĩa JKIA na kwamũkĩrwo nĩ arata anene a honge cia ũgitĩri gũkũ bũrũri-inĩ, na mũthenya wa ira marakorwo makĩamũkĩrwo wega na njĩra njega kũrĩa mwena wa Embakasi nĩ minista wa ũgitĩri wa thĩinĩ Kipchumba Murkomen. Magĩũka kũrĩ ona kĩrĩro tondũ harĩ bamĩrĩ ĩmwe kuma kũrĩa itũra-inĩ rĩa Thamanda ya mwanake wĩtagwo Benedict Kafiro. Mwana wao nĩ oragĩirwo kũrĩa bũrũri-inĩ wa Haiti na nginyagia ũmũthĩ matirĩ mona mwĩrĩ wa mwendwa wao. Mũtongoria wa bũrũri Ndagĩtarĩ William Ruto akĩaria mweri-inĩ wa kenda mwaka-inĩ ũyũ kĩgomano-inĩ kĩa ngwatanĩro ya ũrũmwe wa mabũrũri nĩrĩo ahithũririe na bamĩrĩ ndĩoĩ atĩ Kafiro nĩ arĩkĩtie kũragwo. Harĩ ona angĩ marĩkirie kũragĩrwo kũu nĩ bamĩrĩ ithatũ irathiĩ na mbere gũkorwo igĩcakaya, na kũrĩ ona maabitha angĩ makĩria ma 200 ningĩ nĩ marawaingĩrire ndege maratũmwo kũrĩa mũciĩ-inĩ wa Port-au-Prince, mũciĩ mũnene
wa kuria Haiti gucokia na kuiga thayo. Murkomen aroiga nĩ njĩra ya gutigirira gutigokorwo na ithenya hĩndĩ ĩrĩa honge ingĩ cia mabũrũri mangĩ honge ingĩ cia ũgitĩri cia mabũrũri mangĩ cigũkorwo ikioya wĩra kuma kũrĩ thirikari ya Kenya kana thigari cia Kenya. Karatathi ga gatano ici nĩ tũrĩũka nacio ũhoro wĩgiĩ njũragano ya andũ 97 arĩa moragĩtwo nĩ maabitha borithi na ta makando 18 kũringana na gĩkundi kĩa IMLU nĩ andũ manyitĩtwo magekĩrwo bengo, amwe moragĩirwo njera na arĩa angĩ ceceni-inĩ cia borithi ta mwanake ũrĩa wĩtagwo Albert Ojwang. Nĩ ũkũigua ũrĩa Kenya maroiga igũrũ rĩgiĩ ciĩko cia borithi kũraga andũ matarĩ na ũcuke. Wĩ page ya gatandatũ nĩgetha tũke tũrĩkĩrĩirie ũrĩa warĩ mũnini wa mũtongoria wa bũrũri Rigathi wa Gachagua nĩ augĩte ndegũthiĩ magoti-inĩ igũrũ rĩgiĩ maũndũ marĩa magũmĩire ithurano nini cia kũrĩa mbere north na kũrĩa kũngĩ. Mũthenya wa ira nĩ araragia na araugire ona gũthiĩ gwetha kĩhoto kũrĩa magoti-inĩ gũtirĩ ũndũ kũmũteithia, no ithenya-inĩ rĩu egũthiĩ kũrĩ mũingĩ na amorie mawoni mao. Ũngĩgĩthiĩ igoti-inĩ rĩrĩkũ? Ithuĩ tũgũthiĩ kwĩ igoti rĩa mũingĩ nĩ tondũ nĩ ũĩ wega thirikari ĩno tũkoragwo nayo nĩ koretwo ĩkĩnjũkĩrĩra mũno na nĩ kĩama gĩakwa kĩramainainia. Gachagua arakorirwo agĩtarĩria IEBC tandũ matarĩ na hinya oro na hanini, noguo agacoka agatarĩria atĩ ithurano iria cirarĩ kuo nini nĩ ithurano ciaingĩrĩirwo nĩ maũndũ maingĩ mũno megiĩ ũici. Nĩ aratarĩria ũrĩa minister ũmwe kana cabinet secretary athire thĩinĩ wa polling station na agĩkorwo agĩkuruhania na ciĩko cia ũici wa gĩthurano. Cia hau karatathi-inĩ ga gatandatũ, Mbadi thutha wa gũkorwo orĩtio mararegire kwenderia mũingĩ shares nĩkĩ, nĩ atarĩirie kĩrĩa kĩratũmire menderie Vodacom shares tondũ kambuni ĩyo ĩkoragwo ĩrĩ ya mũingĩ mangĩrendeirie gĩcunjĩ gĩa 15 harĩ 100 kũrĩ mũingĩ, no rĩu marauga maracaririe mbeca kũrĩa kwa Vodacom tondũ kũu mbeca nĩ iraumaga na ihenya. Atĩ Akenya aingĩ na mũno makĩria mbeũ njĩthĩ matirakenio nĩ mũthenya ta wa rũcio, ona matiramaka oro na hanini. Mũthenya wa rũcio nĩ tũgakorwo na Jamhuri Day na andũ aingĩ na mũno makĩria mbeũ njĩthĩ marauga atongoria aitũ nĩo magwĩte kĩgeranio gĩa gũtũma mende bũrũri. Na mbeũ njĩthĩ atĩ mangĩheo mawĩra rĩ nĩ maroya mahaki nĩ riboti njerũ ĩrekereirio. Ndakora Abdi Mohamed nĩ araugire atĩ ũhoro ũyũ nĩ ũhoro wa kĩeha. Haya, ngora page 12 niho harĩ na cartoon ka mũthenya wa ũmũthĩ. Ndakora ngari nĩ ya CS nĩ Mercedes. Ino nĩ kana nĩ class ĩrĩkũ? Nĩ gĩkari kĩega mũno gaka karathiĩ na waziri ũyũ nĩ Opiyo Wandayi. Athiĩ haha na kuĩte mbeca nyingĩ mũno ciohetwo wega. Gaka kauma kũrĩa gwa CBK ona ti kohore karatathi na arathiĩ akiugaga atĩrĩrĩ, by the ballot or the bundle. Nĩ gĩthurano-inĩ kana nĩ mbeca tũkũheana o ũrĩa gũgathiĩ, no nginyagia Ruto athurwo two term nĩguo arathiĩ na thuti njega mũthuri ũcio wĩtagwo Opiyo Wandayi. Hau karatathi-inĩ kau ga cartoon ka mũthenya wa ũmũthĩ iria itirihĩte nĩ cia mũthaki wĩtagwo Mo Salah na nĩ ũhoro wĩgiĩ mbĩtĩka cia Africa Cup of Nations nĩ irambĩrĩria tarĩki 21 Dithemba kũrĩa bũrũri-inĩ wa Morocco. Mo Salah timu yake ya Liverpool ĩkoretwo ĩkĩmũthakithia, rĩu nĩ kuoha thabarĩ gũthiĩ kũrĩa gũthakĩra timu yake ya Misri. Bas kuma hau hatirĩ ũndũ ũngĩ. Akenya 15 nĩ makoretwo manĩrĩirwo haha marĩtwa mao nĩ twagũthomera kuma kũrĩa karatathi ka mbere ka ngathĩti ya Taifa Leo, me hau othe. Karatathi ga kerĩ nĩ mũtumia ũrĩa wĩrĩgĩte gũkorwo arĩ barothi wa Kenya, barothi wa Amerika gũkũ Kenya, nĩ aracokire kuonekana arĩ kũrĩa Amboseli kũrerĩkana nderĩga kana daumire gũkũ Kenya, akoretwo arĩ o gũkũ. Meg Whitman nĩ aronekanire me handũ na president makĩhingũrĩra munyi. Candidate arĩa marekire kĩgeranio gĩa KJCRA matikwamũkĩra maumĩrĩra atĩ mothe, no nĩ point 60 na mũndũ agacoka kũmenya kũrĩa egũthiĩ, kana egũthiĩ STEM kana egũthiĩ mwena ũrĩkũ. Atĩ Akenya aingĩ arĩa moragĩtwo nĩ maabitha a borithi rĩ marathagwo kuma na thutha. Ũhoro ũcio nĩ ũrekereirio nĩ IMLU na ndĩramenya twĩnaguo kũrĩa mohoro-inĩ maitũ ma thaa 1 rũcinĩ. Karatathi ka mũgwanja ka ngathĩti ĩno ya Nation nĩ cia Mheshimiwa Rigathi wa Gachagua kũrerĩkana kũronania ndariri ciothe atongoria mwaho wa mũng'ethanĩro kana United Opposition makarũgamia mũthuri ũgwĩtwo Stephen Kalonzo Musyoka.
nĩ makoretwo makĩaria haha kwa haha na mũtongoria wa kĩama kĩa DCP Mheshimiwa Joyfrey Rigathĩ wa Gachagua. Mũng'ethanĩro wĩna Gachagua, wĩna Fred Matiang'i, Kalonzo, Eugene Wamalwa, Mheshimiwa Martha Karua na gavana wa Kuria Trans Nzoia George Natembeya. Gachagua harĩ ona maũndũ marĩa akoretwo akĩgweta na marĩa angĩenda ahingĩrio angĩkorwo nĩ gwĩtĩkĩria mũndũ gwĩtwo Kalonzo Musyoka akarirũkia bendera ya atongoria a mũng'ethanĩro harĩ ithurano iria iroka. Nĩ ũkũmenya Gachagua na mũndũ gwĩtwo Kalonzo Musyoka nĩ amwe atongoria arĩa manakorwo na iturwa nene thirikari-inĩ. Kalonzo arĩ mũnini wa president thirikari-inĩ ya Mwai wa Kibaki, nake Rigathĩ wa Gachagua thirikari-inĩ ya Ruto atanacoka kũhamũrithio nĩ ambunge na maseneta. Bas, harĩ maũndũ manana ndona mahutĩtio hau na njĩra njega. Omtata mena Kofek nĩ mathiĩte magoti-inĩ makĩrũgamia ngirimiti ĩrĩa ĩrĩgĩte gwĩkanĩrĩrwo ĩgiĩ ũgima wa mwĩrĩ nĩ bũrũri wa Kenya na Amerika, no president araugire werĩ hatirĩ handũ arokanĩrwo tondũ nĩ mbeca ma-NGO mararegire kũheo na andũ arĩa maranegena makĩrumanaga makiugaga atĩ meraikara mawobici ma goro na magatwarithia makari ma goro matigane nake. Ndakora mũthuri wĩ haha page 17 ũyũ nĩ Trump anyitĩte kabu karĩa gakoragwo kũrĩa supermarket nĩ gũtega aratega William Ruto, Musalia Mudavadi na mũndũ wĩ matũ manene ta ma Jeff Kuria wĩtagwo Aden Duale. Kenya US health deal hau otegetwo marathi ũguo makĩgucagucagia tagaturore kũrĩa supermarket-inĩ. Aya tukinyie ndeto icio hau ngathĩti ya Nation Standard, Taifa oromo na Business Daily nĩ thinashara hetũkĩtie ndagĩka 55. Mũgambo wa mũrĩmi ũkĩreherwo nĩ CIC biashara salama. Gitĩra biashara yaku na insurance ĩrĩa ĩkũgitagĩra ũrĩ harĩa hothe ũrĩ. Chamomile nĩ mũmera mwega mũno ũkĩhanda. Thoko ĩrarĩnjĩra kuma ciringi 1,000 pa kilo nginya around 1,500. Ndĩrakama ng'ombe 31. Ng'ombe icio nĩ irahota kũhe iria rita 1,100 o mũthenya. Nyanya nacio nĩ nĩmaga ona gũtuĩka nacio nĩ ciendaga ũkore mbeca, no ũngĩaga gwĩkora mbeca nĩ gũgũcina. Na iticinaga icina rĩnini nĩ kũnina kũrĩkĩria. Mũgambo wa mũrĩmi. Urimi amukira ngeithi nyitete muthengi wa urimi na guoko kuoreo gacoka ngekira apron yandikitwo na ndemwa nene Mũgambo wa mũrĩmi. Ũmũthĩ njĩtĩkĩria kũingĩra kaunti namba 34 kũringana na passage article 61 ya gatiba ya Kenya. Ĩno nĩ kaunti ya Kajiado. Mũrĩmi no ũkorwo nĩ ũhũraga biacara oro yothe na CIC nĩ marakũmenyithia atĩ mena kĩrĩa metaga biashara salama. Hani harĩa biashara yaku ĩkoragwo ĩkĩgitĩrwo nĩ ũndũ wa IC, nĩ ũndũ wa kĩndũ ta mwaki. Biashara salama yumĩte gwa CIC Insurance arĩa maratigĩrĩra biashara yaku atĩ nĩ yagitĩrwo na njĩra njega. CIC nĩ makwĩraga we keep our word. Mũrĩmi ũmũthĩ twĩ gũkũ Matasia na Matasia Kajiado. Gũkũ nĩkuo twĩ na mũrĩmi na mũrĩmi ũyũ nĩ mũkabi. Hĩndĩ ĩrĩa yothe waigua mũrĩmi nĩ mũkabi nĩ ũgweterera arĩmaga ng'ombe, no mũrĩmi ũyũ we nĩ atuire itua na rĩu akoragwo akĩrĩma ngũrwe. Njĩtagwo Saitoti wa Kango, niĩ ndĩ mũikari wa Matathia na ndĩ mũrĩmi wa ngũrwe. Ndĩna mĩaka 18 kuma rĩrĩa ndanjirie kũrĩithia ngũrwe. Nĩ ũrĩmi nyonete baida yaguo, nĩ ũrĩmi nyonete umithio ona ndĩ mũkabi. Saitoti ta tũhe ũhoro wa ũrĩmi wa ngũrwe na mũno makĩria rĩ we wĩta mũkabi. Ũkabi tũĩ ng'ombe nĩcio tũrĩithagia ithuĩ, no nĩ twahotire kũrĩithia ngũrwe gũkũ. Mĩaka ĩyo ngoretwo ngĩrĩithia ngũrwe nĩ nyonete challenges ingĩ, ĩmwe nĩ breed, ĩngĩ nĩ irio. Tugakorwo mathĩna maingĩ ma ũrĩmi ũyũ nĩ tũhotete kũtakũ nĩ ũndũ ta rĩu korwo nĩ breed nĩ tũimporta ngũrwe ingĩ tũkaruta kuma South Africa, ona he ingĩ twarutĩte Zambia. Tugakorwo atĩ ng'ano cia breed nĩ tũrĩkanĩtie nacio na irio nacio nĩ tũrathondekera irio. Twĩna macini gũkũ tũthondekaga irio cia ngũrwe na tũgathondeka na black soldier fly, tũkanyihia garama ya ũrĩmi na matumbĩ ma black soldier fly. Nĩ wega kuga ũrĩmi nĩ wagĩrĩirwo nĩ kũhĩmbĩria tekinoronjĩ tondũ ta ũrĩmi ũyũ wa ngũrwe rĩu nĩ ũthiĩte ũkĩgarũrũkaga. Tene twekagĩrĩra irio ngũrwe thĩ, no rĩu nĩ gũkĩte tekinoronjĩ tofauti ya gũkorwo atĩ wĩna automatic feeder ya gũtũma atĩ irio ngũrwe ndĩra waste
breast na ikuria irio uria ramiregulate ona mai ti miharati kwina nipples na riu maundu macio meri wira ukahutha na igakorwo nguru iyo ri yenda mai na yenda irio ciothe cirindi available riu na mundu wa wira wake ni muhuthu muno no kuhata na gutheria kwa nguruwe. Thutha wa Saitoti gukorwo ni arikia kumenya muno uhoro wa nguruwe, riu ona ni iramuhingisa ni kwaga tondu ena bucere yake. Niĩ ngĩanjĩrĩria ũrĩmi wa ngũrũwe nĩ ndagĩire na challenge ya market mũno, wakoraga ngũrũwe ũragũrĩrwo ũrĩa broker cirenda, no rĩu nĩ ndacokire ngĩhingũra bucere, na bucere ĩyo ĩtagwo Delight Meat House ĩ mwena ũyũ wa Matacia, na ndarora mũrĩre wa ngũrũwe ona thaa ici nĩ gwetha ndĩretha ngũrũwe nĩ ũndũ citiraigana. Ũhoro wa gũkorwo Saitoti nĩ ũhoro wa breeds iria ikũraga wega nĩ ũmũteithagia mũno. Breed nĩ kĩndũ kĩa bata mũno rĩrĩa ũraiga ngũrũwe, no ũkorwo na breed ĩtarakũra ona wageria kumehe irio ndirakura, no riu ithuĩ nĩ tu specialized na breed. Twakorwo atiriri ngũrũwe ĩrĩa twĩnayo nĩ ngũrũwe ina conversion rate njega, atĩ wamihe kilo ĩmwe ya irio nĩ ũrahota kuona kĩndũ gĩtagwo daily gain weight, o mũthenya nĩ irakũra, na riu kiu nĩ kĩndũ kĩa bata mũno he mũrĩmi nĩ ũndũ wa gũkorwo atiriri atĩ ngũrũwe ĩno ri to irio ramihe nĩ iragucokeria mwena-inĩ wa nyama. Saitoti, mũndũ ũretha kũrĩithia ngũrũwe ri ũngĩmwĩra atĩa? Mũndũ ũrenda kũrĩithia ngũrũwe no ndĩmwĩre ũrĩmi wa ngũrũwe nĩ mwega nĩ ũndũ thoko yayo nĩ nenehete mũno, nĩ ũndũ ona ta rĩu gũkũ Matacia Bukavi nĩ wanjĩtie kũrĩa ngũrũwe, koguo ti atĩ nĩ ũrĩa twamenete ngũrũwe, na thikũ ici ngũrũwe nĩ demand yayo ĩ igũrũ, bata nĩ ũrĩithie ngũrũwe yo wega. Niĩ hau ndĩkuongerera tondũ nĩ njũĩ nĩ waigua atĩ nginya Saitoti nĩ marĩithagia ngũrũwe na protein kuma harĩ igunyũ iria ciĩtagwo black soldier fly. Nĩ ũndũ wa ũhoro makĩria ũngĩenda kwaranĩria na Saitoti, namba yake nĩ 0720214022 0720214022. Nawe mũrĩmi no ũkorwo nĩ ũhũraga biacara oro yothe, na CIC nĩ marakũmenyithia atĩ mena kĩrĩa metaga biashara salama. Haha nĩ harĩa biacara yaku ĩkoragwo ĩkĩgitĩrwo nĩ ũndũ wa aici, nĩ ũndũ wa kĩndũ ta mwaki. Biashara salama yumĩte gwa CIC Insurance, arĩa maratigĩrĩra biacara yaku atĩ nĩ yagitĩrwo na njĩra njega. CIC nĩ makwĩraga we keep our word. Kĩamũkĩra mũthĩgi wa ũrĩmi kuma gũkũ Matacia ĩrĩ Kajiado, njĩta mũrĩmi na mbemwe mwarimũ mũcwe. Mũgambo wa mũrĩmi wareherwo nĩ CIC biashara salama. Biashara yaku nĩ ibatie kũrũgama wega ona ĩthereme. Insurance ya CIC biashara salama ĩragitĩra biashara yaku kumana na ũici, mwaki, na ũndũ mwega makĩria nĩ atĩ nĩ ĩrĩhaga gĩcunjĩ kĩigana ũna kĩa ngombo mũhũri wa biashara angĩkoma thibitarĩ kwa ihinda iraya. Tũma SMS na kiugo biashara kũrĩ 22471 ona kana ũtwandĩkĩre WhatsApp kũgerera 0703099000. Wĩyandĩkithie o rĩu. CIC Group, we keep our word. Na nĩ ngatho mũrutani nĩ tondũ wa gĩthomo kĩega kĩgiĩ ũrĩmi. Reke rĩu twambe tũthomerwo mohoro na njĩra ndaya nĩ Mũhĩa wa Maina, na cihandĩte wega rĩu thaa ĩmwe cia rũcinĩ. Gũkũ nĩ kwa Inooro FM na kũrĩ mbeca kũrĩa gwachangamkia Krisi *236*2#. Cokia ciũria ũkorwo ũrĩ mbeca-inĩ. Kirithimathi ĩtigarĩtie oro thikũ nini, na rũciũ nĩ holiday thaa ĩmwe cia rũcinĩ. Mathaa ũramenyithio nĩ Inooro FM. Twĩ haha nĩguo tũkũmenyithia ũrĩa kũrathiĩ na mbere gũkũ bũrũri-inĩ na nja wa bũrũri, tũgũcanjamũre na tũkũnore meciria maku kũgerera tabarĩra-inĩ citũ itiganĩte. Inooro FM nĩ itaĩrĩro rĩa ũmenyo na ũũgĩ. Inooro ceceni hakuhĩ nawe. Ciĩko cia mĩnyamarĩko iria itũ Inooro rũcinĩ. Maumĩrĩra ma kĩgeranio kĩa arutwo a ngirĩndi ya kenda KJSEA maranĩrĩrwo mũthenya wa ũmũthĩ
Kenya gũkũmithia njũragano iria borithi makuruhanĩtio makĩũraga andũ 97 mwaka-inĩ ũyũ wika, na atongoria moho wa thirikari kũrĩa mwena wa Kĩrĩnyaga kwambĩka mĩcemanio ya kũhũrĩra ndebe kĩama kĩrĩa kĩrathana kĩa UDA. Results for Kajasea on the 11th, and within 1 week after that we do our placement. Kiama kia UDA thirikari ya William Ruto nita ng'ombe ya grade, tutigetiga ng'ombe ya grade, tuthie tugakame mutikai kuri andu marathiuruka makiugaga one time Kirinyaga kiriku na andu acio macabite tamu imwe marieri mayangai ni kumarethetha megutuika andu one time iyo mahinda ma tene ri wonaga thina ugatengerera borithi no riu thaa ici hakinyete riu handu ndungihota guthi gwi borithi tondu uraigua nduri safe. Aria angi makwiriire cero cia borithi andu already manyititwo mena mabingu no ni maroragwo. Kiuria ni atiriri kai twakinyire ha kai Kenya kari a police state kugikinya ni gugwiko ngero icio ciothe. Rũcinĩ rwega nĩ ndakũnyita ũgeni metha-inĩ itũ ya mohoro ngĩgũcokeria ngatho nĩ gũcagũra na gũthikĩrĩria mũciĩ wa ũtugi na ũtana Inooro FM. Aya nĩ mohoro maitũ ma ithaa rĩrĩ rĩa thaa ĩmwe marĩa tũrakũrehera ĩmwe kwa ĩmwe kuma gũkũ Communication Center. Ũkĩrĩ mwega rũcinĩ, njĩtagwo Mũhĩa wa Maina na tũrambĩrĩria na ũhoro wĩgiĩ gĩthomo. Maumĩrĩra ma kĩgeranio kĩa arutwo a ngirĩndi ya kenda arĩa mambĩrĩirie gĩthomo kĩerũ gĩa CBC na kĩrĩa kĩretwo rĩu CBE marĩgĩrĩirwo gũkorwo makĩrekererio ihinda o rĩothe ũmũthĩ. Nĩ ũhoro ũrĩa ũhithũrĩtio nĩ mwandĩki mũkaru ministry-inĩ ya gĩthomo Professor Julius Bitok. Arutwo 1,100,000 nĩo maikarĩire kĩgeranio kĩu kĩa KJSEA na merĩgĩrĩirwo gũkorwo makĩingĩra mathukuru-inĩ ma secondary ngathĩ-inĩ ya senior school. Othe thirikari ĩkiuga nĩ megũkorwo makĩingĩra ngirĩndi ya 10 mwaka ũyũ ũngĩ ũroka wa 2026. Mwandĩki witũ Sam Njuguna nĩararũmanĩra na mĩhang'o ya kũrekererio kwa maumĩrĩra macio. Arutwo 1.1 na arĩa maikarĩire kĩgeranio kĩa mũthia wa ngirĩndi ya kenda nĩkĩo KJSEA rĩu nĩ matanyĩtwo kũmenya maumĩrĩra ma kĩgeranio kĩu ũmũthĩ. Julius Bitok nĩ mwandĩki mũkaru ministry-inĩ ya gĩthomo. KJSEA on the 11th, and within 1 week after that we do our placement. Na mũgarũ na mũtaratara mũkũrũ wa gĩthomo wa 844 kũrĩa maumĩrĩra ma kĩgeranio gĩa KCPE maturanagĩrwo o ma kĩgeranio kĩu kĩmwe, maya ma KJSEA maronganĩrĩrio ta ũũ: Max gĩcunjĩ kĩa 20 ikuma harĩ kĩgeranio kĩrĩa mũrutwo aikarĩire arĩ ngirĩndi ya gatandatũ kana nĩkĩo KPSEA. Gĩcunjĩ kĩu kĩngĩ kĩa 20 kĩa Max gĩkuma harĩ igeranio iria mũrutwo akoretwo agĩka arĩ ngirĩndi-inĩ ya 7 na ya 8, nakĩo gĩcunjĩ kĩu kĩngĩ kĩa 60 gĩkuma harĩ kĩgeranio gĩkĩ araikarĩire kĩa ngirĩndi ya kenda nĩkĩo KJSEA. Ciothe ciaturanĩrwo igakinyia gĩcunjĩ kĩa 100. Naguo mũtaratara wa ũheani wa ngirĩndi onaguo ũrĩ na ũtiganu makĩria na ũrĩa mũkũrũ wa 844, kuona arutwo mekũheo ngirĩndi kuma 1 arĩ nĩyo ya thĩ makĩria nginyagia ya 8 arĩ nĩyo ya igũrũ makĩria. Humphrey Sitati na Helen Musyoka ni arutani. Wazazi wengi hawana habari ya kwamba ni watoto wangapi watakaofanya vizuri kwenye masomo yapi watapewa nafasi gani, na pasipo kujulishwa hayo vyema ni vigumu sana kujua ni vipi watoto wao wataweza kupata. Vile vile wazazi wanastahili waelezwe ya kwamba yote ambayo yatapatikana kwa shule za C1 pia yatapatikana kwa shule ya C2, C3 na C4. The government has introduced points. It is grading. So this is something we need to see into it as Power Path, and we are working towards ensuring that we guide our children into career path. Na maumĩrĩra marĩa mũrutwo ekwamũkĩra hamwe na mũtaratara ũrĩa athurire ekũrũmĩrĩra thĩinĩ wa ngirĩndi ya 10 nĩmo mekũheana mwerekera wa thukuru ĩrĩa agathomera mwaka ũkĩte gĩkĩro-inĩ gĩa senior school. We expect them to get their letters before Christmas. We expect them to report on the 12th of January. That is the plan. Handũ-inĩ ha Inooro FM kuma gũkũ Nairobi, niĩ njĩtagwo Sam Njuguna. Nĩ ngatho Sami. A Kenya nĩ makomithĩtie kwĩhĩrĩria gwa ciĩko cia wagarari wa ihoto cia ũmũndũ
na muno makiria honge cia ugitiri gukuruhanio na njuragano kiundutho igitungio aria marutaga thirikari mahitia. Uhoro uyu ni kurumirira riboti irarekereirio ni gikundi gia gutetera ihoto cia muingi kia IMLU ikionania Kenya 97 ni moragitwo mwaka-ini uyu ni maabitha borithi aingi na njira ya kuhurwo rithathi. Oho riboti ino ironania andu angi 18 nao makwiriire thiini wa thero cia borithi angi magikwira rumande thutha wa gukorwo makinyamario ni maabitha a borithi. Na matura-ini ha Kenya marenda riu thirikari ikorwo ikiigirereka kumana na njuragano icio. Riri kamiti iria yombitwo ni mutongoria wa bururi Ndagitari William Ruto ya kuriha ngarama kuria Kenya kana family cia Kenya aria moragitwo wira wayo warugamirio na igoti. Joel Kimani wa Njuguna ni aratutamburukiria horo uyu. Honge cia ugitiri ithiete na mbere na kumurikwo ni undu wa cieko cia wagarari wa ihoto cia muingi. Maabitha a borithi magikuruhanio na ikuo cia andu 97 aria moragitwo mwaka-ini uyu, ta uria William Omondi uria ni mumemba wa IMLU aratariria. Mwaka huu peke yake tumekuwa na mauaji 97 ya kiolela, haswa ambazo zimetekelezwa na walinda usalama. Kuringana na murugamiriri munene wa IMLU wa Geshi Kahura, andu angi 18 ni makwiriire thero-ini cia borithi na njera, amwe magikua kumana na kuherithio mari thero-ini icio. Andu 18 aria moragitwo thiini wa either police stations kana prison centers kana kundu kungi andu manyitagwo makaigwo riria hihi marorio ciuria ciigie uria thirikari hihi ireciria mekire. Tukiririkanaga Albert Ojwang uria oragirwo. Ni kurumirira ndeto ino cieko ici ithiete na mbere na gukumithio na njira nene ni muingi. Mahinda ma tene ri onaga thina ugatengerera borithi, no riu thaici hakinyete riu handu ndungihota guthi gwi borithi tondu uraigua undu ri safe. Aikari mwena wa Moro maugite gutibatie gukorwo na andu marakwira moko-ini ma maabitha a borithi, kuona nio mathukirwo gibarua gia kugitira muingi na kuongerereka gwa cieko ici kwa ya gutuma Kenya magire mwihoko maabitha a borithi. Aria angi makwiriire cero cia borithi, andu already manyititwo mena mabingu methiini wa borithi no ni maroragwo. Kiuria ni atiriri, kai twakinyire ha, kai Kenya kari a police state kungikinya ni gugwika ngero icio ciothe. O turia tuithero mundu wothe eretwo ni ahititie until he or she proven guilty akoragwo safe ku. Tukarigwo muno kai maundu maya macenjetie atia, kai watho wacenjirie uria wa thigari kugitira muingi. Ruhonge rwa IMLU rugite ona thengia wa maabitha amwe kumenyekana matitacukagirio makinya mothe ma kiwatho, kuona IPOA igitwo ihana ta ngui itari magego, kuona ndiri na hinya wa kumanyita ona kana kumathitanga. Andu-ini haceceni hakuhi nawe Inoro FM kuma Moro kaunti-ini ya Naikuru. Ni njitagwo Joel Kimani wa Njuguna. Inoro ceceni hakuhi nawe. Thirikari ya mucii munene wa Nairobi riu ni thingatitwo itagikire makaya ma onjoria aria makoragwo makihura biacara thiini wa thoko ya marigiti. Makiaria na Inoro rucini moigite guthuka gwa barabara iria itwikanairie thoko iyo oro hamwe na ihoba cia giko na ningi thina wa wagi wa mai ni mamwe ma maria makoretwo makimatanga na njira nene. Na toria Jathani Kamau riu aratariria ona atongoria ikiro ngurani guku mucii wa Nairobi maroiga no meguthie na mbere kuregana na njama ya guthamia onjoria ucio kuma thoko-ini iyo ya marigiti. Thina mahoya ma kuhinga mwaka na gutuga andu akuru thoko-ini ya marigiti niho onjoria matariirie mathina ma barabara guthuka, wagi wa mai na thitima kura ukoretwo kimatanga. Ni kuma na thina uyu morite thirikari ya Governor Johnson Sakaja gutangikira makaya mao. Uyu ni mainanyaga muikari giti wa thoko ino. Niwe muthe tuma mu witu wa gucokia ngatho, twarikia gucokia ngatho ni tutugaga aciari aitu akuru niguo mone ogathiguko kanini kuringana uhoti uria Ngai atothitie. No horo wa bara ti kwega na he bara ingihingitwo na thuthe wa igua na kemanegenaga mwanake agikuira murigo atu ikaire aguthiururuka umio bara athiururuka nginya na kuria muthuro na ni njira twahingiirwo hara ni mita nini muno. Kuona no twehoya thirikari ingihingura njira
mutheo anake aitu matige kunoga ria mena mirigo aingĩ nĩ maraunika nĩ gũthũka gwa thoko nĩ koretwo tukĩrwo nĩ record carpeting ĩrĩa twĩrĩtwo gwa kahinda ka mĩaka 2 ndĩkĩtwo carpeting ona ĩna marima mau mwanake angĩtania kinya ũru na mũrigo ta kiro hau jinja ĩna kiro 150 angĩtania kinya ũru nĩ aunĩka. Ona thĩna wa kwĩyũmba kwa gĩkora ũcerwo kuoyo nĩ thĩna ũngĩ ũthiĩte na mbere kũmagũmĩra. Koragwo na thĩna wa maĩ tondũ tap ya maĩ gũkũ thoko nĩ ĩmwe nĩo anake acio othe ona nĩho marethambĩra nĩho maranyuĩra maĩ. Tũkoragwo na thĩna wa gĩkukuerwo gĩko nĩkĩo gĩkoretwo gĩ-challenge ndingĩnegena mũno no njende ma improve gĩgakorwo nĩ kĩraikara mũno gĩtakuoyo gĩgathiĩ kinya wiki 2 gĩakinya gĩtĩ handũ gĩatuĩka kĩrĩma. No twĩhoe okorwo gavana witũ Sakaja no atũigue gĩakorwo gĩkĩoya ũrĩa rĩu kĩroywo na njĩra ya thikũ ĩmwe o mũthenya ngari 3 nĩ kũrathiĩ wega rĩu ti kũũru mũno. Mũmbunge wa Starehe Amos Mwagona ũrĩa warĩ mũmbunge wa icigo gĩkĩ nĩwe mũthikabu Margaret Wanjirũ nĩ maugĩte megũthiĩ na mbere kũregana na mũbango oro wothe wa gũthamia onjoria kuma thoko-inĩ ĩno. Hiyo Marikiti iko na maadui wengi sana na mnakumbuka hata wakati mambo ilichemka kabisa ilibidi tukuje hapa, si ndio? Lazima tunakumbuka kurudishia Mungu shukrani kwa sababu yeye ndo anatupigania kwa hii soko yetu. Hoteli Toradime na tuwekete na torege na guo. Na niwaambie hivi, unajua mimi ni mkulima. Imesia kwa ciothe cia mugunda ciendagirio guku. Leo ni ndikenda mundu wa thakara Marigiti. Tukubaliane leo na Robin ya kabila zote. So tupendane bila ukabila, tukae kama Kenya moja. Hebu sema Kenya moja. Gary Foster Inoro FM kuma kaunti ya Nairobi Jetago Jathan Kamau. Tukiuma gũkũ Nairobi tũthiĩ rĩu matũũra-inĩ na aikari itũũra rĩa Kayuyu kũrĩa Rũkanga wodi-inĩ ya Mũtithi gĩcigo-inĩ mbunge kĩa Mwea Kĩrĩnyaga nĩ matarĩirie ihoru rĩao kumana na kuongerereka gwa ciĩko cia wĩici wa mahiũ makaya mao maroka thutha wa kwĩrwo wĩkinaĩ gũkorwo makĩhithũkĩra mĩciĩ yao na kũiya mbũri na nginyagia gũkũ mĩciĩ-inĩ. Na mũthenya wa ira hwaĩ-inĩ nĩ marakorirwo makĩhobanĩria ũmwe wa kwĩrwo harĩa maracukĩrwo mahĩtia maya thutha wa kũmũnyita arĩ na ngũkũ iria marekwĩra nĩ cia kũiya na maramũtharĩkĩra na kũmũtunya muoyo wake. Mwandĩki witũ kũrĩa mwena wa Kĩrĩnyaga nĩ Johnson Mũrĩithi. Rĩa makumuno tondũ ona tũtikomaga tũtirĩ ng'ombe tũtirĩ mbũri ngũkũ nacio nĩ thiru iria iratigarĩte nĩcio icio megũkĩte kũninũkia na maraiya mũthenya matiraiya ũtukũ. Rĩu ithuĩ nĩ tũmakĩte mũno tũkũruta indo kũgũtirĩ no ici nĩ Mwea namo nĩ mokire gũtinda magĩtũnyarira tũgũkũ nĩgetha tũkarugĩre cora thigũkũ tũtũngĩ tũcoke tũtigie tũgakĩka atĩ tũgagĩtwara school fees January tũtĩkĩndũ. Rĩu gũkũ kwothe nĩ nduma theri arĩa angĩ marakabiria andũ kũrĩa mamahũraga ngeta magĩkuaga kanyamũ karĩa mena kokao ũcio nĩguo wĩra rĩu. Nĩ mũingĩ wa itũũra rĩa Kayuyu mwena ũyũ wa Rũkanga thĩinĩ wa wandino ya Mũtithi gĩcigo-inĩ kĩa mbunge kĩa Mwea ũgĩcakaya nĩ ciĩko cia wĩkinaĩ ikoretwo igĩthiĩ na mbere o vamwe na wĩici wa mahiũ. Mũthenya wa ira Mbatonia ekinaĩ nĩ ĩrakorirwo ĩkĩingĩra mũciĩ-inĩ kwa Johnson Irungu mathaa-inĩ ma mũthenya na kũiya ngũkũ ciake gũkũ agĩtarĩria ararĩ thĩinĩ wa bakuhĩ na rũĩ rwa Thagana akĩvũrana na nũgũ. Niĩ nyuma mwena wa kĩanda kũrĩa kwĩna Thagana rero gwaku nĩ kuoneka mũciĩ-inĩ na ngũkũ ndaumĩra kũu ihenya na ngũrira tũnyamũ tũtũ gĩtũtũ nũgũ ndauga atĩrĩrĩ kendeng'ere gakĩrora atĩ gwagĩthiĩ ngĩũka ndarakora kĩũmba nĩ gĩtheri ngũkũ iria iratigĩte ithano icio ng'ombe nĩ maire ciothe igĩthira mbũri oetwo na ndungu gatiga tũcui ĩnĩ kũbangĩte nĩgetha rĩu agakĩrĩa thigũkũ wega. Ũrĩa mariganĩtie na Irungu nĩwe Juliana Wambui nĩugĩte rĩrĩa mũici arakorirwo akĩingĩra gwake mũciĩ arakorirwo akĩiya ngũkũ ithano mbere ya kũbanĩrwo nĩ mũingĩ na gũcoka kũragwo. Mũici ũyũ thaa iria okire gũtiuma mũndũ mũciĩ ũcio nake mwanake wa kũu akorwo nĩ aumĩra amba thiĩ handũ egũthiĩte icokera oka aiguire kĩũmba kũrĩa tũcui tũgũkũ tũtũ tũkũhingĩirwo tũkĩgamba kurukuru enda kũmenya nĩ ndũ gũcũthĩrĩria mũndũ mbuthuka na ngũkũ na mbagi ora nake mwana ambĩrĩria kugĩrĩria akiugaga mbu mũici nĩ ũcio marorania na kũu mabebe-inĩ ma ihenya mũndũ atigarekia mbagi na hau kumĩra ihenya mwana nĩ araugĩria na ndangĩkĩmũnyita tondũ mũndũ yauma na ihenya andũ arĩa mauma barabara ĩno nĩmo mamũnyitire mombu tondu gũkũ ndũ kuma na wĩra na kuma na andũ aingĩ mũno andũ acio nĩmo mamũnyitire ngũkũ ciagĩrwo harĩa uma erwo agĩra ngũkũ harĩa atigarekia agĩra ngũkũ oka nacio ngũkũ ithano no igĩrĩ nĩ ciakua nĩ ũndũ wa riũa. Gũkũ mbũtũ ya borithi kaunti ya Kĩrĩnyaga ĩgĩthiĩ na mbere na kũvinyĩrĩria mũingĩ ũtigakorwo ũkĩoera watho moko-inĩ mao aikari itũũra rĩa Kayuyu nĩ maugĩte nĩ makoretwo nginyagia makĩvũrwo mathaa-inĩ ma ũtukũ makiuma mwena wa Makutano makĩvĩtũkĩra mwena wa Mũrango na gũkinya thĩinĩ wa itũũra rĩrĩ. Handũ harĩa Mũrango andũ matiragera hau nginya kĩroko nĩ kũhũrĩrwo handũ hau andũ nĩ marahũrwo nginya ngeta magĩcunagwo indo ciao moyaga nginya tũhiũ gũtheca andũ nĩgetha mamũtunye kĩrĩa mũndũ akuĩte ndanaiywo mĩera ta ĩtano
no ndimenye no wai wakuire. Thirikari ni uke tutaithiririe itura riri ritu. Aici namo ni mwaya ni magetonya maririe muriithi rione riarire tuguthina kumure. Riboti ni FM kuma thiini wa itura ria Kayurukanga Mwea kaunti ya Kirinyaga. Njitagwo Johnson Muriithi. Inoro rucini. Muhia wa Maina. Kenya nĩ matarĩtwo metheme na ũhũthĩri mũru wa nenda cia ũkinyanĩria wa kĩrĩu ta gũtũngagia arĩa angĩ irumi hamwe na mĩnyamaro nĩ ndũmĩrĩri ĩheanĩtwo nĩ ateteri ihoto cia mũingĩ na atongoria ikĩro ngũrani kũrĩa mwena wa ũkabi-inĩ hĩndĩ ya gũtiriha ndukũ 16 iria iririkanagwo thĩ yothe cia kũhũrana na mbara cia kĩmĩciĩ na mũno ũnyamarania ũrĩa ũtũngagio atumia hamwe na ciana cia airĩtu. Nĩ riboti ya Wacuka wa Kĩarie ĩrĩa tũgũkorwo tũkĩamũkĩra mohoro-inĩ maitũ marĩa mararũmĩrĩra. Tũgũtiriha no teti na atongoria a mwahũrĩ ora thana kĩama-inĩ kĩa UDA nĩ mambĩrĩirie gũkĩhũrĩra ndebe matũũra-inĩ na mũno kũrĩa gĩcigo-inĩ gĩa kĩrĩma-inĩ rĩrĩ ithurano nene cia mwaka wa 2027 ciatigaria mwaka ũmwe na nuthu ihanĩke. Kũrĩa mwena wa Kĩrĩnyaga, mũmbunge wa Kĩrĩnyaga gatagatĩ Injinia Gacoki wa Gĩtarĩ anyitanĩire na mũrune wa kũrĩa Ndia George Kariuki makiuga no megũthiĩ na mbere kũhurutĩra ngumo ya kĩama kĩu kĩa UDA nĩguo gũtigĩrĩra mũtongoria wa bũrũri Ndagĩtarĩ William Ruto nĩ agathurwo gwathana itena rĩa kerĩ. Na mumenye atiriri kuri andu marathiũrũrũka makiugaga one term Kĩrĩnyaga kĩrĩkũ na andu acio macabĩte tamu ĩmwe marĩ erĩ nĩguo maya Ngai nĩ kũmarethetha megũtuĩka andu one term ĩyo. O Ngai wĩ muoyo tũraga kuri andu makoria wa Kamunguna njĩra ya kũthiĩ cugo ikwa Ruto nĩ ĩrĩkũ kavinda gatathiĩte mũno. Nĩ sawa mono mere atiriri wembe ni ure ndireciria ona no kihote gwika mucemanio ta uyu ona hanini. Mareciria ithuĩ no tutige ng'ombe ĩrĩa tutuĩrĩire tukahe thara tukambĩrĩria gũkama ati twambe tutigane nayo tuthie tukagure kamũgoco kangĩ na kũrĩa gatarĩ nginya gĩkombe kangĩruta kĩiria kamũtikai. Inyuĩ no mũtige grade mũthie kamũtikai. Kĩama kĩa UDA thirikari ya William Ruto nĩ ta ng'ombe ya grade, tutingĩtiga ng'ombe ya grade tuthie tugakame mũtikai. Na nĩ ndũmĩrĩri ĩrĩa ĩiyũkĩtio nĩ ajumbe kana ma MCA bunge-inĩ ya Kĩrĩnyaga magĩtongorio nĩ mũtongoria arĩa aingĩ Benson Ngahũ, MCA wa Karumande Caroline Mũrĩithi na mũrune wa Kangai wa Boi wa Njiro hamwe na angĩ magĩthiĩ na mbere gũkũya rwĩmbo rwa thirikari kũu matũũra-inĩ. Nĩ tondũ gũkũ Kĩrĩnyaga ũngĩmena mũhiki nĩ ũmũte ũhiki ũrĩa wendete. Okorwo kĩmama kĩnene nenda mũhiki ũyũ gwĩtwo UDA gĩtĩo kĩrĩa kĩnene mangĩgĩka nĩ kũmũte ndio maingĩre na kĩama kĩrĩa mendete. Very good. Ithuĩ twĩ UDA na niĩ ndĩ majority leader wa kĩama kĩrĩa kĩrathana kĩa UDA. Ũrĩa wĩ ũthamaki-inĩ ũmwe tũmũbe gĩtĩ na mũthamaki ũndĩ athuragwa nĩ Ngai. O ũrĩa angĩkorwo aguana nĩ Ngai ũmũbete kanya ga gwĩkarĩra andũ ĩ koguo bau nĩbo tũrĩ niĩ ndĩratungatĩra andũ makwa ma Karumande twĩ bau thirikari-inĩ. Rĩtwa njĩtagwo Daisy Nyagũthiĩ wa Gĩthĩnji nominated MCA wa gũkũ Kabare. Mbeto wĩra nĩ kĩama kĩrĩkũ? UDA. Mbeto wĩra nĩ kĩama kĩrĩkũ? UDA. Riũa na kwĩ mbura no mbata Kangai no wĩra na UDA tũrute wĩra. Twĩna thĩna wa marũngo no tũhote kũina na kumĩra twĩna thĩna wa marũngo. Kwa hivyo chama ni cha UDA. Riboti ĩyo tũhingĩre mohoro maitũ ma ithaa rĩrĩ rĩa thaa ĩmwe ihinda rĩtarĩ kũraya tũthiĩ kũrĩa iharo-inĩ na Moses Gigi. Ũyũ nĩ mũciĩ wa Ũtugi na Ũtana, Inoro FM. Njĩtagwo Mũhĩa wa Maina. Inoro rũcinĩ nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tũma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200. Inoro
nĩ Tuva wa mathako. Safi. Karibu hanyuke iharo-inĩ niĩ njĩtagwo Moses Ngige, faida tupu. Ngucanio ĩrĩa ĩrĩgĩrĩirwo na hĩkĩ kĩnene ya ligi ya Kenya Premier League gatagatĩ ga kĩrabu kĩa Gor Mahia na kĩrabu kĩa Bandari FC rĩu nĩ thamĩirio kĩharo-inĩ kĩa Mbaraki Stadium mũciĩ-inĩ wa Mombatha na ĩgathakwo mũthenya wa rũciũ. Ngucanio ĩno ĩrarĩ thakĩrwo kĩharo-inĩ gĩa Kwale Stadium no ĩracoka gũthamio ndagĩka-inĩ cia mũthia. Afitha mũnene wa kĩrabu kĩa Bandari Tony Kibwana augĩte matacũkĩtie ikinya rĩrĩ amu kĩharo gĩa Kwale nĩ kĩrathondekwo werũ na itanya rĩa gũkĩhumba ũthiũ mwerũ. Ũhoro ũyũ ũkĩte mathaa manini tu thutha wa bodi ya kũrũgamĩrĩra Bandari gũbunjwo kũrũmĩrĩra maumĩrĩra moru. The game will not be held in Kwale kwa sababu kaunti kidogo kuna some touch up wanafanya kwa uwanja. Unajua kabla game kuanza ni vizuri pia mpate ile feel ya ground. Tukasema acha tuwapatie muda waweze kumaliza ile kazi ambayo wanafanya kwa kiwanja, lakini katika siku zijazo tutacheza Kwale kila kitu kikiwa sawa. Nacio timu magana merĩ kuma kaunti-inĩ ya Trans Nzoia nĩcio cikũnyita itemi harĩ ligi ya gwetha njorua ya kaunti ĩno ĩrĩa ĩrarũgamĩrĩrwo nĩ Governor George Natembeya. Mbĩtĩka ici cigũkuruhania timu 16 o wodi, timu 8 cia arume na 8 cia atumia, na mũhotani ligi-inĩ ĩno akainukia kĩmanjĩka gĩa ciringi milioni 1 mwena-inĩ wa arume gũkũ Nyarari cigaikia mondo ciringi 800,000. We are going to have different awards. The winners at the ward level will get 20,000 shillings. The first runners-up will get 10,000. At the sub-count level, the winner will get 60,000 Kenya shillings, and the first runners-up will get 40. Again, we just have those two categories. At the count level, the winner will get 1 million. First runners-up will get 750 million. Second runners-up will get 500,000, and the third runners-up will get 250,000. Na muthia tumurike maumĩrĩra ma ligi ya gĩkombe kĩa matũ manene ya UEFA Champions League kũrĩa kĩrabu kĩa Arsenal no kĩo gĩthiĩte na mbere na gũtongoria ligi ĩno thutha wa kũhihinya kĩrabu gĩa Club Brugge na bao 3-0 ũgeni-inĩ. Rĩu marĩ na pointi 18 thutha wa ngucanio 6. Nakĩo kĩrabu kĩa Manchester City oho waira gĩkĩrũma kĩrabu kĩa Real Madrid na bao 2-1 kĩharo-inĩ gĩa Santiago Bernabeu. Juventus maragutha Pafos na bao 2-0. Borussia Dortmund marauma draw ya gũbungana bao 2-2 na kĩrabu kĩa Bodo Glimt. Napoli maronio kanyoni wa ng'ethe thutha wa kũgũthwo na igũtha rĩa bao 2-0 nĩ Benfica. Nao Newcastle United maranyitwo draw ya bao 2-2 nĩ Bayer Leverkusen. Gũkũ kĩrabu gĩa Paris Saint-Germain gĩkiuma draw ya kwaga gũbungana na kĩrabu kĩa Athletic Club gĩa bũrũri wa Spain. Asante. Ugu nĩguo kũhana iharo-inĩ niĩ njĩtagwo Moses Ngige, faida tupu. Nĩ Tuva wa mathako na Inooro FM. We, atiriri, niki hindi ciothe tuninaga cai mbere ya kunina mugate? Cai wa haha nĩ Eden Tea. Ate? Eden Tea. Ucanja mũraga biũ. Ona ni ndĩrona ndininĩte cabaci yakwa. We, waiter, ongerera Eden Tea gĩrĩ haha we. Rĩu mũgate na cabaci nĩ nyue. Haha hakwa, cai no Eden Tea. Cai wa Eden Tea unyitaga wega na wĩ mũcamo mwega mũno makĩria. Eden Tea, ũcanja mũraga biũ. Ongerera Eden Tea. Eden Tea, the finest garden tea. Ũgerie ũmũthĩ. Atiriri, ni uracaria mabati ma gĩkĩro na ma kĩrathi kĩa igũrũ ma kũgita nyũmba yaku, kanitha, thukuru kana go down. Ndũgethe kũndũ kũngĩ tiga gũkũ Heritage Mabati Mills. Kenerera offers cia Christmas harĩ box profile, Roman tile, corrugated, alloy zinc,
brick tile, euro tile na Deca roofing tiles, turathi cia cuma, mĩcumarĩ ya kũhũrĩra mabati na kĩrĩa gĩothe ũngĩbatara ũkĩgita mwako waku. Kenerera delivery ĩtarĩ marĩhi guothe bũrũri-inĩ na mũtaratara mũhũthũ wa marĩhi wa kũrĩha kahora kahora. Tũhũrĩre thimũ kana WhatsApp 0709 368 000 kana ũcerere www.heritagemabati.com ona kana wĩkinyie factory-inĩ itũ Thika Road gwa Cairo exit 13. Heritage Mabati Mills, the proof is on the roof. Mama Kanana, nyenderia mutu. Venga no faster. Made, kama kawa. Ala, kare ocio moigaga nĩ thiri. Eni, thiri nĩ mũtu ũyũ wa nice, ũrĩa wĩ 100% extra premium. We, ndukahenio na nduga confuse wo. Bei yaguo ĩthĩ biũ. Nyingĩ nĩo marahotanire ngerenwa ya gũtuĩka number 1 kũrĩ premium ciothe bũrũri-inĩ. Mũtu ũrĩa wĩ 100% original extra premium. Ũkũheaga extra carbohydrates, vitamins na energy. Naguo mũtu wa nice extra ngano ũkũbeaga mandathi, geki na sabasi njoro na ciecama. Naguo mũcere ũrĩa ũtongoretie bũrũri-inĩ nĩ nice pia pshori kuma nice rice millers. Mwea. Nice na nice extra premium. Hey bro, niki kiratuma uri ndwarana haria ha mathe niguo hena chapo nyingi na mboco kwa uingi. Maundu mothe ni mega. Ai mani tamenya beti ciakwa ciothe ni iraheire. Ndirageria gwetha timu ingigirira nacio haha nyona kana nĩ ngũcokia. Hau niho hitagiria. Tiga gutengeria hathara. Mundu igagirira riria ahoreire. Na hau anga nĩ ũhoro wa ma. Na Kenya behorere hanini. Kũigĩrĩra beti no ta njĩra ĩmwe ya gwĩkenia. Rĩmwe hurũkaga hanini. Igĩrĩra rĩrĩa ũhoreire. Ndũmĩrĩri ĩno wareherwo nĩ the Association of Gaming Operators Kenya manyitanire na Gambling Regulatory Authority. Ciuthi no igũkwĩre meciria, thaka na wĩigĩrĩrĩki. Ciuthi cia kamarĩ nĩ cia andũ makinyĩtie mĩaka 18. Ordinary Kenyans are winning big every day with Jipange na View Sasa. Over 3 million shillings already awarded. You can also be our lucky winner. Simply subscribe to View Sasa from as low as 50 bob through paybill number 724177, account number, your telephone number. Watch your favorite shows and you could be our daily, weekly and even the grand prize winner of 2 million Kenya shillings. Nikisema View, mnasema sasa. View Sasa. The more you subscribe and watch, the more your chances of winning. Simply subscribe to View Sasa through paybill number 724177, account number, your telephone number. Jipange na View Sasa. Subscribe, watch and get rewarded. Jipange na View Sasa. Rĩrĩ nĩ ithaa rĩa Hagaria. Bas, kamũira tuthiĩte kũrĩa gũgwĩtwo traffic-inĩ mũthikĩrĩria, reke twambe tũingĩre harĩa ha Lea nĩgetha tũmenye ũrĩa tũkũrĩa ngima rũcinĩ. Tũikare wega. Mũtu wa Lea mũthikĩrĩria, tugaga Lea nĩ arirũkĩtie gĩkũngũiyo bũrũri-inĩ wa Kenya. Lea Premium Maize Meal nĩ mũtu wa mbembe na Lea Premium Wheat Flour nĩ mũtu wa ngano. Kenya nĩ rakũngũĩra Lea Premium Maize Meal na Lea Premium Wheat Flour kuma kwa New Palea Millers. Ngima ya Lea Premium Maize Meal na cabaci cia Lea Premium Wheat Flour ndũngĩcietigithia. Mũtu wa Lea Premium Maize Meal na Lea Premium Wheat Flour ũronekana supermarket ĩrĩa hakuhĩ nawe na nĩ nduka ĩngĩ ĩrĩ hakuhĩ nawe, na tugaga nataka Lea anile Lea Premium Maize Meal na Lea Premium Wheat Flour kuma kwa New Palea Millers. Lea tugaga nĩ nurturing the world. Uguo niguo kuri muthikiriria na tukwenda tuge Lea Premium Flour nurturing the world.
na kuo riu mabarabara-inĩ maitũ rũcinĩ nĩ ndacũthĩrĩria handũ hegwĩtwo mwena wa Kipande Road umĩte na kũrĩa gũgwĩtwo harĩa nĩgetha wambate na Ojijo, hau harĩ na ngari na harĩ na abithaa wa borithi ũrũgamĩte hau. Ũngĩenda no ũgerere Professor Wangari Maathai Road ũke wĩingĩrĩte ũguo nĩ hega. Mũikari wa Thika Road kuma kũrĩa gũgwĩtwo Thika Road Traffic Headquarters wambate ũguo nginya handũ hegwĩtwo Mathari Hospital, gũthiĩ ũguo nginya kwa Mandizi. Either ũngĩenda kũingĩra taũni wĩingĩrĩre harĩa njĩra ya bus station harĩa Kariakoo thiĩ ũguo na Park Road, kana hihi ũcarie njĩra ĩngĩ. No mũikari wa kana mũndũ wĩ taũni harĩa Kenyatta Avenue ngari ciĩkuo, matawa nĩ marathi magĩakanaga, na nĩ kũrĩ kũndũ kwĩna maabithaa borithi ta harĩa Haile Selassie Avenue, harĩa University Way roundabout, na wakinya haha Serena mũthikĩrĩria nĩ harĩ na ngari nyingĩ mũno nĩ tondũ wa barabara ĩyo ĩkoretwo ĩgĩthondekwo hau. Nake mũikari wa Kiambu Road nĩ kũrĩa gũgwĩtwo DCI, ngari iraharũka kahora kahora. Kũrĩa gũgwĩtwo mwena wa Professor Wangari Maathai Road ũtanakinya harĩa hegwĩtwo Ojijo Road harĩ na ngari nyingĩ mũno. Kũu nĩ gwa 22989 na traffic updates iria tũramũkĩra gũkũ mũthenya wa ũmũthĩ arĩ rĩu thaa 1:32 na Nyokabi kũrĩ maũndũ maingĩ mũno ngwenda gũkũmenyithia marĩa mahanĩkĩte. Ũndũ wa mbere nĩ ũhoro wĩgiĩ national values. Nĩ waigua ũrĩa maabithaa borithi makoretwo makĩũraga andũ arĩa mararũrũngana atĩ nginya we mwamatiga moko-inĩ ma mũborithi ũcio no thutha wa ndagĩka 2 mũgeterwo mwĩrĩ. Na maabithaa borithi aingĩ makoretwo makĩratha andũ arĩa manyita kumanagia na gũkũ thutha. Ũguo nĩ mũndũ ũtaramenya ũrĩa kũrathiĩ na mbere, nĩ akehogora ũguo agacoka akarathwo. Nĩguo twĩna trigger happy officers kana atĩ o mũndũ arenda tu kũigua nĩ oragana atuĩke nĩ amenya kana nĩ watho mahetwo kana nĩ kĩĩ kĩngĩtũma gũtuĩke atĩ thikũ ici tene nĩ wamenyaga we wanyitwo nĩ borithi ona nĩ kũhonokia mahonokagia. Ona ũngĩakorwo wĩ mũico nyitwo nĩ borithi rĩ, nĩ wamenyaga nĩ wahonoka kuma kwĩ mũingĩ. Mũndũ akenaga arĩ rĩrĩ arĩ moko-inĩ ma borithi. Ndio nĩ amenyaga atĩrĩ nĩ egũtũra. No rĩu nĩkĩ kĩngĩtũma gũtuĩke atĩ wanyitwo nĩ mũthigari ũkagĩa guoya ona ndũngĩenda mũtuĩke nĩ mwakuruhana. Nĩ ciĩko iria ikoretwo ciĩkwo kuma hĩndĩ ya Albert Ojwang ũrĩa wĩrĩkanaga agĩrirwo kwao akĩrehwo gũkũ Central Police na agĩcoka gũkuo na njĩra rĩna kĩriga na kwĩrĩkanaga nĩ kũhũrwo ahũrwo nĩ maabithaa a borithi nginya mũico agĩcoka gũkua. Ũndũ ũrĩa ũngĩ nĩ ũhoro ũrĩa tũkoretwo tũkĩona gũkũ mĩtambo-inĩ ya ũkinyanĩria ũrĩa maabithaa a borithi marutaga mĩcinga makaratha andũ matirĩ na silaha kana ti andũ armed, ũrĩa mateng'eranagia na andũ makaratha, ũrĩa maranyita ciana mĩgwate, ũrĩa mareka maũndũ maingĩ. Hau nĩho andũ makoragwo makĩũranĩrwo na maabithaa a borithi. No rĩu tondũ rũciũ nĩ mũthenya wa Jamhuri-rĩ, harĩ indo nyonaga tũgĩthoma harĩa thĩinĩ wa gatiba ya Kenya ciĩtagwo national values. National values rĩ nĩ itaragĩria ũhoro wĩgiĩ kwenda bũrũri, patriotism. Nĩ itaragĩria ũhoro wĩgiĩ gũcokanĩrĩria bũrũri, national unity. Nĩ itaragĩria ũhoro wĩgiĩ rule of law, gwathĩkĩra watho. Nĩ itaragĩria ũhoro wĩgiĩ wĩyathi. Nĩ itaragĩria ũhoro wĩgiĩ wĩigananu. Nĩ itaragĩria ũhoro wĩgiĩ ihoto cia o mũndũ. Nĩ itaragĩria ũhoro wĩgiĩ mũndũ kĩũmbe na maũndũ marĩa agĩrĩire gũkorwo akĩrĩ namo. Nĩ itaragĩria ũhoro wĩgiĩ mũndũ gũkorwo atekũiya indo cia mũingĩ, ũhoro wĩgiĩ ũma, kĩhoto na waragania na maũndũ mangĩ maingĩ. Hihi rĩ mbeũ njĩthĩ nĩ makinyĩte handũ magakua ngoro. Nĩkĩ gĩtũmĩte makue ngoro? Nĩ atongoria arĩa menao marona matiathĩkagĩra watho, marona matikoragwo na national values. Mũndũ nĩ ekũiya indo cia mũingĩ, mũndũ nĩ ekũrumana, mũndũ nĩ ekũrũa, mũndũ nĩ ekwaria ũrĩa ekwenda. Nĩkĩo mbeũ njĩthĩ matarĩ na national values. Ũguo rĩ igũthi wa ndongoria rĩ ciĩrĩkanaga itikinyagĩra nyeki. Ũguo nĩguo gũkĩrĩ na kũrĩ na maabithaa borithi marokire kuma kũrĩa Haiti na nĩ maraheirwo 2.4 o mũndũ na harĩ mũndũ ũragia atĩrĩrĩ mbia icio nĩ njiganu. Marokire magĩthuaga no rĩtũ ĩrakĩrĩ kĩrĩa rĩ tuge to gũtirĩ no kũrĩ manathiĩ magatuĩka matirĩ kĩndũ mona rĩ. Ta rĩu kũrĩa Thamanda rĩ he mwanake wĩtagwo Bernard Kabirũ nĩ orire na kĩũra biũ. Mamu wao ũngĩthiĩ na hau hake ũkoragwo harĩ ona kĩeha, ũngĩthiĩ na hau hake akoragwo mũndũ mũtukanĩre. Ona gũcompensatwo Nyokabi rĩ no wega, no ĩndĩ mwana ndangĩigananio na mbeca kuria tondũ nĩ athiĩte na rĩmwe rĩ rĩrĩa maingĩra raini-inĩ
ya wĩra ũrĩa mũndũ athiĩ-rĩ Yes. nĩ gũkoragwo kũĩkaine atĩ mbara ndĩrĩ mwago na ndĩrĩ itherũ. Yes. Na mbara ĩrũndaga njamba. Yes. Na rĩmwe rĩu natiga nĩ gũtuĩka atĩ ta rĩu nĩ megũthiĩ na gũgatuĩka nĩ makorwo mategũkorwo magĩtuĩka nĩ mamenyeka kũrĩa marĩ, tondũ nao arĩa marũaga nao no mende ona kũnyita mwĩrĩ ũcio nĩgetha ona mananyita mĩĩrĩ ĩyo magetia thirikari icio mbeca nĩgetha marekererie mĩĩrĩ ĩyo. Na nĩ ũhoro ũkoragwo wĩ mũritũ mũno, tondũ rĩrĩa arũme na atumia mathiĩ mbara kũrĩa gũkoragwo kwĩ maũndũ merĩ, either thũ imũtorie kana inyuĩ mũtorie thũ. Na hĩndĩ ĩyo tũtithiaga atĩ kũgeithania atĩ andũ magĩthekaga magĩteng'eranagia, nĩkĩo gũkoragwo na ibarũ na mĩcinga, na tũkambĩrĩra kuga narĩ thiĩ ithuĩ twĩre bamĩrĩ cia andũ arĩa othe maratuĩkire ciana ciao nĩ ciathiĩ. Ngai wa muoyo ũrĩa ũcokagia hinya, tondũ gũtirĩ mũndũ ũngĩ, ona gũtirĩ kĩheo mũngĩneo, ona gũtirĩ kĩ mũkaneo gĩkaigana na kabirũ. Na arĩa angĩ maratuĩkire nĩ makuire atatũ. Kũrĩ macokire gũkorwo magĩcokereria kũrĩ mũndũ ta kabirũ nĩwe thirikari yambĩte ĩkakana ĩkauga arĩ o kuo. No nĩwarikana-inĩ ciarĩ tũgĩka nginya magathĩti-rĩ nĩ maugaga atĩ atigirwo nja hĩndĩ ĩrĩa kĩrĩa gĩokire kwagĩire na itharĩkĩra. Ngwĩraga rĩmwe atĩrĩrĩ, communication ya thirikari nĩ ikoragwo ĩtarĩ njega, tondũ nĩ yagĩrĩire gũ communicate tene nĩgetha andũ acio matige kũiguaga ũhoro ũcio mohoro-inĩ, andũ acio nĩ matige kũiguaga kĩgomano-inĩ kĩa unga, reke kwĩrwo tene nĩma mũndũ ũcio nĩo ndarĩ aronekana. O gũ communicate, thĩna wa thirikari harĩa ũkoragwo nĩ atĩrĩrĩ, thirikari nĩ ĩremagwo nĩ gũ communicate ĩtarĩrie harĩa maũndũ makinyĩte. No rĩu ndimenyaga kana nĩ damage control kana atĩa. Na ũcoke ũmenye atĩrĩrĩ, ona matirarũaga kũndũ gũkuhĩ na kũrĩa ithuĩ tũrũaga, ti mabũrũri marĩa tũrigainie, ti mbara tũrĩa twanauga twathiĩ cumarĩ-inĩ tondũ nĩ tũkwenda kũrangĩra mĩhaka itũ. Yarĩ mbara makauma gũkũ magathiĩ makahĩtũka mabũrũri maingĩ mũno, magathiĩ nĩgetha mathiĩ makarũe mabũrũri-inĩ ma nja. Ngai athiĩ na mbere na kũhe bamĩrĩ ĩyo kĩndũ gĩgwĩtwo thayũ, tondũ thayũ noguo mangĩkorwo naguo nĩgetha mahote gũkorwo magĩikara wega. Rĩu nĩ thaa ĩmwe ĩtũkĩtie ndagĩka 38 cia Heritage Mabati nĩcio tũkũrĩkĩrĩria, na mũthikĩrĩria rĩu no tũkũririkania atĩ mena box profile, corrugated profile, brick tile, roman tile, euro tile, z tile, na maroka na marangi ngũrani, glossy na matte finish, gauge 28 nginya 30, na nĩ tũkoragwo na deca roofing tiles, strathi iria ciĩtagwo cia steel, channel cia gypsum, na nĩ tũkoragwo na mĩcumarĩ ya kũgita mabati na indo ingĩ cia mabati mũthikĩrĩria. Nĩ tũkoragwo na mweke wa kũrĩha mdogo mdogo nginya gwa kahinda ka mĩeri 6, nĩ tũkũrehagĩra mabati maya nginya gwaku mũciĩ na mathaa 72, na ũngĩcera kĩganda-inĩ gitũ kũrĩa Ruiru gwa Cairo exit 13 nĩ tũkũrehagĩra mabati mũthenya ũcio. Kũheana order nĩ 0709 368 000, na ningĩ no thi kwa www.heritagemabati.com ũhote gũkorwo ũkĩreherwo mabati maya nginya harĩa ũrĩ. Gũkũ nĩ kwa andũ megwĩtwo Heritage Mabati magĩkũrũmbũiya na njĩra njega, na wona tuoka mũthikĩrĩria nĩ tũgũthiĩ kwa andũ metagwo Sifao Mobility na tũkwĩre ũrĩa maũndũ mekwagĩra ũkĩingĩra thĩiniĩ wa Hilux Owners Club. Rĩu nĩ thaa 2 ĩtigĩtie ndagĩka 20, na no tũgũkũririkania ciĩgiĩ mbeca. Nĩ ũmenyete twĩna ciringi 100,000. Mbeca ici ciringi 100,000 cirĩ kũndũ gwĩtagwo Changamkia Krisi. Changamkia Krisi nĩ kĩhĩtahĩtano gĩkuo ya gũkorwo kĩnyita itemi harĩ kũmenya ũrĩa ceceni ya Inooro FM ĩkoragwo ĩhana, amemerekia akuo, tabarĩra ciao, na wacokia ciũria ũkarengwo ciringi 100 mũthikĩrĩria. Wagwa kĩũria ndũkamake tondũ ũrĩ na point 50. O kĩũria wacokia kĩũria correct nĩ ciringi 100 tu ũgũtinio, no kaingĩra thĩiniĩ wa draw ya kũhotana mbeca barivari. Kũhinya nĩ kũingĩra gwa star 236 2 hash na wambia gũcokia ciũria, na wona wacokia ciũria nĩ ũgũkorwo wĩ mbeca-inĩ. Nĩ thaa 1 ĩtũkĩtie ndagĩka 40 na mo mathaa gũkũ kwa Inooro FM kana mathaa gũkũ kwa Inooro tũkaririkanio nĩ Inooro FM. Ũririkane twĩ nawe gĩthaa-inĩ gĩkĩ, na gĩthaa kĩu kĩngĩ nĩ tũgũkorwo tũkĩnyitanĩra na mũgeni witũ. Nĩ thaa 2 ĩtigĩtie ndagĩka 20. Mathaa ũramenyithio nĩ Inooro FM. Thiĩ na mbere kwamũkĩra ũmemerekia witũ mũkinyanĩru mũthenya wĩ wothe mathaa 24 ũrĩ gũkũ bũrũri-inĩ na nja wa bũrũri. Inooro FM nĩ ceceni hakuhĩ nawe. Ceceni hakuhĩ nawe. Ũgima wa mwĩrĩ nĩ ihinda rĩa kũmenya na gũtaũkwo makĩria ũrĩa twagĩrĩire kũrora mĩĩrĩ itũ.
urethral strictures ona kana gukorwo ati njira ya muthuri he handu ikinyage kahana ta yekuja kana ta yekundika ndina mwana korona mukanda ucio gathie handu gekundika ona kana pipe ya mai hindire yekundika ri ni ukoraga mai matire umorio kwendaga ugicoka guthie korwa na raini hario ninjire muberethi-ini ri ugakora he handu ikundikite githe kumbe nikio mai matarauma na njira ri yagirire uguo no taguo na wathuri ri mathugumo ni maregagira muthuri akarigwo ni muthiori ni na kuwapi apana he handu hekundikite na niho tureta urethral strictures na niho turenda kurora muthenya umuthi na urologist Muigai wa Mararo nigetha tutauke urethral strictures niki ndakwithia muthikiria wa Inoro FM etagwo Dr. Muigai wa Mararo muthikiria ndatweria uhoro wa thina wa njira ya mathugumo witagwo urethral stricture kana gukundera kwa njira ya mathugumo no ni thina unyitaga athuri na andu anini no na atumia no magie thina uyu dukoragwo ari common muno hari atumia eta maige koragwo ari thina ukoraga athuri kana anake anini na gukundera kwa njira ya mathugumo kurehagwo ni mathina maingi wa mbere ni mirimu ya kugwatanio kimwili kana sexually transmitted infection especially murimu witagwo gonorrhea ngia murimu ucio maita maingi njira ya mathugumo ikihona no ukorwo ikihona igikunderaga thina wa keri ungituma andu makorwo na thina uyu wa gukundera kwa njira ya mathugumo ni trauma hihi wanakora mundu ari mutino-ini wa barabara akigwa akiringwo thiini wa kindu gitagwo pelvis kana haha njohero-ini kana hihi akigwa akiringwo gatagati wa maguru kana andu aria angi manakorwo hihi ni arwarite agikirwo mubira wa njira ya mathugumo kana urethral catheter kana ni ekitwo operation ya njira ya mathugumo agikirwo instrument njira-ini ya mathugumo kana hihi ni ekitwo operation nyingi ya guthondeka kindu gitagwo hypospadia na njira iyo ikihona igikunderaga andu aingi nyonete makoretwo na thina uyu tondu mekagwo operation nyingi operation ya guthondeka kindu gitagwo hypospadia na murimu magiuka kuhona njira ino ya mathugumo igiuka igikunderaga ukimenya ati mundu ena thina uyu witagwo urethral stricture undu wa mbere akoragwo ari thina wa mathugumo ugakora ati uria maroima marathie magikunderaga gikunderaga ni thina uthiaga ukiongagirikaga kana tuitaga progressive disease so ukoraga njira iyo ithia igikunderaga wakoraga stream kama mathugumo karathie gacekehete wakora mathugumo no nginya ukihire nigetha muime hari andu moka magakwira ati njira yakwa ya mathugumo no nginya ndimihinye handu njoke ndekererie nigetha mathugumo macio mahote kuma no nginya hinye hahanda nigetha muime kindu kiu dalili iyo itagwo straining wakorwo ni ura strain muno ni urakihira muno netha mathugumo macio makorwo makiuma wakora ati wathuguma matirathira kana ugakora ni undu uria njira iyo ikunderete ri wina kindu gitagwo overflow incontinence ati wona thungia ihura he mathugumo maroka makaruga hau njira iyo ikunderete magoka merutite niyo itagwo overflow incontinence andu aria makwira mathugumo makwa na ndathuguma matirathira hingo ciothe njiguaga ati ni ndatigia mathugumo kana thungia yakwa irio na mathugumo maita maria maingi muno ukoraga ati mundu wina murimu witagwo urethral stricture ena catheter na catheter iyo yake ndikirwo njira ya mathugumo ikoragwo aturikitio haha thi wa mukonyo thungi-ini andu aria mena thina wa stricture makoragwo na mubira hau thiini wa haha thi wa mukonyo tondu mubira ndungigera njira-ini ya kawaida ni uria njira iyo ikunderete na kuri andu angi nao njui thaa ici marekwo dialysis kana higo ciao ni ciathukire biu ni undu wa gukundera kwa njira ya mathugumo especially andu anini koguo ikorwo ni urona wina thina wa mathugumo especially wi mundu munini kana wanekwo operation most likely wina thina witagwo urethral stricture no korwo wanarutwo prostate yaku hihi na wakora njira iyo iroka ikunderete most likely ena kindu gitagwo urethral stricture kana gukundera kwa njira ya mathugumo na netha tumenye ati wina thina uyu ri tungiciriria ati hihi ni stricture winayo tugutumaga mbica itagwo MCU na ni njui andu athuri aingi matindaga guthii kuhurwo mbica iyo na ni mbica uthiaga ugekirwo ndawa thiini wa njira ya mathugumo ucoka kahurwo mbica itagwo x-ray igatuonia njira iyo yaku uria ihana igatuonia njira iyo ya mathugumo ikunderete ha kunderete icigo cigana ona na kana ni kunderete yothe kana ikaringa no tuona uguo tugabanga uria tuguthondeka hari andu twikiraga kamera njira-ini ya mathugumo tugathondeka na kamera aria angi tugatemana hau thi tukaruta tukona njira iyo hari hingu ikunderete tukeheria hau hakunderete tugacoka tukamionyithania na hari angi nao tungitũmana hau thi tucoke turute kanyama haha kanua either hau thi wa kiromo tugekira kindu gitagwo graft netha thina ucio ndugacoke ringi koguo ni thina ungithondekeka ndugaikare hihi wina thina uyu kirigagwo ati
wathithia atia kana uguthondekeka atia riu ni watauka na ningwiraga muthuri gutiri uhoro wigie guturwo ni ciiga ciaku ukire oro twithiite tumia tuturagwo ni kahinda ka mweri tugakaya cervix gatura tugakaya wona hitare gituona na kimwire na thuri twaigua ruo kana disparine tugakaya oro nae ndugakirage ni tondu kuga ati ni ugukira uguo ni kuga ni watuima ruciaro rwa rucio nie njitagwo Wambui wa Muturi na nginya ukima mwega wa mwiri uyu wa thuri oro naguo no utonga na kirathimo kinene twinaguo tugacokeria Ngai ngatho. Bye bye. Ugima wa mwiri wimenye wituberie na wikare wega. Ke Nadokoe na Pastor Paul Kuria mena Reverend Zachary Wadaro. Oi! Reure. Yes sir. Merry Christmas. Merry Christmas to you sir. Mwamenya rĩu mwathani witũ nĩ hĩndĩ tũrenda kũririkana rĩrĩa aciarirwo. Oh, nguyu kunjira ati ni muciare. Aca ti muciare. Rĩu nĩ kũririkana. Aciarirwo tene. Aciarirwo tene. Hii ni birthday. Nĩ kũririkana. Ni birthday. Rĩu bara ĩkoragwo yake mũthenya ũcio. Wakora mumaroiga ni banaba warekirio aria angĩ Jesu ona mutio rĩrĩa aciarirwo no wakora nĩ twenda kumenya ithuĩ turenda kumenya tatu batare muciare no imagine mundu angĩeheria Christmas calendar-inĩ agĩtũtwara hathara nene mũno. It could be a disaster. Kuma hũria biacara you know niguo biacara climax kwaja andũ arĩa marendia nguo anyina wero wakwa iyo na rĩu ningĩ nĩ hĩndĩ maroya no na Christmas ĩtũteithagia kũrĩkia mwaka na climax torĩa ũhiki ũrĩkaga na keki ĩrĩ Uri ũhiki ũthiraga na keki rĩ mwaka ũthiraga na Christmas ne celebrateagwo nginya nĩ andũ arĩa matetĩkĩtie Kristo tondu nĩ hĩndĩ thĩ yothe ĩkoragwo yothe yũrĩte gĩkeno ona ũtetĩkĩtie Kristo rĩ wĩkoragwo nawe wĩna holiday rĩu nĩ ũndũ ũcio rĩ matige kwenda gũtwĩra maũndũ maingĩ ithuĩ tũrenda kũmenya atĩrĩrĩ atĩ nĩ birthday ya mũhonokia nĩ birthday ya mwathani na rĩu ningĩ rĩ nĩ kũrĩkia mwaka in style climax nĩ gũtinia keki ya mwaka he kiugo gĩkĩega kũrĩkia mwaka in style thengio Wadaro thutha wa mathĩna marĩa mothe makoretwo kuo mwaka ũcio rĩ atirĩ tukagĩa na ihinda ũkariganĩrwo nĩ mathĩna maku nĩkĩo na ribu nyingĩ ithiagwo hĩndĩ ĩno nĩgetha ũhurũkie meciria ũkanjia January wĩ fresh na tondũ January no ndĩgĩkoragwo ĩ hũthũ rĩ rĩu agĩkorwo nĩ ũkũrefreshenete December wĩna kahinya ga gũtobora January na makĩrĩa nyama rĩ matikamene matharu nĩ magacemania namo January nĩ mamũigĩre ũhoro ĩ torĩa twĩranaga Friday hwainĩ atĩrĩrĩ have a nice weekend see you in the new week. Thank you Wadaro. Nĩtũkwaria. Merry Christmas. Merry Christmas. Ke Nadokoe na Pastor Paul Kuria mena Reverend Zachary Wadaro. Rĩu nĩ ngatho reke nyambe hiũke mwe kwemwe nginya kũrĩa kũrĩ andũ megwĩtwo kana andũ metagwo Hilux no thaa ici nĩ thinacara nĩ thaa 1:49 mathaa ũramenyithio nĩ Inoro FM thiĩ na mbere kwamũkĩra ũmemerekia witũ mũkinyanĩru mũthenya wĩ wothe mathaa 24 ũrĩ gũkũ bũrũri-inĩ na nja wa bũrũri. Inoro FM nĩ ceceni hakuhĩ nawe. Rĩu nĩ ngatho reke twambe tũhiũke mwe kwemwe nginya harĩa tũretane ha twarithia kana ene ngari cia Hilux na Toyota Hilux nĩ ngari yendagio nĩ Sifao Mobility na Sifao Mobility marĩ ngari nyingĩ harĩ na Toyota Hilux single cab na double cab to single cab na double cab nĩ makoragwo na manual hihi nĩ manual kana nĩ rĩa twĩtaga automatic two wheel kana four wheel drive na rĩu ngari ici nĩ gũkinyĩte handũ customers a ngari ici kana nĩ kwĩrehera wereheire kana nĩ kũgũra wagũrire gũkũ umenye rĩu ihinda nĩ rĩega wĩna ngari ĩno rĩu nĩ ũrakorwo ũkĩingĩra thĩinĩ wa kĩrabu gĩtagwo Hilux Owners Club. Hilux Owners Club nĩ ũramũkĩra services oro ũndũ ũmwe na ũnyitanĩri na andũ aya megwĩtwo Sifao Mobility ũkareherwo spare parts ya gĩkĩro kĩa igũrũ na ũkaheo deals cia mwanya. Ũhoro makĩria namba nĩ *519*44#
hihinya star 519 star 44 hash. Muthikiriria wona weka uguo ni wahota gukorwo kiingira thiini wa Hilux Owners Club na muthenya wa muthi no nyende utwandikire message nigetha utwire kana ni wingirite agikorwo nduingirite hihinya star 519 star 44 hash nigetha hote gukorwo kiingira kuria kwandu metagwo Hilux Owners Club no hote gukorwo ugiikara wega na ngari yaku ikirumbuyo na njira njega. Tugucoka ku oro twathie kuragwo gwitwo nginyukitie by Ting'ang'a Catholic Choir. Netha igiri tigaritie ndagika 8 na riu wenda kunywa cai tionge cai ni wa kuma kuria kwa Eden Tea Karirana Estate nio makoragwo magiguthira macani maya na macani maya ma Eden Tea kana macani ma Eden Tea makoragwo magethetwo kuma kuria kana kuria Limuru mukundu kwirera riega magakorwo magithondekwo magathio wega tugaga inashika haraka. Eden Tea ni macani maronekana na tea bags, tangawizi tea, green tea, orodomwe na purple tea. Twaguo tumuthikiriria no gukuririkana maronekana supermarket-ini orodomwe na matukaini. Eden Tea tugaga ni the finest garden tea. Nawe mwene ngari ciria tureta ni ngari cia kuria mwena wa Hilux tauga Sifao Mobility mekuria Thika Road ni ndimonaga me haria Mombasa Road mekundu gwitagwo Nyeri me Eldoret na mekundu kuingi muthukiriria ungithie gwa Sifao Mobility ni ukugura ngari ino muthemba wa Hilux single cab, Hilux double cab, ukwenda 2-wheel drive, ukwenda 4-wheel drive, ukwenda ino igwitwo manual kana automatic. Na rune kuri na kirafu kiadwa ya kiretwo Hilux Owners Club na Hilux Owners Club ni kirafu kiadwa ya medete kana makoragwo na ngari ici ni muramukira motungata kane gwikirwo ngari yaku service kane spare kane parts cia ngari yo cia gwikwo service ni woiro ni element ni air cleaner na indo ingi ta icio ni spare parts kane brake pads kane o kindu giothe muthikiriria ni urumbuitio na njira njega we andu-ini maretwo Hilux Owners Club no ndu ria wina bata no kumenya atiri kuingira guku ni star 519 star 44 hash uhote gukorwo ukinyitanira nao andu ametagwo Hilux Owners Club na gikorwo nduingirite na umenyithie kwitukira 22989 nigetha ngwiroro kuingira na wona waingira twina mbegega ya iheo mwaki ndiraheana kindu gigwitwo fuel voucher kuri mundu wina ngari no nginya tu confirm uguo thikiriria wega no nginya uconfirm wega ati wina ngari iyo ya Hilux kana ni ya kurima kana irio twaraga nayo kana miro twaraga nayo oria wikaga ngari no ya Toyota Hilux we murubuye wona waingira kura kwa Hilux Owners Club uguo ni wega tunyitendera hamwe nawe ikinya gwa ikinya.
na ndagika ici ingĩ iroka mambura ma Christmas mambĩrĩirie tene gũkũ kwa Inoro FM na twĩna ciũria nyingĩ kũrĩ we mũthikĩrĩria. Hihi nĩ wĩtheranĩtie kũmenya ciĩgiĩ ceceni ya Inoro FM hĩndĩ-inĩ maya ma Kirithimathi? Inoro FM nĩ ĩrakũhe mweke wa gũkorwo ũkĩinũka na kĩmanjĩka gĩa ciringi 100 kũingĩra thĩinĩ wa kĩhĩtahĩtano gĩkĩ nĩ ũhũthũ makĩria. Hihinya *236*2# ũcokie ciũria ũingĩre draw-inĩ wĩhotanĩre mbeca varivari. Ũrĩa ũracokia ciũria maita maingĩ noguo ũregwatĩra mĩeke mĩingĩ ya kwĩhotanĩra. Angĩkorwo nĩ ũgeretie rita rĩa mbere, geria rĩngĩ na rĩngĩ mu mahinda-inĩ ma mambura ma thigũkũ ya Kirithimathi. Mwago ũroka na mĩena yothe. Ahotani ngũrani nĩ mathiĩte na mbere na kwĩhotanĩra. Hihinya *236*2# wĩhotanĩre. Changamkia Krisi gũkũ kwa Inoro FM. View sasa nao nĩ makũheaga mbeca 50,000, 500,000 na kĩheo kĩrĩa kĩnene gĩa ciringi milioni 2. Subscribe kwa View sasa gwĩtũkĩra 724-177 na namba yaku ya thimũ nĩ account number yaku. Nĩ ũkũhota gũkorwo ũgĩikara wega. Cia Masai Mara nĩ ũciguĩte inegene rĩrĩa rĩkuo andũ arĩa makĩte mĩkawa ya goro kũu. No kũrĩ kũracerwo mũthikĩrĩria na nĩkĩo tũkwenda ũcere na View Travel. View Travel nĩ kũheaga mweke wa gũthiĩ Masai Mara, nĩ kũheaga mweke wa gũthiĩ Diani, nĩ kũheaga mweke wa gwĩkua gũthiĩ Naivasha, Elementaita na kũrĩa kũngĩ. Tamba ũhũre namba ĩno 0703-254-254. Tugaga View Travel, moments that matter, memories that last. Nĩ twathiĩ kũrĩa tũmenye ciĩgiĩ ũrĩa ngorono ya wonjoria ikarĩte na Muhĩa wa Maina. Makiria Humphrey Sitati na Hele thaa 2 itigarĩtie ndagĩka 3 twathiĩ kũrĩa ngorono-inĩ ya wonjoria na Sam moja kwa moja. Vyema, ni vigumu sana kujua ni vipi ya wonjoria ukireherwo ni Inoro FM. Amukira ngeithi ciakwa muthikĩrĩria wa Inoro FM na mane moto kuharĩrĩirie kuma metha-inĩ itũ ya ngorono ya wonjoria niĩ njĩtagwo Jathan Kamau. Bũrũri wa Kenya nĩ wambĩkĩte mĩario na rũhonge rwa kĩgĩna rwa kĩmabũrũri rwa IMF gũteithia kũrũgamĩrĩra tabarĩra cia ũthii wa na mbere thutha wa mũbango wa kuoya ngombo ya ciringi bilioni 464 gũthira mweri wa kana mwaka ũyũ. Gavana wa bengi nene bũrũri-inĩ CBK Ndagĩtarĩ Kamau Thuga augĩte mĩario hamwe na maabitha IMF ĩtanyĩtwo gũcokeria mweri wa Januari mwaka ũkĩte. Augĩte mĩario ya mbere yaringire ihiga kumana kwa kũiguithania mĩrĩhĩre ya thirĩ ũcio. Ikinya rĩrĩ ũkĩte thikũ nini thutha wa bengi nene ya CBK kũgũithia marĩhi ma kuoya ngombo nginya gĩcunjĩ gĩa 9 harĩ igana. We continue to have discussions with the IMF on getting a new funded program. The president did meet with the managing director of the IMF last week, and we do expect a staff visit from the IMF sometime in January to continue the discussions on the IMF program. Ngorono ya wonjoria. Thogora wa nyanya na itũngũrũ thoko-inĩ ya wakulima gũkũ Nairobi nĩ ũcokete thĩ kumana kũingĩha kwa magetha macio matũra marĩa macikũragia. Rĩu wonjoria marendia kilo ya nyanya shilingi 50 na gĩtũngũrũ gatagatĩ ga shilingi 70 na 90. Kwa majina naitwa Purity Wakothie. Saa hii hali ya biashara si mzuri, tuseme vitu ni mingi lakini pesa hakuna. Juu kama kilo tunauza na 60, 70, 50 ile bei tunakisana customer. Hali ya vitunguu na si mbaya kwa sasa hivi. Zinapatikana tu kwa urahisi. Sasa si ngumu sana. Kilo sasa tunauza 90 mpaka 70. Wakati huu kibiashara sio mzuri sababu watu hana pesa. Sio kama miaka ile ingine. Onjoria nĩ macokete makoria thirikari kũingĩrĩra gatagatĩ kuona nĩ maragũmĩrwo nĩ ũritũ kũingĩra mĩgũnda-inĩ ya bũrũri tũriga-inĩ wa Tanzania. Vitunguu zingine tunatoa tu Tanzania kama kawaida, zingine hapa Nyeri. Hali ya Tanzania na according na hii siasa yao imekuwa ngumu kidogo, lakini tuna access, lakini si kwa urahisi. Ngorono ya wonjoria. Onjoria kuma taoni ya Eldoret thĩinĩ wa kaunti ya Uasin Gishu matari ũcoka thĩ kwa wonjoria rĩrĩ mambura ma mũthia wa mwaka mathiĩte na mbere gũkuhĩrĩria. Maugĩte thirikari nĩ ĩbatiĩ kũmũrĩka mũrigo wa kwambatĩra kwa gharama ya mũtũrĩre kuona nĩguo ũrahinyĩrĩria Akenya aingĩ. Watu wanatembea lakini pesa hawana kwa mifuko. So imekuwa ni ngumu. Hii kazi yetu saizi December tulikuwa busy sana. Saizi hakuna mtu anafanya sherehe na kujimanage tu ile pesa kidogo yako. Sasa imekuwa ni ngumu. Hatuna pesa tunakaa. Biashara haiendelei kwa sababu ukiwa hata na kidogo haishibishi hawa watoto. Tunaomba tu serikali iinue, ilisema ni bottom up. Iinue wamama ituweke pesa. Na macio matũgũkũmathĩire kuma metha-inĩ itũ ya ngorono ya wonjoria niĩ njĩtagwo Jathan Kamau. Ngorono ya wonjoria wareherwo nĩ Inoro FM.
nĩ thaa igĩrĩ cia rũcinĩ na nĩ kahinda kega ga gũthomerwo rĩu mohoro na njĩra nguhĩ nĩ Mũhĩa wa Maina. Thutha ũcio tũcoke tũnyitanĩre rĩu nawe Mũkenya. Mũgeni witũ wa mũgũnda ndanahota gũkorwo agĩkinya, hĩndĩ nĩ tũkwarĩ na Kenya tũranie nĩkwe woranĩirwo na gũkorwo kĩenda bũrũri waku. Nĩ thaa igĩrĩ cia rũcinĩ. Mathaa ũramenyithio nĩ Inoro FM. Twĩ haha nĩguo tũkũmenyithia ũrĩa kũrathiĩ na mbere gũkũ bũrũri-inĩ na nja wa bũrũri, tũgũcanjamũre na tũkũnore meciria maku kũgerera tabarĩra-inĩ citũ itiganĩte. Inoro FM nĩ itaĩrĩro rĩa ũmenyo na ũũgĩ. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Inoro rũcinĩ. Rũcinĩ rwega ithaa-inĩ rĩrĩ tũrĩrĩa thaa igĩrĩ ngũmenyithie mohoro na njĩra nguhĩ. Akenya nĩ matarĩtwo metheme na ũhũthĩri mũru wa nenda cia ũkinyanĩria wa kĩrĩu ta gũtũngagia arĩa angĩ irumi hamwe na mĩnyamaro nĩ ndũmĩrĩri ĩheanĩtwo nĩ ateteri ihoto cia mũingĩ na atongoria ikĩro ngũrani kũrĩa mwena wa Kajiado Kabi-inĩ hĩndĩ ya gũtirihwo gwa thikũ 16 cia kũhũrana na mbara cia kĩmĩciĩ na ngero ingĩ cia ũnyamarania. Mwandĩki witũ wa Cuka wa Kĩarie nĩ aratũitheranĩria ũhoro ũyũ. Ciĩko cia mĩnyamarĩko iria itũngagio atumia arĩa marĩ na mawathe gatagatĩ-inĩ ga ciĩko ingĩ ikoretwo ikĩhũranwo nacio nĩ thirikari ũnyitanĩri-inĩ na ikundi itarĩ cia gĩthirikari. Mũtumia wa gavana wa Kajiado Edna Lenku akĩaria hĩndĩ ya gũtirihwo gwa thikũ 16 cia kũhũrana na mbara ici taũni-inĩ ya Kitengela, Kajiado ya irathĩro, augĩte harĩ bata mĩtambo ya kĩrĩu kũhũthĩka ũrĩa kwagĩrĩire, kuona andũ aingĩ nĩ makoretwo magĩtũngio mĩnyamarĩko kũgerera nenda. Technology connects us. It must never be a tool for harm. These 16 days of activism reminds us that ending GBV requires vigilance both offline and online. Every individual has a role to play in making the digital world safe for women, girls, and vulnerable persons. Nancy Shitima, mũteteri wa ihoto cia ũmũndũ, akiuga nĩ manyitithĩtie thing'a bara ya kũhũrana na ũndũire mũhetũke nĩ mahinda wa kũruithia mwana wa kairĩtu. And for FGM, we are one of the highest terms of prevalence of FGM in the country at 78%. But recently, through concerted efforts of civil society organizations, the Department of Gender, the Department of Health, and also other community leaders, we are really doing a concerted effort and, going down deep into our communities just to create awareness against GBV and early child marriages. Ona gũkĩrĩ oro ũguo, ikundi ici ikiuga nĩ ikoretwo mũhari-inĩ wa mbere gũtigĩrĩra mũingĩ nĩ ũrataũkĩrwo makĩria ciĩgemainie na mũrimũ wa mũkingo. Are aware that HIV is real and they are able to get tested and they are able to take action in case the results come otherwise. So we are in the forefront in doing that. Ngĩribotera Inoro FM kuma kaunti-inĩ ya Kajiado, ngetwo Wacuka wa Kĩarie. Mũingĩ na onjoria kũrĩa itũũra-inĩ rĩa Charagita gĩcigo-inĩ kĩa Njororoko Nyandarua nĩ matabanĩtie mahoya magĩkũmithia kuongerereka kwa ngero cia wĩkinaĩ. Nĩ mahoya marĩa maretĩtio nĩ ngwatanĩro ya ahunjia makĩgomithania hamwe na angĩ maabitha wathani wa matũũra. Maroiga aikari a itũũra rĩu no megũthiĩ na mbere kũnyitanĩra na honge cia ũgitĩri nĩguo gũteithanĩrĩria harĩ mĩhang'o-inĩ ya kũiga thayũ na gũthingatithia ũrũmwe. Simon Igure nĩwe ũratũhinyĩria riboti ĩno. Taũni-inĩ ya Charagita Njororoko Nyandarua nĩkuo ahunjia o hamwe na onjoria maragomanĩte igongona-inĩ rĩa mwanya rĩa mahoya na gũcokia ngatho. Ona rĩmwe rĩa mathurĩtĩirie gũkũ arĩa marĩmaga irio na irio cia mũgũnda nĩũkũmahena nĩ ũgũcokia. Igongona rĩrĩa maraharĩrĩirie kumana na wĩkinaĩ kuongerereka na ikĩro
cia biacara guthie thi. Na nitwabangite muthenya wa umuthi tugakorwo na mucemanio wa mahoya tukihinga mwaka na twaikara thi as a committee na as a members tukiona ni wega tucemanie na tugie na muthenya uyu wa umuthi. Ngwenda kuoya kamweke gaka gucokeria members gatho atungatiri na thirikari itu tondu nimetikirie kugwatanira na ithu muthenya wa umuthi tucokerie Ngai witu ngatho. Ruhonge rwa wathani wa matura ona ruo rutinatigwo na thutha hindi ya igongona riu na riria ririkoragwo rikiharirio o muthia-ini wa mwaka. To ugitiri tu kumana na kirauni koguo nitwitikitie ati kwina hinya wa mahoya na nitunyitanagira nao na nitunyitanire nao muno wira-ini uyu nigetha tuhote kurugama ithenya-ini riu na gwitana na iguru tondu to hinya witu tu no hinya wa ithuĩ kunyitana kumana na iguru gwita hinya wa iguru. Mbeũ njĩthĩ arĩa makoretwo magĩkuruhanio na njĩra nene na ciĩko cia wĩkinaĩ nĩmeranĩire kũnyitanĩra na honge cia ũgitĩri nĩguo kũgacĩrithia ũgitĩri matũũra-inĩ. Ingĩenda kũria andũ a bodaboda nĩgetha gĩkundi gĩkĩ gĩa Character Business Community andũ a bodaboda metĩkĩre kwĩingĩrania nakĩo nĩ tondũ nĩ gĩkundi gĩthiĩte wega na nĩ gĩkundi gĩ-improvete mũno, gĩkundi registered kĩna nginya certificate, metĩkĩre kũingĩra hamwe nakĩo na nĩgetha biacara ciao icio marutaga cia gũkua andũ-rĩ Ngai nake agacirathima. Ahunjia gĩcigo-inĩ gĩa Charagita maugĩte kũrĩ na ũnyitanĩri gatagatĩ ka honge citiganĩte nĩ ũhũthũ kũhũrana na ciĩko cia wĩkinaĩ makĩria hĩndĩ ĩno ya mambũra ma thigũkũ. Na mũcemanio ũcio no wakorwo wĩ mwega na twakorwo tũgĩthi wega na nitwacoka twakorwo nitũgũthiũrũrũka taũni yothe tugereire tũbara tũrĩa twĩ gũkũ tukĩhoyaga tukĩraga Ngai ũrĩa tũkwenda biacara ĩthiĩ. Ngĩribotera Inoro FM kuma kaunti ya Nyandarua, rĩtwa rĩakwa nĩ Simon Gure. Ja bũrũri bara nĩ warurumũkĩte bũrũri-inĩ wa DR Congo ona thutha wa ngirimiti ĩrĩa ĩrekeranĩirwo ya kũnina bara gatagatĩ ga bũrũri ũcio na Rwanda. Arũi a gĩkundi kĩa M23 arĩa manyitagwo mbaru nĩ thirikari ya Rwanda rĩu nĩ marĩkĩtie kũiyũkia taũni ya Uvira ĩrĩa ĩrĩ mũhaka-inĩ wa DRC na Burundi. Aikari a taũni ĩyo moigĩte gũkoretwo gũkĩiguĩka mĩrurumo ya mĩcinga na gũcũngĩrĩra ingĩ kwambĩrĩria gwĩthara na kuma ciikaro-inĩ ciao. Maya marahanĩka rĩrĩ President Felix Tshisekedi wa DRC na mũrune wa Rwanda Paul Kagame macokete kũng'ethanĩra kĩmĩario na thutha wa gũkorwo maiguithanĩirie kũnina bara. Ngirimiti ĩyo yakinyanĩirio kũrĩ tarĩki inya mweri-inĩ wa Dithemba mũciĩ-inĩ mũnene wa Washington DC kũrĩa bũrũri-inĩ wa Amerika mbere ya mũtongoria wa bũrũri ũcio Donald Trump. Mabũrũri macio merĩ makoretwo marĩ bara-inĩ kwa ihinda rĩa makĩria ma mĩaka 30 na gũcũngĩrĩra wĩitangĩki mũnene wa thakame hamwe na kũhamũrithio kwa mamirioni ma raia a bũrũri wa DRC. Mohoro maya hamwe na mangĩ maingĩ rĩu na njĩra ĩgũithĩrana wega mamũkĩre wona ciĩhanda thaa 3 njĩtagwo Mũhĩa wa Maina. Inoro rũcinĩ nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tũma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200. Kenya yote, popote uendapo, gari ni Hilux. Miaka nenda, miaka rudi, barabarani, shambani na hata mjini. Hilux ina nguruma. Wakulima wanaiamini, wafanyabiashara wanaitegemea. Kuendesha Hilux ni kuendesha nguvu, imani na uthabiti. Milima na mabonde, Hilux inapita. Na sasa kuna Hilux Owners Club. Hapa mambo ni moto, offers ni kibao, service kibao na partnership deals huwezi pata kwingine. Ni zaidi ya gari, kuna high advantage. Kujisajili piga star 519 star 44 hash. Narudia piga star 519 star 44 hash au tembelea tawi lolote la Sifao Mobility kote nchini. Karibu ndani ya Hilux Owners Club. Atongoria mumenye mutiathurirwo ni undu wa njohi kana mbia ni uria kwerirwo Wangai nduri mugaruri warundwo mangarie ni matiroka tiga gukoma umatuthie rugendo ruru ti rwa mundu mwenu metuthie fatanyayo ciara ici moi na ndukongerere ngotoko Kenya wa miona ti ya mundu mwene ya muingi
magenetu na neke nechuchuchuchu makeroera udhamaki wathino iwagotora na kwanga igoti rioteti keitwendane negwo tuongererwo matuko watanyayo ya raisi Moi na ndokongerere ngwatoko Kenya wamiona tia mundu mwene ya mwingi. Tigana na hau ha raisi Moi no uigwe maundu maria marario hau ati wona wathurwo ni muingi na muthenya umuthi tondu mugeni witu ni ndona ni atira tugukorwo tukiurania niki gwathire na mbere a Kenya makiremwo ni gukorwo makienda bururi wao. Niki gyathire na mbere Kenya makenda gukorwo kana makiremwo ni kwenda bururi wao. Namba ni 22989 na 0722200720. Reke nyambe hiuke kuria mwena wa Hilux Owners Club. Kabuni etagwo Sifao Mobility, wira wao mendagia ngari na ngari ici mendagia ngari iria twitaga Toyota Hilux single cab, double cab, manual kana automatic, two wheel drive kana four wheel drive, ngari ya wira. Urutaga wira wa miako, urutaga wira wa kwendia o kiria wendagia muthikiriria wina Toyota Hilux we muroboie wega. Na riu tondu Sifao Mobility ni mendaga gukorwo makiroboia andu ao, ni marenda gukuririkania ati ni mari na kirafu kiretwo Hilux Owners Club. Hilux Owners Club giki ni kirafu kia andu aria mena ngari muthemba wa Toyota Hilux kuma kuria gwa Sifao Mobility, na maraheo motungata ma services kana ni woiro kana air cleaner kana o kiria ungikorwo ugikirwo ngari yaku service. Spare parts gioka, brake pad na indo iringi ciothe ukoragwo kihuthira ni shocks na indo ingi ta icio ni matawa kana ni atia. We muroboie we thiini wa Hilux Owners Club, we mutwarithia wa ngari cia mira, we mwene ngari cia kuici thikiriria riu ha niho turi muthikiriria kuria turagwita ni gwa Hilux Owners Club na namba ni *519*44# na muthenya umuthi nitukwenda kumenya andu aria mari na ngari ici kuria gwa 22989 na tukorwo tukimanegereria kiheo na no nginya ukorwo wina ngari ino muthikiriria na hau niho turi ni thaa igiri hitukitie ndagika 13 na kuo kunywa cai tikongi o kunywa cai wa Eden Tea. Cai wa Eden Tea kana macani ma Eden Tea ni makoragwo makoretwo matuetwo meri na mururi kuma kuria Limuru Tea Plantations, na toguo tu magacoka magatheo wega na magapackageo wega na wathie kuruga cai inashika haraka. Eden Tea mokaga na tea bags, tangawizi tea, green tea, purple tea na makorago thiini wa matuka maito orodomwe na supermarket. Eden Tea, the finest garden tea. Na watu akiuma hau ni tuguthie kuria Naivas tukorwo tugika shopping ni tondu riu hatiri undugi Naivas nerikitie gukorwo ikorobwetie na njira njega na twagukorobia na njira njega ni makoretwo riu makuririkanitie uria mareka. Wa Kenya kana a Kenya othe ndithembe no maundu ni mega kwa Naivas ni tondu turi thiini wa gukenereruka ni tondu wa thiguku twina family citu. Naivas makureheire thiguku nene kuri iria ingi ciothe. Wakahinda gaka riu Naivas Kikwetu Mbuzi marakunengera mburi o muthenya nginya rucio tariki 12. Ta imagine kuhotana mburi o muthenya ya gucina kana ya gutherukia na mukenerere na family yaku. Naguo kuma mweri 13 maundu magacenjia niki ugukorwo kiamukira nguku kuma mweri 13 nginya mweri 24. Naivas magakunengereria nguku fresh na iheo mama o muthenya. Christmas itari na meciria maingi na tutire turambiriria bado andu ni marahotana thiini wa Naivas Kikwetu promotion. Kwina ngari thiini wa draw, fiki electronic stuff, fridges na TV cookers. Guku ni sharehe miena yothe na thiri no imwe tu ureka shopping ukihuthira Naivas loyalty card yaku na card ino igukuingira thiini wa draw ya kwihotanira na Naivas. Na ngikorwo ni uretha handu ungika shopping ya Christmas utegutinda ugithunguka muno, Naivas ni kuo mucii wa mathiguku. Fresh food market, matunda, veggies, nyama njega, bakery, pantry, indo cia nyumba, electronics, appliances, Christmas decor, iheo ciothe cia shelves ini citu cia Naivas. Na toguo tu Naivas ni rakurubuia na njira njega na ni marahingura stores jeru. Ni mahingurite Naivas Tatu City, Naivas Gashie, Naivas Magadi na kuria mall-ini yao, na ni makoragwo Naivas Mihango irahingurwo tariki 9.
alafu Athi River nĩ mũthenya wa ũmũthĩ toka wenyitire deals njega na winuke na borime na ngũkũ o mũthenya gũkũ o mũthenya weka shopping wahũthĩra loyalty card nĩ ũkwĩongerera mĩeke ya kwĩhotanĩra. Naivas tumĩtaga the home of festive value, festive variety na Christmas ya uma nĩ tugaga nĩ yaki kwetu. Rĩu nĩ thaa 2 ĩhĩtũkĩtie ndagĩka 16 nĩ ũiguire ciĩgiĩ mbeca ciringi 100,000. Ici nĩ mbeca njega tũrakũnengereria wona woya thimũ yaku ingira kũrĩa gwa *236*2#. Thaa 2 ĩhĩtũkĩtie ndagĩka 16. Ũramenyithio nĩ Inoro FM. Thiĩ na mbere kwamũkĩra ũmemerekia witũ mũkinyanĩru mũthenya wĩ wothe mathaa 24 ũrĩ gũkũ bũrũri-inĩ na nja wa bũrũri. Inoro FM nĩ ceceni hakuhĩ nawe. Ceceni hakuhĩ nawe. Mwenyezi Mungu aibariki Kenya yangu, kwa jina la Baba na la Mwana Roho Mtakatifu, amina. Kwa jina la Baba na la Mwana Roho Mtakatifu, amina. Ewe Kenya inji yangu, ewe Kenya baba yangu, ewe Kenya mama yangu, sitakuacha milele. Nguvu zangu nimeziweka mbele yako, bibi yangu na watoto nimewaweka mbele yako. Tabu zangu shida zangu ziangalie Kenya yangu, tabu zangu shida zangu ziangalie Kenya yangu. Ewe Kenya inji yangu, ewe Kenya baba yangu, ewe Kenya mama yangu, sitakuacha milele. Kĩũria kĩhũthũ mũno nĩkĩ kĩratũma Akenya marege gwĩtĩĩra bũrũri wao wa Kenya. Namba citũ nĩ 0722200720. Harĩ rũngĩ ndaiguĩte rĩu nĩ tũhane andũ metagwo Nyakinyua maugaga ũhoro wĩgiĩ Kenya itũ. Rũciũ nĩ mũthenya wa Jamhuri na Akenya nĩ marakarĩtio nĩkĩ? Tuigua Kenya ũrĩa marauga rũcinĩ. Hello. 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 Kũhana atĩa? Ũcio nĩ wa Kigogo-inĩ Tũnyerĩ. Ũtũraga kũ wa Njohi kũrathiĩ atĩa? Yokuire wa Kikuyu tũrĩa gũkũ twĩ no mbura tũrathimĩtwo mũno twĩ no kũrĩma tũrarĩma. Haya, kwanyu nĩ kurĩte? Ira yurĩte hakuhĩ mathaa merĩ rakĩaga othire ĩmwe. Very good. Na nĩ njerire cira ũguo mena wa Karua. Rĩu niĩ Jebu njuge atĩrĩrĩ. Wambere niĩ reke njuge tha niĩ rĩmwe nĩ ndigagwo ndĩ Mũkenya nginya ngaga nginya kuona ta Kenya gũtagĩrĩire. Na gĩtũmi kĩmwe nĩ atĩrĩrĩ Jebu. Tota rĩu nĩ tuonaga ona arĩa marũĩrĩire wĩyathi-rĩ. Acio rĩu ona matitambũragwo. Nĩ mariganĩire. Rĩu ũcio nĩ tũramenya kũrĩ andũ makaheo iheo, na arĩa makaheo iheo nacio gũtirĩ ũndũ mekire marũĩrĩire bũrũri. Rĩu tũkoraga nginya ona andũ arĩa marũĩrĩire bũrũri makuaga magĩtetega maneo kĩrĩa kĩmakoniĩ. Rĩu ndaria na ingiuga atĩ ndĩ Mũkenya ũcio na ngerie kũrũĩrĩra bũrũri ona ngorwo ndĩ mũkũrũ atĩa-rĩ. Au no ngaremwo, no tũrĩ Kenya na nĩtũgĩkorire tũrĩ Kenya Jebu-rĩ. Gũtirĩ kũndũ tũgũthiĩ na tondũ tũtithiĩ Uganda kana tũthiĩ Tanzania-rĩ. Ũndũ ũrĩa wa bata nĩ gũtetera tondũ rĩu nĩtũiguaga Mũkami wa Kĩmathi nĩ makuire, na tondũ kũrĩ andũ angĩ marũĩrĩire wĩyathi ona no twende mũno mũno rũciũ magatambũrwo. Tondũ rĩu mangĩtuĩka nĩ magakuo na matatambũrĩtwo na nĩ ũkoraga nginya andũ acio nĩ magwete ciugo na ũgakora bũrũri nĩkĩo tũrathiĩ maũndũ ũrĩa kwagĩrĩire. Nĩguo.
Ni naguo nguga ithe ndĩragĩtũhe mbeca Jehu. Kũrĩa kwa Changamkia. Reke ndĩmere tũrathiĩ ha *236*2 Yes. Na ndaigua nĩ ũkũmerĩte ũmahe kabebu na rĩu nĩ ũkũmahe kangĩ. Hatirĩ ũndũ ũngĩ. Mbeca nĩ nyingĩ gũkũ nĩ ũndũ wa Changamkia Kilifi tondũ thigũkũ nĩ ikinyire. Wanyonera HSUGW mũgeithie na mũndũ gwĩtwo Michael Njogu nĩ wa Kigogo na Njari Mbemba. Asante sana. Thank you very much. Asante. Hello. Aro Kuria. Kuhana atia? Ona ndirĩga kwaria nawe ta makangenete ũrĩa ũtarĩ wona. Ũtũraga kwanyu kwerwo atia? Ũcio nĩ Gĩthenya kuma Hiru Titi Mboro wa Jefu. Rĩu niĩ ũrĩa ingĩenda kuga nĩ atĩrĩrĩ. Kenya ĩno ona nĩ tũrarigwo na ithuĩ. Niĩ ona niĩ ngĩrigwo kana ndĩ Kenya kana nĩ kwambata ndĩrambata kwa Ngai. Nĩkĩ? Tondũ rĩrĩ Jefu. Maũndũ maingĩ ta rĩu ndĩronire nginya athuri gũkũ gwitũ kwĩ athuri makinyĩtie mĩaka 70. Na nginya mbeca iria gwatuĩkĩte marĩheagwo cio kũrũ-rĩ. Nĩ ithiĩte Jefu witũ igatuĩka nĩ ciathira matiraciona. Na maũndũ maingĩ twĩrĩirwo gũgatuĩka nĩ tũkũhĩtũkĩrio maũndũ maingĩ mũno magatuĩka nĩ maraga. Ũguo nginya tũkarigwo thirikari ĩno ĩhana atĩa ona gũgĩtuĩka tũtikũmĩcambia mũno toko-inĩ nĩrĩgĩthiĩ ũguo ĩgarũrũke. Kũgarũrũka ndirona Jefu anga twacokire hĩndĩ ya Wangũ Makeri gĩa na mahinda mega Jefu witũ. Thank you very much. Asante sana Gĩthenya. We ũrauga atĩa nĩkĩ gĩatũmire ũrege gũkorwo? Yes. Oke munene. Ndiena ũru ndio haha ndĩyũmĩrĩirie. Nake tawo Macharia mũiga mũkũrinũ. Ũkuga atĩa Yesu nĩ mũrĩithi? Mbũri ciake. Tũngĩgĩũka. Nĩ kuma ndaukie kũingĩra Inoro tondũ na mĩaka akuhĩ 20 ĩrathira-rĩ. Ithe ndaria nawe no ndakena mũno mũthĩ nĩ thayũ. Njuge atĩrĩrĩ niĩ. Rĩu niĩ ndĩ na mĩaka 76. 76 years? Na ndiendaga kwandĩkwo na mwaka kũrĩa arĩa kwandĩkagwo no niĩ mbeca ciakwa ndicionaga. Cia andũ akũrũ? Cia andũ akũrũ ndiendaciona Jefu na ndiendaga kwandĩkwo mĩaka ĩyo 6. Ngakĩũria kaĩ wa Kenya ĩrĩkũ? Nĩguo? Rĩu na niĩ ndaigagio nĩ andũ a wendi mwega ta mũthuri ũgwĩtwo Choromaĩ. Ndio makĩya kanyamũ kanini mũico-inĩ ngagania nĩ Macharia mũiga mũkũrinũ. Geithia andũ a mũiga karĩ makĩhuruti. Thank you very much. Asante sana. Atĩ we ũrakarĩtio nĩ kĩ? Hello. Good morning. Good morning. Nĩ nyina Joy wa Kaigio. Kwero atĩa nyina wa Joy? Gũtĩna ũru. Rĩu niĩ nguga atĩrĩ. Mũndũ no age gwĩtĩĩra bũrũri ũyũ wa Kenya tondũ wa rĩrĩ. Angĩkorwo mũndũ ũrĩa agĩrĩirwo nĩ gũkũgitĩra we nĩwe arakũraga ũngĩgĩkenera bũrũri waku atĩa? Ndũngĩkena reke twarie ũhoro ũrĩa ũwama. Warora maũndũ marĩa marekwo nĩ DCI nĩ borithi ũkarora ũkona andũ acio nĩmo magĩrĩirwo nĩ gũkorwo magĩkũgitĩra no andũ acio nĩmo marakũraga makũnyita atĩ ũthero handũ safe ũkoragwo. Koguo ndũngĩkenera bũrũri ũrĩa ũwama. Rĩu nĩ tweterere mwathani nginyagia ihinda rĩrĩa akenda gũtũcenjeria bũrũri ũyũ tondũ nĩwe mwene hinya. Thank you very very much. Thank you. Geithania Kagio mũno. Nĩ ngũgeithania. Asante sana wa Joy. Thank you very much. Thank you wa Joy. Hello. Jebu. Good morning. Kwero atĩa Jeff Guria? Ndĩ mwega mũno rũcinĩ wĩ mwega? Ndĩ mwega ũcio nĩ mũndũ ũgĩtoba kuma Kiambu Kirinyaga County. Hello, mũndũ wa Kirinyaga ũcio nĩ athiĩ kĩrĩu ndiramenya na kwathiĩ. Hello Jeff Kuria. Good morning. Morning too. Kũhana atĩa rĩu? Gũtirĩ na ũru ũkaria na kamũndũ getagwo Kawairimũ kuma mwena wa Ndũndũri gwa Kĩongo. Kawairimũ Ndũndũri kwerwo atĩa nĩ kwega rũcinĩ? Gũkũ gũtirĩ na ũru. No ndũmbĩ na rũhuho na gũkenera riri wa Ngai. Ameni. No he handũ tũraragia tũrauga Nyandarũa nĩ tũrathimĩtwo
na irio biũ. No tũtingiuga nĩ thirikari. Tondũ thirikari hatirĩ handũ ĩkiurĩtie mbura. Rĩu koguo tũngĩtua kũhũra thirikari ingĩmĩhũra mũno tondũ Ngai nĩagĩtũrorete na mwena ũngĩ. Rĩu koguo tũngĩhũra thirikari nĩ kuonania tũtirarora guoko kwa Ngai mwena ũrĩa kũrĩ. Haya, no Jeff ngwĩre atĩrĩrĩ, mwena witũ ithuĩ ta athurani tũrĩ ona mahĩtia tondũ haya niĩ ndagwende mwena wa Thundũri gwa Kĩongo. Kũu nĩ Nyandarua. Kũu nĩ Nyandarua county. Haya, he kothi yaheanagwo nĩ thirikari ya Nyandarua. All the polytechnics in Nyandarua. Tũrageria gwetha ayuthi arĩa mangĩthiĩ polytechnic icio. Tũracaria mũndũ agakwĩra okorwo nĩ poly niĩ ndirathiĩ. No nĩaigua rĩtwa kĩ poly. No ndĩrona he kothi ĩkuma nayo. Haya, nĩ twerĩtwo tũihũrie cia nyota. Nderaga tũmaihũrie makauga okorwo nĩ thirikari ya Ruto tũtiraihũria. Mahĩtia meha hau. Ona thirikari mahĩtia ũnjĩre meha kũngĩkorwo wera andũ thirikari nĩ yaheana ũteithio matirenda no magacoka makamĩhũra. Jeff we ũngiuga atĩa hau okorwo nĩwe niĩ no okorwo nĩwe thirikari ũrageria gũteithia andũ makarega. No ũnjĩrire we tondũ we nĩwe wĩna kũu ũraigua atĩa tondũ niĩ ndingĩtua cira. Ndigũtua cira ndigũtua cira we nĩwe ũkuga ũrĩa ũraigua. We ũraigua matathiĩte wega. Rĩu ithuĩ ta andũ a Kenya rĩ, ithuĩ nĩ ithuĩ tũrarora tũkona atĩ harĩa igũrũ kana tukauga atĩ mũndũ ũrĩa wĩ harĩa igũrũ rĩ ndarenda gũtũthikĩrĩria no ye ena mahĩtia nĩ oragire ciana ihinda rĩa Gen Z. Thirikari nĩ oragire ciana ihinda rĩa Gen Z. Na rĩu ho nĩho mambiri kũhĩtanĩria. No wĩra ũrĩa thirikari ĩbataire nĩ kũruta rĩ nĩ ĩraũruta wega biũ. No rĩu ithuĩ taikia kura nĩ ithuĩ mwena witũ tũhĩtĩtie. Wĩna mĩaka igana my brother? Wĩna mĩaka igana? Ndiĩ mũkũrũ ũguo mũno no nĩ ndĩ 22. Rĩu koguo ndĩrĩ o Gen Z. Wĩna 22 years. That is very good. Keep it up. 22 is very good. Rĩu ndirikania andũ gwa Kĩongo atĩrĩrĩ arĩa mareyandĩkithirie. Tũkorane kwa Wanjikũ kĩrĩa polytechnic. Na ndĩmera on Sunday with the Vesda Children's Home. All right. Hau Wanjikũ. Thank you very much. Tinda wega my brother. Asante sana. Mwanake ũcio nĩ mwanake mũnini. Hello. Twabe tuoe thimũ ya mũico nĩgetha tũikĩrie Akenya marauga atĩ hello. Yeah, good morning. Hi, morning. Hello. Yes. Nĩndĩrakũigua nani my brother? Hello. Ndũraria ũramba ũgethikĩrĩria nĩgetha warie. Aria rĩu nĩtũrakũigua. Hello. Ona nĩ ndĩrakũigua. Ũramba gwĩthikĩrĩria mũthuri. Wĩkuo radio-inĩ ndũgakorwo na nganja. Wĩkuo ũkuga atĩa? Ũraigua nĩkĩ kĩratũma ũrege gũkorwo wĩ patriotic? Reke ngũhorerie ka-radio. Hello, Jeff. Ndĩrakũigua my brother. Kwĩrwo atĩa? Hello. Yes, hello. Ndĩrauga atĩrĩrĩ. Niĩ ndionete gũgĩthiĩ wega. Gũtirathiĩ wega? Gũtirathiĩ wega. Mwena-inĩ wa macani. Tũtiragũrĩrwo ũrĩa kwagĩrĩire mbei ĩ thĩ. Na mũndũ ũrĩa wĩ harĩa thĩ rĩ
muhinyĩrĩrĩku mũno raia wa kawaida uguo ko tũrorerwo ũhoro wa macani no tũkorwo twĩkĩtwo wega mũno Jeff na ndakena mũno nĩ kwaria na Inooro. Atĩrĩrĩ, mwarĩhĩtwo na kĩhĩndĩ ĩyo ĩngĩ mwĩrĩgĩte? Mwarĩhĩtwo atĩa hĩndĩ ĩyo ĩngĩ? Hĩndĩ ĩyo ĩngĩ mwarĩhĩtwo 50 kĩndũ. 50. Na rĩu mũrarĩhirwo kĩ? Twarĩhirwo 50. Ũguo twarĩ kĩndũ 58 hau ũguo. Ũguo ciringi 8 nĩ cieherete? Cieherire. Rĩu tũngĩrorerwo ũhoro wa macani-rĩ no tũigue tũkenete mũno, no mũndũ ũrĩa wĩ gũkũ kũrĩa ground-rĩ nĩ andũ tũrĩ ahinyĩrĩrĩku nĩguo mawega tuonete tũtirĩ kĩndũ tũngĩrahĩra. Okay, thengiũ mũno. Thank you. No gĩtinde wega na ũgeithanie kũu mwena ũcio. Nĩ mwena ũrĩkũ? Ũyũ nĩ mwena wa Kĩgumo. Kĩgumo kũu nĩ Murang'a County. Gacarage Tea Factory. Nĩ hakuhĩ hau ũguo. Nĩkĩ kĩngĩ mũrĩmaga kũu thengia ya macani? Tũrĩmaga tũmakorobia na tũmabebe na tũbebe. Nĩ matigire kũiya makorobia tondũ hĩndĩ andũ maraiyaga makorobia mũno? Gũkũ ti mũno. Okay, thank you mũno. Thengiũ mũno. Asante sana. Na ũgeithie Nyokabi. Nyokabi haha ndakoretwo akĩigua wega no nĩ ngũkĩmũgeithia. Nĩ tũmwendete mũno wĩ nake nĩ mũtũroraga mũno korwo nĩ mũiguagwo. Nĩguo. Thengiũ mũno, mahinda mega. Asante sana. Thank you my brother. Kuma kũrĩa Kĩgumo kũu nĩ Murang'a. Hello. Ya mwisho sasa. Hello. Yes, good morning. Yes, kwero atia. Ndĩ mwega mũno, we wĩ mwega? Niĩ ndĩ mwega, warũgamĩra mwena wa Kĩhome Othaya. Kũu nĩ Nyĩrĩ County. Gũkũ nĩ Nyĩrĩ Othaya. Ĩrauga atĩa Nyĩrĩ? Wagĩcemania na James wa Kĩhome na gũtirĩ na ũru gũkũ Jeff. Yes. Nĩ ndĩrakũigua mũno, kũrathiĩ atĩa? No tũgĩthikĩrĩirie rĩu ngwendaga niĩ kũmũrĩka honge cia ũgitĩri. Tondũ niĩ honge cia ũgitĩri ingĩona-rĩ nĩ ciagĩte rĩu kwĩhokeka. Ũgakora nĩ ũretigĩra nginya rĩ Jeff gũthitanga mũndũ kũmũtwara mbere gwa borithi. Tondũ honge cia ũgitĩri rĩu ikĩhokeka nĩ ũrakora mũndũ-rĩ wamũtwara mbere ndarĩ kũndũ hihi angĩtwarwo kana ũgakora ũndũ ũcio ndũrarũmbũiyo. Nĩguo ingĩenda kuga Jeff, na tũrĩ hamwe mũno thengiũ. Gũkũ nĩ Kĩhome Othaya. Thank you mũno, geithania Othaya mũno. Asante sana. SMS iria iroka hareke ngũthomere cigana ũna. Harĩ mũndũ wandĩka akauga atĩrĩrĩ, Jeff botige kwenda Kenya, areke mũndũ ambe ende mũndũ ũrĩa ũngĩ o ta ũrĩa endete. Harĩ mũndũ auga Jeff, tũtirĩ hĩndĩ tũngĩkena tondũ mathĩna marĩa marĩ kuo Kenya nĩ maingĩ, ona nĩmo maratũma mĩciĩ ĩharagane. Jeff, tũngĩenda Kenya ĩtwĩkĩre atĩ na no gũthĩnĩka tũrathĩnĩka. Ciana citũ itirahota gũthiĩ thukuru, nĩ mwacenjirie maũndũ maingĩ. Ndikwenda ũhoro ũcio wa Kenya. Thank you. Inooro FM na Nyoks wa Thũngũnju, Japole sana. Jeff, ungumania na mbia nĩ ciatũhũgũirie. Gũtirĩ hĩndĩ tũngĩenda bũrũri witũ wa Kenya. Twarwagĩra wĩyathi nĩguo tũrute wĩra witũ, no twagĩa wĩyathi mbeũ njĩthĩ matiendaga kũruta wĩra. Nĩ Mwangangi Musili. Ateti na atongoria matihingagia ciĩranĩro iria meranagĩra, rĩu andũ makanoga. Nĩ Felix Kĩarie kuma Gakũi Kandara, Murang'a. Jeff, nĩ thirikari yongereire andũ magoti mũno na ndũkearie. Mendaga ongererwo magoti na ndũkearie. Okay. Usalama wa taarifa za afya ya Kenya ni muhimu kuliko pesa za Trump. No more free education in Kenya na safari ya Singapore itawezekana bila elimu kweli? All depends on you. Atongoria nĩo mendire mũno. Haya. Jeff, viongozi kujipenda na kuona wapiga kura ni wajinga. Icio nĩcio ndũmĩrĩri irakinya ha ngũthomagĩra ciothe. Mwangi ũrauga Jeff, tũtikwenda maũndũ macio. Arĩ mũndũ ũrauga maũndũ macio tũtikwenda oro na hanini. John G, thank you very much. Ũrauga bũrũri witũ wa Kenya tũkwenda tũtware kũ? Kenya nĩ yarirwo nĩ andũ arĩa tuhete mawĩra.
Jeff thirikari itu niwe tuhenetie muno nginya tugakinya handu tukaira ngoro tutikwenda horo wayo nikio mundu na tangikorwo na thayo akienda bururi wake. All right. Reke twambe tuikirie ro hanini muthikiriria riu ni thaa 2 hitukitie ndagika 36 tukwaragia ndeto ciegie bururi witu wa Kenya. Turorania niki gitumite a Kenya aingi matigakorwo magitira o Kenya. Niki kiratuma a Kenya aingi matigetire gukorwo mari a Kenya. Ni waigua mafitha borithi ni maramurikwo muno twahitania nawe ndiguthie borithi tondu mafitha borithi ni megukorwo either makiaga guthikiriria kana moya mundu ucio ekore handu haceke ucio ni undu umwe. Uhoro wigie magoti kuingiha, uhoro wigie bei ya indo gukorwo iguru, uhoro wigie hari mwanake wa ahuti, uhoro wigie polytechnics ahuti, uhoro wigie nyota ahuga andu ingi matirenda gukorwo makiyumiria. Hari mundu watari uhoro wigie extrajudicial killings nicio itumite mundu agere gukorwo agitira gukorwo ari mu Kenya. Ni thaa 2 hitukitie ndagika 37 ni ndaigua wega tutirigite kwaria na inyui. Ordinary Kenyans are winning big every day with Jipange na View Sasa. Over 3 million shillings already awarded. You can also be our lucky winner. Simply subscribe to View Sasa from as low as 50 bob through paybill number 724177, account number, your telephone number. Watch your favorite shows and you could be our daily, weekly and even the grand prize winner of 2 million Kenya shillings. Nikisema View, mnasema Sasa. View Sasa. The more you subscribe and watch, the more your chances of winning. Simply subscribe to View Sasa through paybill number 724177, account number, your telephone number. Jipange na View Sasa. Subscribe, watch and get rewarded. Jipange na View Sasa. Mweri-inĩ wa Dithemba uri munyiti ogeni Qatar ukungwire no kenerere mambura ma mweri uyu Doha Qatar. Wena dora 1385 uri na mweke wa gukinya Doha kugerera Festive Qatar Getaway kuma tariki 23 nginya tariki 28 mweri wa Dithemba. Wicanjamure muthanga-ini na Inland Sea kugerera Desert Drive. Ukenere barbecue dinner, wone uthaka wa irurumo cia mai weru-ini, Adventure Park, ugerere cikaro-ini cia unduire cia Souq Waqif. Wiharirie kwamukira iheo mwaki thabari-ini no ya Doha Qatar. View Travel, moments that matter, memories that last. Thibitari wa Kenyatta University Teaching Referral and Research unyitanĩri-inĩ na University wa Manchester, National Institute for Health Research NIHR hamwe na thirikari ya kaunti ya Kiambu nĩ maragwetera ũthũrimi wa mũrimũ wa kansa ya mũmero hatarĩ marĩhi kwambĩrĩria thaa 2:30 cia rũcinĩ nginya thaa 10 cia hwaĩ-inĩ. Ũthũrimi ũtarĩ marĩhi wa mũrimũ wa kansa ya mũmero ũgatabanĩrio thibitari-inĩ ciothe cia level 3 na level 4 kaunti-inĩ ya Kiambu. Waigua ndũmĩrĩri ĩno kinyiria ucio ũngĩ nĩ tũnyitanĩre mbara-inĩ ya kũhukia mũrimũ wa kansa ya mũmero. Nĩ ũndũ ũhoro makĩria hũra 1558 hatarĩ marĩhi kana ũtwandĩkĩre email kũgerera research@kutrrh.go.ke. Haya bas, harĩ rwĩmbo rwĩtagwo Kenya ya Ngai kamũira tũthomeirwo kana kamũira tũmenyithĩtio marĩa marĩ gũkũ harĩ rwĩmbo rwĩharwa Joseph Kamaro. Kana neria itu mwahunyerera jena-ini otathara tetari mwene kuma mothe Kenya ngomene Ngai nguria yahurirwo ngengereni akorwo erethire nenjerwo ndihe tondu uria wariho nitwarĩire na thakame nyingĩ Ngai arokumio. Njetereire munyukurire tharaite no nere kwitare mutegi na mwajokia ndeto yanywa kagera nere twanwa ni akandire ericha kuibata ingerera ndaririkana togo ikeirie meteo
tutetere na riu ne Kenya wa mugoto kurio komiendi yako Kenya ya Ngai Murataka yota ngeriwonena nejana na duri onatumia korwa wale Nairobi ndia pawa no menyo dama ile wangai ngurio dama kioyo mokinyete na gotirio ngeda makatangai mbia mole nayo na idakanene wakare akwire agecharia ngemi Balenge toreka weto dole mbia Yoko haichangara wana ibetudire Ule agamete kana ne nyamu Atongoria kae mwarigandiro Nekerumi kia njomo ule ole irima Kenya timo iretu monywere njoi Ule omekundete hata ekionarua Kenya ni Ngai matamale rohe ni kuongerera mwendia wa bororia tali na igege bigira wake nyeto na ikinya Ngai twakohoya utogukire reka maki otuonie njira tondongwa na Kenya tali na ihoe na nywe makanitha moe muno Mundu wothe wendete Kenya nĩ igua rũmbo rwa mundu wĩtagwo Joseph Kamaro rwĩtagwo Kenya ya Ngai. Nĩkĩ gĩatũmire ũgarũrũke na ũtige kwenda Kenya? Nĩkĩ gĩatũmire ũgarũrũke na ũtige kwenda bũrũri waku wa Kenya? Magoti nĩ maragwetwo, ateti nĩ maragwetwo, na aikia kura no maragwetwo. Rĩu nĩ thaa 2 ĩtũkĩtie ndagĩka 43. Kenya bethie kũrĩa kwa Naivas ngũmenyithia atĩ Mukenya wothe ndithembe no maundu ni mega twe thiini wa gwikenera na nyumba na arata na kure Naivas ni marakuhe bigega iheo mwaki cia Christmas kwa kahinda ka mbere Naivas Kikwetu Mbuzi irarutwo o muthenya kuma tariki 1 nginya tariki 12 rucio ta imagine kwihotanira mburi o muthenya ya gucina kana ya gutherukio na ni muthenya o muthenya gikinya tariki 13 maundu magacenjia ni tondu gutiri kuhorera kuma tariki 13 nginya tariki 24 Naivas magakuhe ngoko fresh o muthenya na ni kuri na iheo ingi bigega o muthenya na nikio turakuririkania ati kuria kwa Naivas makurubwetie wega na njira njega na nikio twagutwara kuo ikinya riri ria mbere Naivas no makoragwo na promotioni cia gukunengereria bei na kana indo na bei fashirire na nĩ hĩndĩ turambĩrĩria andũ nĩ marahotana thĩinĩ wa Naivas Kikwetu promotion kwĩna ngari thĩinĩ wa draw fikifiki electronics stuff fridges na TV na cookers yani gũkũ sherehe nĩ wehogora sharehe na thiri nĩ mwetu wike shopping ukihũthĩra Naivas loyalty card yaku kadi no nĩ ĩragũkorwo ĩgĩkũiga thĩinĩ wa draw wihotanire gũkũ kwa Naivas Kikwetu promotion angĩkorwo no gacere kũndũ ũngĩka shopping yaku ũtegũtinda ũgĩthungũka mũthikĩrĩria Naivas gũkũ nĩkuo ũramũkĩra maũndũ maya Naivas ta ũguo tũmũthikĩrĩria kwĩna fresh food market matunda kwĩna veggies nyama safi bakery ya nguvu pantry wenda kugura indo cia nyumba wenda kugura indo cia thitima wenda kugura indo cia kugemia gwaku iheo mithemba yothe ciekuo na bado Naivas no mathiete na mbere na gukura na marahingura thito njeru Naivas Tatu City ne hingure Naivas Gashie ne hingure Naivas Magadi kore mall-inĩ itu ne hingure Naivas Mihango ne hingure umuthi ni gukura hingurwo Naivas Athi River ikuhingurwo umuthi ukanigetha wamukire mburi ngoko o muthenya na iheo ingi mwaki urabatara gwika muthikiriria no kuhuthira loyalty card yaku na weyongerere kahinda ga gukorwo ukihotana Naivas tukaga the home of festive value festive variety na Christmas ya ukweli
tugaga nĩ yaki kwetu. Mũhĩa wa Maina nĩ egũkorwo agĩũka nĩgetha tũmenyithie wona cihanda wega thaa 3 rũcinĩ. No kĩũria nĩ kĩhũthũ mũno, nĩkĩ gĩatũmire we mũthikĩrĩria ũigue ta Kenya atarĩ yaku? Tondũ ndũtambũraga, ndũkoragwo na gũkenerera Kenya. Nĩ kĩũria kĩega. Rĩu nĩ thaa 2:46. Maya nĩ mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie metha-inĩ itũ ya mohoro, ũkĩreherwo nĩ Cooperative Bank. Right, ona ciarĩkia kwĩhanda thaa 3 hamwe na mohoro marĩa tũgũkorwo tũgĩkũrehera nĩ atĩ aciari hamwe na arutwo grade ya 9 nĩ metereire na gĩthethũko rũcinĩ rũrũ. Rĩrĩ moimĩrĩra ma KJSEA maranĩrĩrwo ũmũthĩ. Kamĩtĩ ya ithurano ya IEBC ĩrendekithia andũ rĩu metĩkĩrio gũikagia kura cia kabere mbere ya mũthenya wa ithurano. Na onjoria thoko-inĩ ya marigiti gũkũ Nairobi gũkũmithia thirikari ya Sakaja nĩ kwaga kũngania gĩko ndũnyũ-inĩ yao. Mohoro maya hamwe na mangĩ maingĩ rĩu mamũkĩre thutha wa ndagĩka 14 o gũkũ mũciĩ wa Ũtugi na Ũtana. Macio nĩ mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie metha-inĩ itũ ya mohoro, wareherwo nĩ Cooperative Bank. Amũkĩra mbeca kuma kũrĩ andũ a nyũmba ya kũrĩa maikaraga nja ya bũrũri na ũhũthũ makĩria kũgerera bengi ya Cooperative Bank. O rũhonge rwa Cooperative Bank nĩ rũkoragwo na Western Union, MoneyGram, TapTapSend, Ria, Ismoney, World Remit, Instant Cash, Transfast na motungata mangĩ ma gũgũteithĩrĩria kwamũkĩra mbeca kuma nja wa bũrũri. Na mbeca ciaku no ũcirute rũhonge-inĩ o ruothe rwa Cooperative Bank, kana ũtũmĩrwo ĩmwe kwa ĩmwe nginyagia akaunti-inĩ yaku ya bengi, ũcirute na mobile money, ona kana ũrute ATM-inĩ, ona kana agent o wothe wa Cooperative Bank wothe bũrũri-inĩ. Cooperative Bank, we are you. Aya, reke tũigue mawoni ma Akenya ũhoro wĩgiĩ patriotism, kwenda bũrũri, kwĩrutĩra nĩ tondũ wa bũrũri. Na andũ arĩa marũĩrĩire wĩyathi wa bũrũri ũyũ nĩ matwĩkire wega mũno. Reke twambe tũigue ndũmĩrĩri cianyu rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Alright. Halo. Icio nĩ akũrire. Halo. Halo. Kwerwo atĩa Jeff? Nĩ kwega mũno my brother, kwerwo atĩa? Sauti na kahũrue. Ĩĩ. Nĩ roga. Ĩĩ njĩra. Ĩno thirikari rĩ. Ndĩratũtwara wega. Na gĩtũmi nĩ gĩkĩ kĩmwe. Ndio magĩtũrania nĩ ũndũ wa Murang'a kaunti kwa Beti sawa tũtinda hakiuga sawa. Beti sawa hii. No Beti ndarĩ sawa tondũ rĩrĩ. Rĩu hĩndĩ okire he mũtumia wĩ haha witũ rĩu ararora mweri wa kerĩ mocarĩ KU. Oi, na mũtumia ũcio hĩndĩ twathire tũkora Beti. Na agĩtũrania gũtũcugurikĩra. Beti acokire ndagĩka ya mũico akiuga atige kũrandũrwo. Atĩ kĩthire. Rĩu mũtongoria ta ũcio ũngĩcoka ũnjĩre atĩ he ũndũ hatũteithia rĩ. Ta njĩra atĩrĩrĩ. Mũtumia ũcio rĩ etagwo ũũ? Mũtumia ũcio etagwo atĩa? Etagwo wa Mũngai. Marĩtwa make mothe full etagwo wa Mũngai? Marĩtwa make rĩu nĩ maitangĩhota gũkũririkana, no mũthuri wake etagwo Maina wa Ndonyo. Maina wa Ndonyo. No KU. Akomete nĩ wiki akaigana ĩno? KU mocarĩ. Akomete kwa ihinda rĩigana atĩa kũu? Ena mĩeri rĩu ĩrĩ nĩwe ĩrathiĩ gũthira. Mbeca nĩ cigana mwabatarĩkanaga? Abatarĩkanaga mbeca cigana? Ciendio ciarĩ 800,000. 800,000. No na twageririe gwĩka harambĩ na he kana kangĩ ningĩ twakoretwo twĩna ona twagunirwo nĩ Babu Owino nĩwe watũrĩhĩire. Na twaĩ na mũtumia ũngĩ ningĩ gĩtiribũ kĩu hau rũgongo ningĩ nake endaga 900,000 na caici twatinda tũkĩganĩrwo. Rĩu thirikari ĩno ĩgĩtinda ĩgĩtwĩra ta rĩu ĩndĩ no yagĩthire no gĩkĩ ũronire mbeca iria maratwarire na gũkũ mbere. Bajeti itũ nĩyo marahũthĩra na campaign. Magĩtwĩraga atĩ tũtikuma thirikari-inĩ. No o jamaa makariganĩrwo ithuĩ nĩ ithuĩ thirikari o tio thirikari. Nĩguo. O niĩ nĩ ndĩramarĩha. Na ndũngĩrĩhwo kĩrĩa ndũngĩhota kwĩrĩha wĩ thirikari. Nĩguo. Mũndũ ũrĩa ũkũrĩhaga nĩwe thirikari yaku. Nĩ ũrĩa ũkwandĩkĩte wĩra. O nĩ ũrĩa ũkwandĩkĩte
twandikite nwe thirikari tondu no renga go igoti mathi bunge wira wao no gutinda makirumana Awe tegera igire Kimani Ichung'wa bunge arauga ati augire ati ndindi anga mamweheriria anga ni undu anga wa budget anga kenya misuse mbeca ni araia no athi kwa ndindi ni kwega biũ tondu ni ndi wakwa thi mwana wakwa umuthi athomaga na ciringi 3,000 mwaka mugima arahuthira 3,000 tamu undu ucio ngicoka akwire mundu uraruta wira no ni araruta wira mbeca icio ni araia wathi broad based deal government yao ri yo yanyitanire iyage thirikari iyage bururi wira no kuhora wathi maundu mao mothe no marekana githuri akondi ciana citu no guturagira maraturagira mundu ucio ngicoka mundu akwire horo wa kwenda thirikari yani wa kwenda atetia yo medena na njira iriku tondu ndingimeta thirikari akwa ni thirikari yo ti thirikari niguo akwa ni thigari mahuthagira thigari gutuhura tau hindi ya macani guku gwitu ndi rastia hindi twang'ang'anire nao ni undu wa macani bona thigari marari makero hurai andu aya wira witu no kwanurwo yo rahinyiririo ukeragwo uthi ugatuma macani kia hinya no hakiri mbeca aru mwaka ubona thithu tutinaheo murahairwo na mbeca cigana na ciringi 3 hendo ngimuhetwo na mbia cigana kuma ciringi 49 nona wira ao ni gutiguma taguma giturondaga hindo weka mathabu kona ati rastia ndakombete na ciringi 49 mwaka udacoka ndacokio thutha ciringi 10 na ki 17 shillings yes ciringi 17 bengi ukahota kumiriha ri no rariha na ndora ndugihota ndire muthomu muno no ndina ugi wako wa gwika mathabu makwa hindi ĩngĩ ũgakora twahetwo kwĩrĩria ũkona mwayo na ciringi 50 ũgacoka mũgacokia ciringi 22 rĩngĩ wathi wakomba na ciringi 50 arakomba na ciringi 49 wacokia thutha ciringi 20 unjire kana kwĩ we ũgakũra kana rĩu ũgũtũra na matangazo ũgũtũra na thĩna mũingĩ ũkonaga nĩ kandi ĩthakagwo gatagatĩ gwĩ katero cikoragwo kuo thĩinĩ wa thirikari na KTDA itũra-inĩ riaga mũrĩmi yes na nĩkĩo gũthiĩ ũgakora akorwo nĩ ta maũndũ ta macio akorwo nĩ ta mũtumia ta ũcio mocarĩ nginya tharĩkĩro ciana ciake no gũthumbũka irathumbũka gũkũ na stress wakora rĩu akorwo nĩ ta ciana icio rĩngĩ mwana ũcio nĩ ũrĩkora nĩ anyuire njohi nĩ anyuire bangi nĩ anyuire ndawa no tugage mwana ũcio nĩwe mũũru no mwana ũcio tuwe thĩna thirikari thĩna yes ako ni to wira wake ni oire thirikari oire ate kĩothe akĩmekĩra mũhuko mainaga rwĩmbo rũrĩa arenda rĩu ngĩrora madamu ĩyo wĩtagwo Veronica hĩndĩ ĩngĩ erĩga gũka haha itũra rĩtagwo Gatara atindirie atumia hau kuma rũcinĩ nginya hwaĩ-inĩ amaheire magana na ngĩkena njuga reke meka ũguo tondũ niĩ ndingĩpraise mũteti haha atĩ ndige wĩra wakwa acha no mũndũ ũcio agĩthiĩ kuoya magana merĩ ũreciria nĩ mũndũ ũcio nĩ gũkorwo na kĩndũ egũtigĩte kĩndũ gwake mũciĩ ndarĩ kĩndũ auma nakĩo nĩ egũkora mũcere nĩ ekũheo mũtu ĩrĩa makĩheagwo aheo ciringi na gũthwo ciringi 500 no athiire akĩgũthwo 200 nĩatigire wĩra wake yes nĩathire atĩ nĩ kũmĩrĩria maromĩrĩria nĩ thirikari kũmanyitĩrĩra no mathi magakora ti thirikari makora nĩ ateti makora kuo nĩgetha tondũ nĩarenda gĩtĩ kĩa women rep coming next election yes niĩ nĩ thuranĩte ithurano kuma 97 nginya ũmũthĩ ũyũ nĩ ũthuranĩte 97 kuma 97 nĩ thuranĩte nginya up to date niĩ gũtirĩ hĩndĩ itathuranaga no ateti aya nĩ matũthumbũrĩte mũno kwambĩrĩria our president Ruto tondũ ndingĩkĩaga gũkĩmwĩta president tondũ nĩwe mũtongoria for right now yes no rĩa tũnyarirĩte kũigana tondũ gũtirĩ hĩndĩ ũngĩũka kwanza kĩndũ kĩũru rũru rũtarĩ njaũ nĩ kũhuka rũhukaga nĩguo wakĩhukia ciana citũ nĩkĩ na nĩcio rũciũ rwaku
ciana ciake cingĩũragwo rĩ rũcio gwake kũngĩathanwo rũ rũcio angĩtuo no angĩthi ciana icio ciake cioragwo ona acio maroraga na merwo atĩrĩrĩ onao ageri karĩa ũgeraga mũndũ nako no Ngai nake agakũgera nako na wathiĩ twambataga igũrũ ũrĩhagĩrwo gũkũ thĩ tondũ twanakĩmona gũkũ magĩthiũrũrũka mũndũ ũkaigua mũndũ ũcio ekaga ona mũndũ ũcio ekaga ona no wathiĩ wa mũrora ũkona mũndũ ũcio hatirĩ mũndũ ũcio ndarĩ na future yake nĩguo koguo thirikari wona ĩkĩhũrwo nĩ raia ĩrahũrwo nĩ kĩndũ kĩngĩ ĩrahũrwo nĩ kwaga kũrora raia nĩ mĩtugo yao tondũ mũndũ ũcio gũtirĩ kĩ ĩrona thirikari gũtwa mathurire ndimenyaga kana nĩ kĩndũ mahũthagĩra mathi kũrĩa tondũ mũndũ ũcio agĩũka gũkũ akoragwo mwega mũno no aingĩra kũrĩa kariganĩrwo aingĩra harĩ na kanyau na nyama ũrĩa kanyita nyama gatingĩmĩreka nĩguo ugakora mũndũ ũcio rĩu ona nĩagarũrũka ona ndarenda gũkũigua tarĩu gatie sawa okĩte akahoya kura handũ hetagwo nyogoti mũtumia ũcio ndarĩ ũmwe wa kũmũinyĩra ũcio araigua rĩu ũkomete kũu no ũmũthĩ aratũrire tũtikamũrandũre mutige kũmũririkania atĩ tanjira mũndũ aikũra tũtikamũra niĩ na ndirĩhĩte calo ndaugire ndikamĩrĩ hakorwo nĩ gũkuo ngakua tondũ towe ngĩtũma atĩ ndũre kana njĩke atĩ akorwo nĩ ngũrwara na ndigũkĩrwara Ngai nĩekũndeithia no cai no ramĩrĩha mbeca nĩ gũtũbora maratũbora NHIF tauni to ndarĩ na maĩ matha nĩandĩhĩire 3.5 million nĩũndũ wa cancer na ningĩrĩha 1 million nĩguo nĩũndũ wa kĩrĩa arakorwo no ngĩrĩhaga thirĩ eka mathabu macio ma NHIF na wika mathabu ma SHA ũnjĩre nĩ ĩrĩkũ na athire mwaka ũmwe na mĩeri 6 ũnjĩre nĩ ĩrĩkũ ũngĩona beta kuona NHIF nĩ beta gũkĩra SHA tondũ SHA nĩ gũtũiya ĩratũiya na niĩ nĩ ndĩramerire ndĩrahũrire andũ acio a SHA ndĩramera inyuĩ nĩ gũtũiya mũratũiya gũtirĩ kĩndũ kĩngĩ mũratwĩka tondũ NHIF nĩ yandeithirie niĩ no ũmũthĩ SHA ndĩrĩ handũ ĩrateithia mũndũ wathiĩ ũrakora ũkerwo atĩ ĩkũrĩha rita ĩmwe tondũ ndĩragia madamu ũngĩ ndamũhũragĩra akĩnjĩra ĩragũteithia wangu akorwo nĩ gũthĩnjwo ngoria ndĩrakĩrĩha yake agĩkorwo kũndeithia rita rĩmwe agĩkorwo ingĩthĩnjwo rĩa kerĩ ndĩkũndũgamĩrĩra rĩ ĩrakĩndeithia nakĩ nĩguo agĩkorwo ingĩthiĩ thibitarĩ ĩthondekwo mũrimũ ũmwe rita rĩrĩ rĩngĩ nĩ kũrĩha ngũrĩha rĩ ndĩragĩteithio nakĩ rĩu ndĩna marikathi ndĩrathindagĩke no gũthiĩ nĩgetha tũbangane athiaga gũthambia higo wathiaga ũhoro wa higo thibitarĩ kazini ũcio athiaga thibitarĩ agathambia nĩarũgamagĩrwo nĩ sang'aka kĩa no ona athiĩ kuo ndawa iria nyingĩ nĩ iria egũragĩra na mbeca ciake na ahũthagĩra ciringi mbere ahũthagĩra kuma ngiri 20 o mweri ngiri 20, 26, something ũguo rĩu ũmũthĩ Ngai nĩathiĩte amũteithĩtie rĩngĩ arahũthĩra 16,000 per month na 17,000 no SHA ĩno nathiĩ thibitarĩ gũtirĩ ndawa no NHIF nĩ twakoraga tũgagĩthiĩ ũkaigua kwĩna ndawa thiĩ ndawa chemist na ũkarũgamĩrwo nĩ NHIF no SHA ĩno ndĩrarũgamĩrĩra indo ta icio rĩu ũgatinda ũkĩũria mũndũ akwĩre thirikari ateti aya nĩ ega niĩ ndimetaga thirikari ndĩmetaga ateti tondũ thirikari wauga nĩ ithuĩ tũmathuraga tondũ yao no kũhũra kanua gũtirĩ kĩndũ kĩngĩ mahotaga gwĩka akorwo nĩ barani ciakomire akorwo nĩ mũndũ rĩu ndaiguire mũteti ũmwe hwaĩ akiuga atĩ we wakorwo mũndũ aroragwo wĩ thirikari-inĩ no ũtarĩ thirikari-inĩ no mũndũ ũcio nĩ maheni araririe ũcio wĩtagwo cieni tondũ mũteti akorwo wĩ thirikari-inĩ nĩ ũkũrorwo no ũcio wĩ ũteti-inĩ wa mwena wake no ũtarĩ mwena-inĩ wa ũteti wake rĩ wĩra wake no kũrumio tu gũtirĩ kĩndũ kĩngĩ thank you mũno my brother wauga wĩtagwo atĩa wĩtagwo atĩa niĩ njĩtagwo George Ruga thank you my brother asante sana nĩguo lazima na mũthiĩ na mbere na kũmera matũrutĩre wĩra matige ũteti ũcio menaguo thank you mũno
Nikio turakarite ni undu wao na nikio igua binya bururi uyu ni mawendetio othe ogathira ukaharaga na gutiri handu hangi. Thank you muno my brother George. Geithiria andu acio othe ugeithirie Nyoki ugeithirie Gikonyore ugeithirie Kamonde othe nigumageithia. Thank you very much. Ucio ni muthuri wa kuma kura Murang'a. Very good, asante sana. Riu ni kahinda kage kega ga guthomerwo mohoro na njira ndaya ni muhia wa Maina na riu kuma hutuke turikirie tabarira ya kuhagaria thaa 3 nginya thaa 4. Uramenyithio ni Inoro FM. Twi haha niguo tukumenyithio uria kurathie na mbere guku bururi-ini na nja wa bururi, tugucanjamure na tukunore meciria maku kugerera tabarira-ini citu itiganite. Inoro FM ni itairiro ria umenyo na ugi. Inoro shesheni hakuhe nawe. Shine. Aciari na arutwo gweterera na githethuko riri moimirira ma kigeranio kia grade ya kenda KJSEA maranĩrĩrwo mũthĩ. Kamĩtĩ ya ithurano ya IEBC rendekithia rĩu a Kenya metĩkĩrio gũikagia kura cia kabere mbere ya mũthenya wa ithurano na onjoria thoko-inĩ ya marigiti gũkũ mũciĩ mũnene wa Nairobi gũkũmithia thirikari ya Governor Sakaja nĩ kwaga kũngania gĩko ndũnyũ-inĩ yao. Results for KJSEA on the 11th, and within 1 week after that we do our placement. Kiama kia UDA thirikari ya William Ruto nita ng'ombe ya grade tutigetiga ng'ombe ya grade tuthie tugakame mutikai kuri andu marathiuruka makiugaga one term kirenyaga kiriku na andu acio macabite tamu imwe marieri maya ngai ni kumarethetha megutuika andu one term iyo mahinda ma tene ri wonaga thina ugatengerera borithi no riu thaa ici hakinyete riu handu ndungihota guthi gwi borithi tondu uraigua nduri safe aria angi makwiriire cero cia borithi andu already manyititwo mena mabingu no ni maroragwo kiuria ni atiriri kai twakinyire ha kai Kenya kari a police state kugikinya ni gugwiko ngero icio ciothe. Rũcinĩ rwega ithaa-inĩ rĩrĩ rĩa thaa 3 nĩ ngatho nĩ gũcagũra na gũthikĩrĩria mũciĩ wa ũtugi na ũtana Inoro FM mohoro maitũ ma ithaa rĩrĩ njĩtagwo Mũhĩa wa Maina. Moimĩrĩra ma kĩgeranio kĩa arutwo a ngirĩndi ya kenda KJSEA merĩgĩrĩirwo kũrekererio ihinda o rĩothe ũmũthĩ nĩ ũhoro ũrĩa ũhithũrĩtio nĩ mwandĩki mũkaru ministry-inĩ ya gĩthomo Professor Julius Bitok. Arutwo mirioni 100,000 nĩo maikarĩire kĩgeranio kĩu kĩa mwaka ũyũ. Bitok akiuga woyani wa kũingĩra ngirĩndi ya 10 mathukuru-inĩ ma secondary mwaka-inĩ ũyũ ũngĩ nĩ ũgũtabanio kiumia gĩũkĩte. Maumĩrĩra macio megũkorwo marĩ ngũrani na igeranio iria ingĩ ta KCPE. Thirikari ikiuga aciari nĩ megũkorwo mamenyete mathukuru marĩa ciana ciao igwĩtwo mbere ya thigũkũ ya Christmas. Mwandĩki witũ Sam Njogona nĩ ararũmanĩrĩra na mĩhang'o ya kũrekereria maumĩrĩra ma KJSEA. Arutwo mirioni 1.1 na arĩa maikarĩire kĩgeranio kĩa mũthia wa grade ya kenda nĩkĩo KJSEA rĩu nĩ matanyĩtwo kũmenya maumĩrĩra ma kĩgeranio kĩu ũmũthĩ. Julius Bitok nĩ mwandĩki mũkaru ministry-inĩ ya gĩthomo. KJSEA on the 11th, and within 1 week after that we do our placement. Na mũgarũ na mũtaratara mũkũrũ wa gĩthomo wa 844 kũrĩa maumĩrĩra ma kĩgeranio gĩa KCPE maturanagĩrwo o ma kĩgeranio kĩu kĩmwe, maya ma KJSEA maronganĩrĩrio ta ũũ: Max gĩcunjĩ kĩa 20 ikuma harĩ kĩgeranio kĩrĩa mũrutwo aikarĩire arĩ grade ya 6 kana nĩkĩo KPSEA. Gĩcunjĩ kĩu kĩngĩ kĩa 20 kĩa Max gĩkuma harĩ igeranio iria mũrutwo akoretwo agĩka arĩ grade-inĩ ya 7 na ya 8, nakĩo gĩcunjĩ kĩu kĩngĩ kĩa 60 gĩkuma harĩ kĩgeranio gĩkĩ araikarĩire kĩa grade ya 9 nĩkĩo KJSEA. Ciothe ciaturanĩrwo igakinyia gĩcunjĩ kĩa 100.
Naguo mutaratara wa uheani wa giredi onaguo uri na utiganu makiria na uria mukuru wa 844 kuona arutwo mekuheo giredi kuma 1 ari niyo ya thi makiria nginyagia ya 8 ari niyo ya iguru makiria. Humphrey Sitati na Helen Musioka ni arutani. Wazazi wengi hawana habari ya kwamba ni watoto wangapi watakaofanya vizuri kwenye masomo yapi watapewa nafasi gani, na pasipo kujulishwa hayo vyema ni vigumu sana kujua ni vipi watoto wao wataweza kupata. Vile wazazi wanastahili waelezwe ya kwamba yote ambayo yatapatikana kwa shule za C1 pia yatapatikana kwa shule ya C2, C3 na C4. The government has introduced points. It is grading. So this is something we need to see into it as Power Path, and we are working towards ensuring that we guide our children into career path. Na maumirira maria murutwo ekwamukira hamwe na mutaratara uria athurire ekurumirira thiini wa grade ya 10 nimo mekuheana mwerekera wa thukuru iria agathomera mwaka ukite gikiro-ini gia senior school. We expect them to get their letters before Christmas. We expect them to report on the 12th of January. That is the plan. Handu-ini ha Inoro FM kuma guku Nairobi nie njitagwo Sam Njuguna. Kenya nĩ makomithitie kwĩhĩrĩria gwa ciĩko cia wagarari wa ihoto cia mũndũ hamwe na njũragano iria irakuruhanio na honge cia ũgitĩri. Ũhoro nĩ kũrũmĩrĩra riboti ĩrarekereirio nĩ gĩkundi gĩa gũtetera ihoto cia mũingĩ kĩa IMLU ikionania Kenya 97 nĩ moragĩtwo nĩ borithi mwaka-inĩ ũyũ wika. Gũkĩrĩ ũguo harĩ arĩa marĩtie na Inoro rũcinĩ marendekithia maabithaa arĩa makuruhanĩtio na njũragano icio cia kiundutho maherithio kũringana na watho maya marahanĩka. Rĩrĩ wĩra wa kamĩtĩ ya mwanya ĩrĩa yombirwo nĩ mũgathe William Ruto nĩguo gũtabania kana gũtabarĩra ũrĩa bamĩrĩ cia arĩa manoragwo nĩ borithi mekũrĩhwo ngarama wahotomirio nĩ igoti. Joeli Kimani wa Njuguna nĩ aratũmũrĩkĩra ũhoro ũyũ. Honge cia ũgitĩri ithiĩte na mbere na kũmũrĩkwo nĩ ũndũ wa ciĩko cia wagarari wa ihoto cia mũingĩ. Maabithaa a borithi magĩkuruhanio na ikuũ cia andũ 97 arĩa moragĩtwo mwaka-inĩ ũyũ, ta ũrĩa William Omondi ũrĩa ni mũmemba wa IMLU aratarĩria. Mwaka huu peke yake tumekuwa na mauaji 97 ya kiolela haswa ambazo zimetekelezwa na walinda usalama. Kũringana na mũrũgamĩrĩri mũnene wa IMLU wa Geci Kahũra, andũ angĩ 18 nĩ makuĩrĩire thero-inĩ cia borithi na njera, amwe magĩkua kumana na kũherithio marĩ thero-inĩ icio. Andũ 18 arĩa moragĩtwo thĩinĩ wa either police stations kana prison centers kana kũndũ kũngĩ andũ manyitagwo makaigwo rĩrĩa hihi marorio ciũria ciĩgiĩ ũrĩa thirikari hihi ĩreciria mekire, tukiririkanaga Albert Ojwang ũrĩa oragirwo. Nĩ kũrũmĩrĩra ndeto ĩno ciĩko ici ithiĩte na mbere na gũkũmithio na njĩra nene nĩ mũingĩ. Mahinda ma tene rĩ onaga thĩna ũgateng'erera borithi, no rĩu thaa ici hakinyĩte rĩu handũ ndũngĩhota gũthiĩ gwĩ borithi tondũ ũraigua ndũrĩ safe. Aikari mwena wa Moro maugĩte gũtibatiĩ gũkorwo na andũ marakwĩra moko-inĩ ma maabithaa a borithi, kuona nĩo mathukĩirwo gĩbarũa gĩa kũgitĩra mũingĩ na kuongerereka gwa ciĩko ici kwaya gũtũma Kenya magĩre mwĩhoko maabithaa a borithi. Arĩa angĩ makuĩrĩire cero cia borithi, andũ already manyitĩtwo mena mabĩngũ me thĩinĩ wa borithi no nĩ maroragwo. Kĩũria nĩ atĩrĩrĩ, kaĩ twakinyire ha? Kaĩ Kenya karĩ a police state kũngĩkinya nĩ gũgwĩka ngero icio ciothe? O ta ũrĩa tũĩ thero mũndũ wothe eretwo nĩ ahĩtĩtie until he or she proven guilty akoragwo safe kũu. Tũkarigwo mũno kaĩ maũndũ maya macenjetie atĩa, kaĩ watho wacenjirie ũrĩa wa thigari kũgitĩra mũingĩ. Rũhonge rwa IMLU rugĩte ona thengia wa maabithaa amwe kũmenyekana matitacũkagĩrio makinya mothe ma kĩwatho, kuona IPOA ĩigĩtwo ĩhana ta ngui ĩtarĩ magego, kuona ndĩrĩ na hinya wa kũmanyita ona kana kũmathitanga. Handũ-inĩ ha ceceni hakuhĩ nawe Inoro FM kuma Moro kaunti-inĩ ya Naikuru, niĩ njĩtagwo Joel Kimani wa Njuguna. Mũciĩ wa Tuginotana. Kamĩtĩ ya ithurano na mĩhaka bũrũri-inĩ ya IEBC rĩu ĩrendekithia kũgĩe na mũtaratara wa gwĩtĩkĩria andũ magaikagia kura mbere ya mũthenya wa ithurano. Kamishina wa kamĩtĩ ĩyo Anne Nderitu
oigĩte mogarũrũku macio marathugundwo nĩguo kũhotithia andũ arĩa magakorwo wĩra mũthĩ wa gĩthurano makanyita itemi rĩao rĩa gĩgatiba. Ndĩritũ aheanĩte ũhoro yakĩria na nyũmba itũ ya mohoro na njĩra ya mwanya, akiuga IEBC no ĩgũthiĩ na mbere gũkinyanĩrĩria mogarũrũku mangĩ harĩ mũtabarĩre wa ithurano nene. The issue of early voting, which we keep revisiting, really take like examination. In this country, we have special exams, don't we? The reason why we give special exams in the universities, even Kenya National Examination Council gives special exams, is because there are people who are under special circumstances. Do we say that these people have been discriminated? No, we don't say that, because it's the circumstances of accessibility. Yeah. If you don't allow every Kenyan to be accessible to electoral process, then you are being unfair to this particular Kenyan. And then the system are not being put in secret. We shall put them out there for people to question the integrity of the same, for people to see the loopholes, but let's not shy away. And I'll repeat again, from reforms, because reforms are important to take a democracy forward. Ihinda-inĩ rĩu kamishina ũcio nĩ akomithĩtie ciĩko cia ateti kũhũthĩra ikundi cia nyanake gũthararia mĩhang'o ya ũtari wa kura ĩndĩ ithurano nini iria ciatabanirio tarĩki 27 mweri-inĩ mũthiru. Ndĩritũ ningĩ akegithia kĩene ũhoro ũrĩa ũrerĩkana atĩ nĩ kwarĩ na ciĩko cia wĩici wa kura hĩndĩ ya mĩhang'o ĩyo ĩrĩa yatabanirio thĩinĩ wa icigo 22. If you say that ballot papers are being stabbed, and you cannot provide evidence, which evidence should we know that this is a photo for now? Unless the ones I saw, somebody saying, actually my vehicle was banned. That one you can say you have seen a statement. The rest where they posted as if 10, 15, 20, 30 vehicles were on fire. And you can go to some pages and you're going to see that. That is what I'm saying. That exaggeration does not help this country. The people whose vehicles were burned, we empathize with them. Nobody should be hurt during an election, and no property should be destroyed during an election. Everybody speak about everybody else, but people don't know that electoral officials have lost their lives. As we speak today, somebody broke her leg in Narok, one of our presiding officers, courtesy of goons. You know, nobody want to address that, because electoral officials, they are part of the electoral process. If they suffer, if they die, if they do what, but they are Kenyans. The elections cannot be announced when people destroy the electoral results. So we have to look for measures on how to deal with that. Tũthiĩ kũrĩa marigiti na onjoria thoko-inĩ ĩyo gũkũ mũciĩ wa Nairobi nĩ marakũmithia thirikari ya gavana Johnson Sakaja makiuga nĩ matiganĩirie moigĩte barabara iria ikiranĩirie thĩinĩ wa ndũnyũ itiragereka nĩ ũndũ wa gũthũka hamwe na kwaga kũnganio gwa gĩko na ningĩ makaga ũtungata wa maĩ matheru. Nake mũmbunge wa gĩcigo gĩa Starehe Amos Mwago na ũrĩa warĩ mũmbunge wa kũu Margaret Wanjiru Mũthikabu moigĩte no megũthiĩ na mbere kũregana na njama ya gũthamia onjoria acio tũrĩa tũramenyithio nĩ Jethan Kamau. Thĩinĩ wa mahoya ma kũhinga mwaka na gũtuga andũ akũrũ thoko-inĩ ya marigiti nĩho onjoria matarĩirie mathĩna ma barabara gũthũka, wagi wa maĩ na thitima kũra ũkoretwo ũkĩmatanga. Nĩ kuma na thĩna ũyũ morĩtie thirikari ya gavana Johnson Sakaja gũtangĩkĩra makaya mao. Ũyũ nĩ mainanyaga mũikarĩri gĩtĩ wa thoko ĩno. Rĩu mũthĩ tuma mũthenya witũ wa gũcokia ngatho, twarĩkia gũcokia ngatho nĩ tũtugaga aciari aitũ akũrũ nĩguo mone o gathigũkũ kanini kũringana na ũhoti ũrĩa Ngai atũhotithĩtie. No ũhoro wa bara ti kwega, na he bara ĩngĩhingĩtwo na haha thutha waigua nake manegenaga, mwanake agĩkuĩra mũrigo handũ ikaire agũthiũrũrũka ume o bara athiũrũrũka nginya na kũrĩa mũthurwo, na nĩ njĩra twahingĩirwo haha na nĩ mita nini mũno. Kuona no twĩhoya thirikari ĩngĩhingũra njĩra ĩyo, anake aitũ matige kũnoga rĩrĩa mena mĩrigo. Aingĩ nĩ maraunĩka nĩ gũthũka gwa thoko, nĩ koretwo tũkĩrwo nĩ rekori carpeting ĩrĩa twĩrĩtwo gwa kahinda ka mĩaka ĩrĩ ndĩkĩtwo carpeting, nona ĩna marima mau mwanake angĩtania kinye ũru ena mũrigo ta kiro hau jinja ĩna kiro 150 angĩtania kinye ũru nĩaunĩka. Ona thĩna wa kwĩyũmba kwa gĩko na gũcererwo kuoyo nĩ thĩna ũngĩ ũthiĩte na mbere kũmagũmĩra. Koragwo na thĩna wa maĩ tondũ tap ya maĩ gũkũ thoko nĩ ĩmwe, nĩo anake acio therona nĩho marethambĩra, nĩho maranyuĩra maĩ. Tũkoragwo na thĩna wa gĩko kuerwo gĩko nĩkĩo gĩkoretwo gĩ challenge. Ndingĩnegana mũno no njende ma improve gĩgakorwo nĩ kĩraikara mũno gĩtakuoyo gĩathiĩ nginya wiki igĩrĩ gĩakinyagĩra handũ gĩatuĩka kĩrĩma. No twĩhoe oko gavana witũ Sakaja no atũigue gĩakorwo gĩkĩoya ũrĩa rĩu kĩroywo na njĩra ya thikũ ĩmwe o mũthenya ngari ithatũ nĩ kũrathiĩ wega rĩu ti kũũru mũno. Mũmbunge wa Starehe Amos Mwago na ũrĩa warĩ mũmbunge wa icigo gĩkĩ nĩwe Mũthikabu Margaret Wanjiru nĩ maugĩte megũthiĩ na mbere kũregana na mũbango oro wothe wa gũthamia onjoria kuma thoko-inĩ ĩno. Marigiti iko na maadui wengi sana, na mnakumbuka hata wakati mambo ilichemka kabisa ilibidi tukuje hapa, si ndio? Lazima tunakumbuka kurudishia Mungu shukrani kwa sababu yeye ndo anatupigania kwa hii soko yetu.
radime na tuweke atia na turege na guo na niwaambie hivi, unajua mimi ni mkulima, ile cia kwa ciothe cia mugonda ciendagirio guku leo ni ndingenda mundu wa thakara marigiti. Tukubaliane leo Nairobi ni ya kabila zote, so tupendane bila ukabila, tukae kama Kenya moja. Hebu sema Kenya moja. Gary Foster, Inoro FM kuma kaunti ya Nairobi. Jetago Jathan Kamau, Inoro Rushine. Muhea wa Maina. Aikari itura ria Kayuyu kuria Rukanga wodi-ini ya Mutithi gicigo-ini mbunge kia Mwea Kirinyaga ni magithitio toro ni batoni cia aici a mahiũ maroiga wĩkinayo ũcio ũrakuruhania ũici wa ng'ombe, mbũri na nginyagia ngũkũ na kũmatiga rĩu magĩikara na hahũ. Na hwaĩ aikari a itũra rĩu nĩ marahobanĩirie mwĩkũĩrwo ũmwe wa ũici na maramũtharĩkĩra nginya kũmũraga. Tũrĩa tũramenyithio nĩ Johnson Mũrĩithi. Rĩa maku mũno tondũ ona tũtikomaga, tũtirĩ ng'ombe, tũtirĩ mbũri, ngũkũ nacio nĩ thiru, iria iratigarĩte nĩcio icio megũkĩte kũninũkia na maraiya mũthenya matiraiya ũtukũ. Rĩu ithuĩ nĩ tũmakĩte mũno. Tũkũruta indo kũgũtirĩ no ici nĩ Mwea namo nĩ mokire gũtinda magĩtũnyarira. Tũgũkũ nĩgetha atĩ tũkarugĩre cora thigũkũ tũtũngĩ tũcoke tũtigie, tũgakĩka atĩ tũgagĩtwara school fees January tũtĩkĩndũ. Rĩu gũkũ kwothe nĩ nduma theri, arĩa angĩ marakabiria andũ kũrĩa mamahũraga ngeta magĩkuaga kanyamũ karĩa mena kokao. Ũcio nĩguo wĩra rĩu. Nĩ mũingĩ wa itũra rĩa Kayuyu mwena ũyũ wa Rukanga thĩinĩ wa wandino ya Mutithi gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Mwea ũgĩcakaya nĩ ciĩko cia wĩkinaĩ ikoretwo igĩthiĩ na mbere o vamwe na ũici wa mahiũ. Mũthenya wa ira mbatoni ya ekinaĩ nĩ ĩrakorirwo ĩkĩingĩra mũciĩ-inĩ kwa Johnson Irungu mathaa-inĩ ma mũthenya na kũiya ngũkũ ciake, gũkũ agĩtarĩria ararĩ thĩinĩ wa bakuhĩ na rũĩ rwa Thagana akĩvũrana na nũgũ. Niĩ nyuma mwena wa kĩanda kũrĩa hakuhĩ na Thagana rero gwaku nĩ kuoneka mũciĩ na ngũkũ, ndaumĩra kũu ihenya na ngũrĩra tũnyamũ tũtũ tũtũ nũgũ ndauga atĩrĩrĩ kendeng'ere gakĩrora nĩ ata gwagĩthiĩ ngĩũka ndarakora kĩũmba nĩ gĩtheri, ngũkũ iria iratigĩte ithano icio ng'ombe nĩ maire ciothe igĩthira, mbũri oyetwo na ndungu gatiga tũcui nĩ kũbangĩte nĩgetha rĩu agakĩrĩa thigũkũ wega. Ũrĩa mariganĩtie na Irungu nĩwe Juliana Wambui nĩugĩte rĩrĩa mũici arakorirwo akĩingĩra gwake mũciĩ arakorirwo akĩiya ngũkũ ithano mbere ya kũbanĩrwo nĩ mũingĩ na gũcoka kũragwo. Mũici ũyũ thaa iria okire rĩ gũtiuma mũndũ mũciĩ ũcio, nake mwanake wa kũu akorwo nĩ aumĩra amba thiĩ handũ egũthiĩte icokera oka rĩ aiguire kĩũmba kũrĩa tũcui tũgũkũ tũtũ tũkũhingĩirwo tũkĩgamba kuruku, enda kũmenya nĩ ndũ gũcũthĩrĩria mũndũ abuthũka na ngũkũ na mbagi ora nake mwana ambĩrĩria kugĩrĩria akiugaga mbu mũici nĩ ũcio marorania na kũu mabebe-inĩ ma ihenya mũndũ atigarekia mbagi na hau kumĩra ihenya mwana nĩ araugĩria na ndangĩkĩmũnyita tondũ mũndũ euma na ihenya. Andũ arĩa mauma barabara ĩno nĩmo mamũnyitire mombu tondu gũkũ ndũ kuma na wĩra na kuma na andũ aingĩ mũno, andũ acio nĩmo mamũnyitire. Ngũkũ ciagĩrwo harĩa uma erwo agĩra ngũkũ harĩa atigarekia, agĩra ngũkũ oka nacio ngũkũ ithano no igĩrĩ nĩ ciakua nĩ ũndũ wa riũa. Gũkũ mbũtũ ya borithi kaunti ya Kirinyaga ĩgĩthiĩ na mbere na kũvinyĩrĩria mũingĩ ũtigakorwo ũkĩoera watho moko-inĩ mao. Aikari itũra rĩrĩa Kayuyu nĩ maugĩte nĩ makoretwo nginyagia makĩvũrwo mathaa-inĩ ma ũtukũ makiuma mwena wa Makutano makĩvĩtũkĩra mwena wa Mũrango na gũkinya thĩinĩ wa itũra rĩrĩ. Handũ harĩa Mũrango andũ matiragera hau nginya kĩroko nĩ kũhũrĩrwo handũ hau, andũ nĩ marahũrwo nginya ngeta magĩcunaga indo ciao, moyaga nginya tũhiũ gũtheca andũ nĩgetha mamatunye kĩrĩa mũndũ akuĩte. Ndanaiywo mĩera ta ĩtano no ndimenye no wai wakuire. Thirikari nĩ ũke tũteithĩrĩrie itũra rĩrĩ ritũ. Aici namo nĩ Mwaya nĩ magĩtũnyamaririe mũrĩithi riũa nĩ rĩarire tũgũthiĩ na kũmũrĩ. Riboti nĩ Royal FM kuma thĩinĩ wa itũra rĩa Kayuyu Rukanga Mwea kaunti ya Kirinyaga. Njĩtagwo Johnson Mũrĩithi. Riboti ĩyo tũhingĩre mohoro maitũ ma ithaa rĩrĩ rĩa thaa ithatũ nĩ ũkwamũkĩra mohoro na njĩra nguhĩ wona ciarĩkia kwĩhanda thaa 4 rũcinĩ. Ũyũ nĩ mũciĩ wa Ũtugi na Ũtana, njĩtagwo Mũhĩa wa Maina. Inoro rũcinĩ nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tũma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200. Atiriri ni uracaria mabati ma gĩkĩro na ma kĩrathi kĩa igũrũ ma kũgita nyũmba yaku, kanitha, thukuru kana go down. Ndũgethe kũndũ kũngĩ tiga gũkũ Heritage Mabati Mills. Kenerera offers cia Christmas harĩ box profile, Roman tile, corrugated, alloy zinc,
brick tile, euro tile na Deca roofing tiles, turathi cia cuma, mĩcumarĩ ya kũhũrĩra mabati na kĩrĩa gĩothe ũngĩbatara ũkĩgita mwako waku. Kenerera delivery ĩtarĩ marĩhi guothe bũrũri-inĩ na mũtaratara mũhũthũ wa marĩhi wa kũrĩha kahora kahora. Tũhũrĩre thimũ kana WhatsApp 0709 368 000 kana ũcerere www.heritagemabati.com ona kana wĩkinyie factory-inĩ itũ Thika Road gwa Cairo exit 13. Heritage Mabati Mills, the proof is on the roof. Mweri-inĩ ũyũ wa Dithemba, Naivas Supermarket makureheire mwago ũtangĩtigithia. Maraheana mbũri o mũthenya kuma tarĩki 1 nginyagia tarĩki 12 mweri ũyũ, na kwambĩrĩria tarĩki 13 nginyagia tarĩki 24 mweri ũyũ magakorwo makĩheana ngũkũ oro mũthenya. Customers nĩ marehotanĩra indo ta ngari, nduthi, indo cia kũhũthĩra thitima, kĩhĩtahĩtano-inĩ kĩa Naivas Kikwetu Promotion. Ũrabatara gwĩka shopping yaku tu ũkĩhũthĩra kadi ya Naivas Loyalty Card, wongerere mĩeke yaku ya kwĩhotanĩra. Cera nduka-inĩ citũ cia Naivas njerũ mwena wa Tatu City, Gaciĩ, Our Mall Magadi na Naivas Mĩhang'o ĩrĩa ĩkahingũrwo tarĩki 9 mweri ũyũ na ya Athi River ĩrĩa ĩkahingũrwo tarĩki 11 mweri ũyũ. Naivas nĩkuo mũciĩ wa irio fresh, indo cia kũruga kana pantry essentials, indo cia nyũmba, indo cia kũhũthĩra thitima nĩcio electronics, iheo mwanya mwanya na Christmas deco, ũndũ ũmwe na indo ingĩ nyingĩ iria ibataranagia mahinda-inĩ maya ma Christmas. Naivas Christmas Kikwetu, Christmas ya familia. Ordinary Kenyans are winning big every day with Jipange na View Sasa. Over 3 million shillings already awarded. You can also be our lucky winner. Simply subscribe to View Sasa from as low as 50 bob through paybill number 724177, account number, your telephone number. Watch your favorite shows and you could be our daily, weekly and even the grand prize winner of 2 million Kenya shillings. Nikisema View, mnasema Sasa. View Sasa. The more you subscribe and watch, the more your chances of winning. Simply subscribe to View Sasa through paybill number, subscribe, watch and get rewarded. Maiseke movirando ngengera ikagia mwena na mwena gogatuka riwa igathoa nĩ kwaga gwĩcũrania ĩkĩaga gwĩciria irima no rĩararame mũbi na ũingĩre nĩgethe kĩhurũke ĩkĩaga gwĩciria irima no rĩararame mũbi na ũingĩre nĩgethe kĩhurũke ũrethe watho wa toyo ũrĩ na mũhare nĩkĩ wakuona ũtega wa mwene ũrethe watho wa toyo ũrĩ na mũhare nĩkĩ wakuona ũtega wa mwene. Gĩcungi kĩa wenda witũ nawe tũgĩtũratũra wendo kĩingĩra mahuti warĩ gĩcungi kĩa wenda witũ nawe tũgĩtũratũra wendo kĩingĩra mahuti kabura itaka
Waria sabi motoka ndongeruruma Ndakwendete no wendo arekia gukua Wana itumbe rĩakwa rĩtirĩritĩra Ndakwendete no wendo arekia gukua Wana itumbe rĩakwa rĩtirĩritĩra Ũretho watho wa toyo ũrĩ na mũhare nĩkĩ Wakuona ũtega mwene Ũretho watho wa toyo ũrĩ na mũhare nĩkĩ Wakuona ũtega mwene Igagotoma kwininjenia kwarĩrĩrie na mũraya matithaithaga ndũrĩka Baithikiri kotoene andũ erĩ Karimu na watatũ nĩ wamwĩringĩrĩrio Baithikiri kotoene andũ erĩ Karimu na watatũ nĩ wamwĩringĩrĩrio Ũretho watho wa toyo ũrĩ na mũhare nĩkĩ Wakuona ũtega wa mwene Ũretho watho wa toyo ũrĩ na mũhare nĩkĩ Wakuona ũtega wa mwene Igagotoma kwininjenia kwarĩrĩrie na mũraya matithaithaga ndũrĩka Baithikiri kotoene andũ erĩ Karimu na watatũ nĩ wamwĩringĩrĩrio Baithikiri kotoene andũ erĩ Karimu na watatũ nĩ wamwĩringĩrĩrio Ũretho watho wa toyo ũrĩ na mũhare nĩkĩ Wakuona ũtega wa mwene Ũretho watho wa toyo ũrĩ na mũhare nĩkĩ Wakuona ũtega wa mwene hapo tumwitaga Timona Bro rwimbo rwetagwo Ũretho watho wa nĩkĩ thaa 3:30 nĩ tũgũkorwo tũkĩrora maũndũ megiĩ mathako ĩndĩ mbere ndaya Kenya be ngũthũke kũrĩa gũgwĩtwo Naivas wa Kenya wenzangu ndĩrenda kũmwarĩria rũcinĩ Ndithemba maũndũ nĩ mega kũrĩa kwa Naivas tondũ twĩna maũndũ ma gĩkeno kana maũndũ ma gũkenanĩra na family yaku Naivas marenda gũkũnengereria thigũkũ yaku tene wĩikarage nayo na ihinda rĩa mbere Naivas nĩ makũreheire mbũri iria ũraciamũkĩra o mũthenya kuma tarĩki 1 nginya tarĩki 12 ta imagine kwĩhotanĩra mbũri fresh ya kũhĩhia na ya gũcamũkia na ũgathiĩ gũkenanĩra na family yaku mũthikĩrĩria na ĩgĩkinya tarĩki 13 maũndũ magacenjia na njĩra njega gũtirĩ gũkorwo atĩ ũgĩikara nĩ tondũ kuma tarĩki 13 nginya tarĩki 24 mũthikĩrĩria we mũrũmbũiye na njĩra njega nĩ andũ megwĩtwo Naivas. Naivas saves you money kwĩna ngũkũ mũthikĩrĩria o mũthenya na tũtiambĩrĩirie tondũ andũ arĩa marehotanĩra gũkũ iheo nĩ andũ aingĩ mũno. Naivas Kikwetu promotion kwĩna magari kwĩna fikifiki kwĩna indo cia thitima nĩcio fridge na TV na kuka na nĩgũkoragwo na andũ marakũngũĩra o harĩa marĩ gwĩka shopping ũkũhũthĩra Naivas loyalty card yaku na kandi ĩno nĩ ĩragũteithĩrĩria gũkorwo kĩingĩra thĩinĩ wa draw. Naivas nĩ maragũteithĩrĩria ndagĩka ĩno wathiĩ weka shopping no gwetha kũrĩa gwĩka shopping yaku Christmas ĩno ũgũthiĩ kwa Naivas na nĩ makoragwo na sections ngũrani wenda irio fresh wenda matunda wenda vegetables wenda nyama wenda keki na maũndũ ma bakery wenda maũndũ ma pantry wenda maũndũ ma nyũmba maũndũ ma thitima indo cia riko kũgemia gwaku mũciĩ na iheo cia mĩthemba yothe shelves citũ nĩ cihũrĩte na bado Naivas no marakũrehera maũndũ mega mena Naivas Tatu City Jero Naivas Gashie Naivas Magadi kũrĩa mall na ningĩ nĩ gũkorwo Naivas Mĩhang'o yahingũrwo tarĩki 9 ũmũthĩ ndeto njega kũrĩ mũikari wa Athi River tarĩki 11 nĩ tũrahingũra Naivas Athi River. Deals ni moto kwa hotanĩre mbũri na ngũkũ na toguo tu gwĩka shopping gũkũ kwa Naivas ũkĩhũthĩra loyalty card yaku nĩ weongerera mĩeke ya kwĩhotanĩra. Naivas tugaga the home of festive value, festive variety na Christmas nĩ ama na nĩ ya Kikwetu. Thaa 3:30 gũkinya nĩ kũnyita ũgeni wa Karura te wa Karura mware wa Karuiro Karuna nĩ ho arahĩtania sorry mware wa Karuiro Eunice mware wa Karuiro karibu sana my apologies
no nä kwenda rä gå kå ingä rä ra kidogo nä å ndå wa nä å ndå wa kä timu ä no yanjå tindaga å kä njä ra å horo wayo mwarä wa karå irå timu ä no yanjå ya Manchester tigarä å kuona weekend ä rä gå ikara tiga gå twarä rä ria maå ndå ngire nä nä rå rä mä nä å rä rä hinya na nä å tindaga å kä rwo nä nyoka biaha maå ndå marä a å rauga nä å rekä ra hinya rä u rä tiga gå twä kä rä ra hinya maå ndå matarä kweli microphone ĩyo ĩkuo mũno ĩkuo sana piũ ĩrĩho ũtiga gũtwĩkĩrĩra mahinya maũndũ matarĩ na ũkĩrĩa ndatiga rĩu rĩ twĩ nau nĩkĩ ũragĩtũmakĩra no ũkiuga mũtirĩ Champions League mũtirĩ kũndũ mũrĩ tigo English Premier League mũhotete anga timu mbũthĩra gũkũ ĩtagwo Wolves anyway webo kĩrĩa rĩ tondũ mũreta Wolves mbũthĩrĩ nĩ mwĩ andũ arĩa manarĩrio nĩ Wolves nĩ aingĩ yani mwendaga atĩa Manchester ona twerutanĩ kama kĩrauma ta kĩrĩa korwo nĩ twahũrirwo nĩ Wolves to nĩguo andũ ingĩ metereire nĩ mũngĩahotire Wolves nĩ kũhũra biũ ona kuga nĩ Kabati ũranjĩra rĩu ndacoka Kabati nĩ ũkĩrĩ nĩ hotete mĩbira ĩrĩ nĩ maratanya rũciũ nĩ maka mekũrĩa kĩrĩa mekũrĩa Awendo kana Kericho Green magĩthaka na Nzoia nĩ wageithio nĩ Joel mena Fansugu na Nzoia Sugar nĩ wageithio nĩ Joel na Fansugu icio nĩ ngeithi cia rĩu tondũ ti cia rĩu nĩ cia Monday kũrĩa kĩrĩa kũrĩa jeshi la mother nĩ mwena jeshi nginya cia kũrĩa kĩna ngobu nĩ ndĩmarehaga nĩ ũrehaga nginya rĩu wĩna nginya gabuthia nĩ wĩ kabuthia gabuthia kangeragia we gabuthia ndamũrutire rĩrĩ ona kũrĩa Nyandarua ndakorire kĩre nĩ shabiki wa Manchester nĩ ũmũĩ gabuthia gabuthia ndagĩũkĩte haha gũgĩka atĩ na timu yake ya Kĩhunguro FC gabuthia ndamumenyire tene hĩndĩ ndathiaga mĩbira na kũu ndigũcihe mũndũ ũngĩ mĩbira ya local itoĩ gabuthia nĩ ndĩmũĩ ndĩramuonire rĩu ena kĩrĩa nĩ ararĩ kũrĩa mathako-inĩ na maheirwo ngerenwa ndiũka nĩ wamenyire ũguo nĩ marĩ ngucanio cia honorable etagwo atĩa honorable wa Werũ Ibrahim iria ciĩrĩga Kĩhunguro nĩyo yahotire gabuthia nĩ ndona jeshi nĩ ndona nĩ biũ the way we jeshi 001 nĩ njega agĩkorwo gabuthia tũthomere mathako asante sana nĩ tuva wa mathako Right, bamba mwana michezo tuingire iharo-inĩ na the Super Lady Mugure wa Karuiro. Kirabu gĩa Kabati Youth kuma mwena wa Kabati kaunti-inĩ ya Murang'a maratanya gũkana matha ũhotani wao wa gatatũ thĩinĩ wa ligi ya gĩkĩro kĩa National Super League ĩrĩa ĩraingĩra ngucanio ya raundi ya 13 mũthenya wa rũciũ. Kabati makinanio the Bees rũciũ magakorwo marĩ ũgeni-inĩ gũtũngana na Nzoia Sugar mwena wa Awendo weekend thiru makĩambũra Kisumu All Stars na bao 2 kwa matarĩ macokio marĩ mũciĩ Thika Stadium. Coach mũteithĩrĩria Arnold Irogo akiuga aratanya anake aya gũthiĩ na mbere kwĩĩtĩkia kuonanĩria ũrĩa mbere gũkorwo magĩtungata thĩinĩ wa ligi ĩno. Kabati ĩrũgamĩire namba 18 na point 10. Fortune Zako FC kuma Kĩrĩnyaga na arĩa nĩ agatano na point 18 magakorwo marĩ gĩcũa-inĩ kũhĩmbĩta nyeki na Mwatata United arĩa nĩo marĩ mũtiro metha-inĩ na point 7 tu. 3K FC nao kuma kaunti-inĩ ya Embu rungu rwa coach Francis Chege na arĩa maraharũrũkire weekend thiru nginya namba 4 akiumia makanyita ũgeni Vihiga United Moi Stadium Embu arĩ kĩharo gĩa kwao mũciĩ. Namo macindano ma mbeũ njĩthĩ ma gĩtarũ kĩa Afrika marahũrithio cabi ũmũthĩ thutha wa igongona rĩa kũmahingũra Hawaii bũrũri-inĩ wa Angola. Anake athaki a volleyball ya mũthanga-inĩ kana beach volleyball Kiplagat na Kipchirchir maraingĩra kĩharo ndagĩka nini ciũkĩte gũthimana hinya na Lynn Wampo na Minnie Popo a bũrũri wa Mauritania. Mũthako ũyũ ũthakagwo nĩ athaki erĩ oro mwena. Draw ya knockout ĩgĩtabanio tarĩki 12 gũkũ final ĩgĩthakwo kiumia thaa 8 cia mĩaraho. Mũthako ũyũ nĩ gatagatĩ ka mĩingĩ ĩrĩa ĩrambĩkwo ũmũthĩ.
Nake minista wa mathako bũrũri-inĩ Salim Mvurya hamwe na PS wake Elijah Mwangi na ũnyitanĩri na ũtongoria wa kaunti ya Murang'a rungu rwa gavana Irũngũ Kang'ata maratanywo kũrugũria waki wa kĩharo kĩa Mũmbi kaunti-inĩ ĩno ya Murang'a arĩ kĩmwe kĩa iharo iria President Ruto eranĩire gũkorwo igĩthondekwo werũ na gwakwo arĩ ta njĩra ya ũkũria na ũrĩmĩri wa taranda itiganĩte mathako-inĩ mwena ũyũ wa kaunti ya Murang'a. Nĩ itacukia rĩgathĩrĩirwo nĩ macambĩki na endia gabira ka magũrũ gũkũ magĩikia ihoya rĩmwe rĩa atĩ wona mĩhang'o ĩno ya hũrithio cabi ndĩrĩ handũ ĩgũcoka kũrũgama. Waki ũyũ warĩkĩrĩra ũgũkorwo arĩ kĩguni kĩnene harĩ irabu kaunti-inĩ ĩno ya Murang'a oro ũndũ ũmwe na ateng'eri arĩa mekuona kĩharo kĩega gĩa kĩrĩu gũtabanĩria ũthaki wao. Ndeto makĩria thutha-inĩ na Victor Kĩnuthia ũrĩa ũgũkorwo arĩ mĩhang'o-inĩ ĩno ũmũthĩ. Na ja wa bũrũri kĩrabu kĩa Manchester United kĩrerĩka gũkorwo kĩrĩ mũhari-inĩ wa mbere gũbatario nĩ motungata ma defender ũikangĩtie matukũ wa tene kĩrabu-inĩ kĩa Real Madrid Sergio Ramos ũkũrũ wa mĩaka 39 arĩ thutha wake kuma Monterrey ya Mexico. Na Roma marĩ mĩario-inĩ na United gũkorwo makĩgucia mũthaki Joshua Zirkzee na njĩra ya ngombo wona ndisha ya Januari yahingũrwo marĩ na itanya rĩa kũmũgũra. Na mũthaki wa tene kĩrabu-inĩ kĩa Arsenal na timu ya Ngeretha Alex Oxlade-Chamberlain arĩ na mĩaka 32 ya kũhũndũka ligi nene ya Ngeretha mwambĩrĩrio-inĩ wa mwaka ũkĩte thutha wake kũrekererio nĩ kĩrabu kĩa Besiktas mweri-inĩ wa kanana mwaka ũyũ tũrĩ. Abamba mwana mitezo ũguo nĩguo iharo-inĩ gũtariĩ njĩta the Super Lady mũgũre wa Karuiru. Nĩ Tuva wa mathako na Inooro FM. Tondo wa uhoti no thikotore anake osaba wanyu nine tone itigia kuiga mwana kyo ena kyo kinana kya tene we aratigia no itigia mwiso adomo ene sina isiko no itigia mwiso adomo ene sina isiko mwanake waigire wanake wakundi none ahiki okerigo na samusoni hinya wake ni maninire mwana kyo gĩthiĩ kanjangana mweri kwa nyuĩ mwana ũrĩmwe no itigia mwiso adomo ethe sina isiko no itigia mwiso adomo ethe sina isiko airetu mwetagwo ikeno mũkenagia Ngai no thikotore airetu nĩ mwetuire mawa marume yai athuri mbũri rũracio ciothe mwarĩra kĩrabu no ikeno mwiso gathi kuona rĩa naironi no ikeno mwiso gathi kuona rĩa naironi mwarĩ ũyũ watuire mwĩrĩ waku nĩ nduka na thoko korwo nĩ rĩa tene gũtirĩ mũgathĩ ũngĩcoka mũigana watũra mbũrũrũ tukũ na mũthenya mbogo mwĩrĩithia no ikeno kaya kũbarũrie tangoni no ikeno kaya kũbarũrie tangoni athuri mwetagwa athuri mũthurania ndeto no thikotore mwathurire njohi nawe kĩmũtongoria mĩmero ĩyo yanagia kakakaka nĩ ũndũ wa kũng'ara nyotoka kĩnyotoku haraganie mũciĩ nyotoka kĩnyotoku haraganie mũciĩ mũthuri wagũthwo nĩ mbure mũguo rũgĩtema hĩndĩ ĩrĩa warĩhwo mbeca ciria macani na kahũa betiriti canjaga mĩciĩ anyu atumia no mĩgomo nyotoka kĩnyotoku haraganie mũciĩ nyotoka kĩnyotoku haraganie mũciĩ tumia mwĩtagwo tumia mũtumagĩria ndeto no thikũ tũrĩ atumia wĩra wanyu no acucucucu
handu ha gutuga mucii no mawara ma kuritia rume mucenene ko niwe ucio kinira ihugo mucenene ko niwe ucio kinira ihugo tumia tiothe runo thoko ndiagaga muguruki aingira kwa munyanya weno ndeto cia kuinamania thoko mutumia mugiakaga gwake uria mukigwa gethariria no ndeto muriga igiri imwe gacura no ndeto muriga igiri imwe gacura Ngoria itikinyagira nduma aciari na njiarwa cianyu mumenya ati Ngai ti mukenu thutha wa kubira mbugu muno wakwa riu urakinyonia changanya torondo kwenda mchanganyiko changanya torondo kwenda mchanganyiko andu aitu ciathuanda ngoria itikinyagira nduma aciari na njiarwa cianyu mumenya ati Ngai ti mukenu thutha wa kubira mbugu muno wakwa riu urakinyonia changanya torondo kwenda mchanganyiko changanya torondo kwenda mchanganyiko neguo etagwo Joseph Karugwa kiarutara mwana wakwa na watukinyiria thaa 4 etigarĩtie ndagĩka 19 kura gwa star 236 star 2 hash kwina ciringi 100 tugukunengereria ungikorwo ni wibangite oya thimu yaku ingira kura gwa star 236 star 2 hash uhote gukorwo kinuka na kimanjika riu wenda maundu megie insurance ni urumbuitio na njira njega ugera maundu ma kuigithia besha we murumbuye na njira njega na nikio turenda uthie kuria kwa andu megwitwo Sanlam Alliance ni njira njega ya gukorwo igikurumbuya maundu ma insurance na njira njega Sanlam Alliance igakunengereria mweke ucio wa maundu ma insurance na njira iria tugaga ni njira njega na turaugire macemanitie makanyitanira na andu mena ugi wa gikiro kia iguru na magakorwo magigutungatira mahinda mari mothe weda insurance yaku weda insurance ya makambuni maria manene mafegi na ona ungienda kuigithia besha ni tondu wa maisha mana hau thutha-ini Sanlam Alliance ni makurumbuitie wega na nokio tukwenda gukurumbuia muthenya wa umuthi guthuka kuria ni mari kundu no uthie mitambo-ini yao ya ukinyaniria Sanlam Alliance umarumbuie kana umarore ni megukorwo magikurumbuia ni tondu wa maisha mana hau thutha nigwenda riu kuhiuke mwe kwemwe nguririkanie ndeto njega ciore ungihota gukorwo ukigirira na uigiririki to kuigirira tu ni kuigirira na uigiririki na nikio tukwenda ukuririkania ati ihinda riri andu makoragwo makigirira ni tondu nimamenyaga maundu mao ni mekwagira na tondu nimamenyaga maundu mao ni mekwagira no twende ukaigigira na uigiririki chukua control ya ciothire twitaga ciothi cia kamari na ciothi cia kamari ungicimenyerera wega ugithaka ukamba ukahorera ugathaka tu ni tondu wa gwikenia ugathaka ni tondu wina kindu ti woeroni ti uthake ni tondu wina pressure ti woe mbeca cia thukuru wigirire aca ni tukwenda hingo ciothe chukua control boe kwamba woe breki uthake tu ni tondu wa gwikenia tutikwenda uhoro wigie kumurika andu aria angi tutikwenda ciana cikorwo igithaka ciothi cia kamari tutikwenda mundu utakinyite miaka 18 tukwenda hingo ciothe ugathaka na wigiriki ndumiriri no ni kuma kuria kwa Association of Gaming Operators Kenya AGOC marigotandro na Gambling Regulatory Authority aya maraikara magikuririkanagia ati ciothi cia kamari no ta ciothi ringi uthakaga cia gwikenia no ti thina uguo wathaka ugateka break ugathaka hindi ria wikaire wega ndugakombe nigetha uigirire ciothi cia kamari beti kiria ungi afford lose na ningi ugathaka tu nigetha wikenie riu uguo niguo kuri muthikiriria na mwihoko ndona ni kwega rucini rwo muthi na tugicokia ngatho kuri ikaria mwihoko no reke nyambe njoke kwa andu metagwo Sanlam Alliance nao ni makorobwetie na njira njega ni marakuhe mweke wa gukorwo ukiigirira kana ukiigithia maundu ma insurance ni marakuhe mweke wa gukorwo ukiigithia no gikirwo buya muturire waku wana hau thutha-ini
Angĩkorwo no wende gũkorwo maica maku mana hau thutha-inĩ makĩagĩra rĩ, wĩna insurance ya Sanlam Alliance. Sanlam Alliance nĩ makũrũmbũĩtie wega. Ona ũrenda gũkorwo ũkĩigĩrĩra mbeca ciaku we wĩ mũndũ kĩũmbe, hatirĩ ũndũ ũngĩ. Sanlam Alliance nĩo megũkorwo makũrũmbũĩtie na njĩra njega. Wetereire kĩ? We mũthikĩrĩria gũthũka kũrĩa kwao marĩ na nenda cia ũkinyanĩria, na ũririkane atĩ macemanĩtie na magakorwo mararutithania wĩra na andũ arĩa mohĩgĩrĩire maũndũ maya mena experience ya mĩaka gũkinya o 240. Sanlam Alliance ĩgakũrũmbũiya na njĩra njega, na nĩkĩo tũngĩenda rũcinĩ rwa mũthĩ mũthikĩrĩria gũkũririkania ũmarũmbũiye na wĩigĩrĩre mbeca nao, na nĩ ũkuona hena ũtiganu na njĩra njega. Na ningĩ kamũira tũikĩirie hanini, reke ngũtware kũrĩa gũgwĩtwo kwa Association of Gaming Operators Kenya AGOC, marĩ ngwatanĩro na Gambling Regulatory Authority. Nĩ marenda we ũkoragwo ũkaigĩrĩra na wĩigĩrĩrĩki, we ũigagĩrĩra ndũgakorwo atĩ nĩ mwana waku neaga aigĩrĩre, reke andũ makinyĩtie mĩaka 18 makorwo nĩo maraigĩrĩra. Nĩ tũkwenda andũ maigĩrĩre na wĩigĩrĩrĩki, nĩ tondũ maũndũ maya kana cio ici cia kamarĩ nĩ ikoretwo ithondekete mawĩra, nĩ itũmĩte teknolojĩ yambatĩre na njĩra nene mũno, nĩ ciongongerera magoti gũkũ Kenya, na to ũguo tuona andũ makandĩkwo wĩra. Hĩndĩ yothe ũgũthaka mĩthako ĩno, nĩ wega ũgathaka na wĩigĩrĩrĩki, chukua control, nĩ wega ũgakorwo ũkĩramata we mwenyewe, nĩ wega ũkamba ũkoya breki, ndũgakorwo ũkĩigĩrĩra mbeca cia gũkomba kana mbeca cia mũtu kana mbeca cia thibitarĩ. Thakaga hĩndĩ ĩrĩa wĩikaire wega, ndũgakombe mbeca nĩgetha ũigĩrĩre beti kĩrĩa ũngĩ afford lose, na ningĩ to ũguo tu ũgathakaga tu tondũ nĩ ya gwĩkenia. Ndũmĩrĩri ĩno nĩ ya kuma kũrĩa kwa Association of Gaming Operators Kenya mena Gambling Regulatory Authority. Nĩ thaa 4 ĩtigĩtie ndagĩka 13. Wendo
etagwo Musaimo wa Jerry shogio nĩ maisha na rĩu nĩ thaa 4 itigarĩtie ndagĩka ici 9 no gũkwamba gũkũririkania tukwenda kwaria na andũ magĩtwĩra rũciũ mabangĩte atĩa maũndũ ma sikukuu. Reke twambe tuhiũke moja kwa moja nginya kũrĩa kwa andũ metagwo Chukua Control Association of Gaming Operators Kenya AGOC, marĩgwatanĩro na Gambling Regulatory Authority, marakũririkania atĩ mĩtugo itũ kaingĩ na kaingĩ nĩ thiaga ũguo ĩgakĩrũkia na tũgekora twĩ handũ haceke. Twatua nĩ kũgamble kana twatua nĩ kũigĩrĩra tuthiaga tũkaigĩrĩra nginya tũkariganĩrwo tũgakomba mbeca. Nĩũraririkania atĩ hingo ciothe ũraigĩrĩra kana hingo ciothe ũrathaka ciothe cia kamarĩ ũgathakaga ciothe cia kamarĩ na ũigĩrĩrĩki. Ndũkanakombe atĩ nĩgetha ũigĩrĩre kĩrĩa ona kĩngĩũra ndũngĩigua ũru, na ningĩ to ũguo tũmũthikĩrĩria thaka tu nĩgetha ũkene. Ũhoro wĩgiĩ maũndũ ma gaming mũthikĩrĩria twauga Chukua Control, na no twende ũgakorwo ũkĩoya ihinda ũgathaka hĩndĩ ĩrĩa ũikaire wega. No ũthake tiga gũthaka na pressure tondũ wahota gũthaka na pressure wĩkore nĩ worwo nĩ mbeca nyingĩ. Rĩu mũthikĩrĩria gwethana mũhotani haha kamũira wa Karĩndĩ maingĩrĩte na Simon Kamonde. Rĩu nĩ thaa 4 itigarĩtie ro ndagĩka 8 tu gũkũ nĩ kwa Inooro FM ceceni hakuhĩ nawe, na gũkũrĩkana tũrakũrĩkana twatigaria ndagĩka nini mũno tũkũnengereria ciringi ngiri ĩngĩ ciringi 100 kũrĩa kwa *236*2#. Ndagĩka ici nĩcio tugaga nĩ ndagĩka cia mũico, na wa Karĩndĩ nĩ mũkinyu. Karibu wa Karĩndĩ. Nkwega mũno. Ona hau ha kũigĩrĩra rĩ hena team tũngira mũthikĩria ndakanaigĩrĩra kichwa ĩrĩkũ Tamaniu no como gaidi nĩguo ndagagĩte tarĩu korwo tũtarĩ na igĩrĩre Arsenal angĩanire ruo angĩamiraga na kĩga na igire uruma nĩ twahũrirwo eka ya mũico nĩguo gũthiaga. By the way rĩ na menye no gũtũrathiĩ no tũrege gũcinda kĩndũ. Don't be surprised. Nĩ tũkĩrĩa twĩrĩ champions na ligi mentality ĩyo ĩna mũthuri ũcio rĩ Ateta. Very bad one. Is that our problem? No, niwe problem tondũ wa rĩrĩ wakwaga gũthakithia thaki tarĩu rĩ mwanake ũrarĩ nja etagwo Odegaard ndarĩ kĩndũ ena kĩndũ ongagĩrĩra ndarĩ kĩndũ hĩndĩ atararĩ kuo no tũrahotaga. No, you are very good. Yes. Hahokĩra amũheaga first 11 wake ndambĩrĩ na andũ arĩa marahota na nĩ akũrire na tiga gũkũra andũ ararĩ injury tarĩu na hena andũ mena potential. Tarĩu twathire tũkĩgũra Gyökeres tũgĩkunĩkwo tweciragia twoka. By the way Jesus na Gyökeres kaba Jesus twendaga Gyökeres tũkĩona gĩkonyore nĩ aroko mũthĩ ndiũĩ kũrĩa mũthĩ nĩ Thursday okaga Friday ira nĩ arokire aca nderĩgĩte gũkũ mũnene na ti kũmũcuka haya gĩkonyore gũkũ rĩa mũico okĩte Friday na ti njuko no tondũ wĩ mũnene rĩ nderĩgĩte gũka wĩra aca nderĩgĩte na ndahoyaga rũtha auga atuaga gũkũ nĩ gwake mũnene na ti njuko no harĩa ndokaga wĩra ndokaga gũkũ gũkũ kwa Inooro ndokaga akoretwo agĩthiĩ kũ ndiũĩ kũrĩa agĩthiaga no kwa Inooro ndokaga na wega sinĩrĩri kidogo aca ona tina ũru ndwĩ no ũkiuga kidogo mũndũ tarathiĩ Kamonde kũrathiĩte mũnene nĩ kwega mũnene no yũmĩrĩirie niĩ nĩ njũkaga we nĩ ngũiguaga nyĩithĩ ndũnjiguaga mĩtambo-inĩ ndĩ twĩna Karĩndĩ nĩ tũkaga nĩ gũkũ atokaga kwendwo mwethe tarathiĩ wega nĩũgĩa mwethana yaku direct mũnene ndũgakue ngoro onĩra ingĩra nĩwe ũcio tũrahũra ndokaga wĩra. Alo kwana atĩa ũtiga kaũndũ we rĩ wathondekire gũkũ nĩ kwanyu gũkũ nĩ kwa Inooro. Alright. Gĩkonyore ndũngĩũka wĩra rĩu tondũ ndũranyona rĩ ũguo ĩyo itianja yakuga ndũroka wĩra kuga ndiroka wĩra nĩ wĩra ũtarenda nĩ mbia ũiganĩtie rĩu we Jeff rĩu rĩ ndakũria atĩrĩrĩ nĩ mbia ũiganĩtie
Ndiganetie. Bas, uikare oro kuu uri. Ndina mental health. Yes. Ndina mental health. Na riu hana kahinda karia arasa mabatie kunjetha kunjiga kwi. Tikunjukirira. Acha gutiri mundu ragukirira atiriri. Andu hakuga atiriri nariko ni hingurire ngoro. Atiriri, ithi ndurae na guku kirima-ini uturitie maru. Twakuigirira. Ugathi ugaturia maru kuu. Riu Mande nduokire niguo? Mande ndiokire. Wednesday nduokire niguo? Wednesday ndiokire. Ona Friday nduratanya guka niguo? Friday ndoka. Riu wiki atiriri. O kuu wathiite ri. Uthie na kuu. Uikarage kuu nginya tene na tene. Ndaigua nginya ciana ikirira kuu kothire no rego ndu na mental health ndaigua ni kugura uragura diaper. Turageire kana. Ai. Nando akirema. Ndeni ekihora wa mieri kenda ni one time nagagoka. Riu weri. Ndurathie wega niguo Kenya angi maretha mawira. We nawe ni guthaka urathaka naguo. Weta wauma hau ndamba ngurire thimu Jeff nyambe ngurire. Ndikwenda kuririrwo nie. Atiri tari na wakarindi. Ni ugukena. Tamba unjire atiriri. Wakarindi ni wirigite kumwariria. Turahitanirie. Niki muroranirie? Wakarindi ni arakarire. Okay, sawa. Ni wakarindi turahitanirie. Aya, we Wakamode. Ageithia murataguo. Munene. Hi bro. Hi bro. Kwero atia. Ni kwega ni undeketie muno na ndukiriga kundehera ngiri. Wakarindi ni aratuma tuhitanie nawe. Asa tutiyeta ithu tutakite tutiraririe ira. Terajo Yesu ege. Acha utire uri ukaga oyo waigua nduguko ikaraga na kuu uri. Tinde hao gituthumbura. Ningi we kare we watuikire u guku. Okay. We watuikire u guku ati utinde ati ugithaithwo ati ukasho nduikare na kuu uri. Jeff ne mara gutihocha atio. Wait mama, I'm talking to Jeff Kulia. Ne mara gutihocha. Atiriri. Ndugakimakie mwana akirigwo niki. Ndenda gatire Jeff na ne kairetu. We riu ri. Ndurathie wega. Munene gukuhurira thimu. Ndikwenda kuhurwo ndakura ndiraria nawe rere nigetha Akenya maigue kuri uri. Wakeja na he mundu uhurire haha anjira mwe high school ni ukombere ciringi 100 na ndwamucokeirie na ni wagitongire igana 100 mwe cukuru miaka iyo ya tene muri anake ni muiretu kana ni mwanake muthuri mwire ni nguracire mutumia wake ndimuri hanerie weri tinda geithia Wakarindi na kwa ni muhitanitie ndi haha Zeda. Geithia mu. Gekonyore. Gekonyore. Hey darling. Atokere Jeff Vimo. Gekonyore. Aria na Wakarindi we. Tiga. Geeks. Ohera mitambo ine ne kugoma. Acha de kohera dukahere. Ahera mitambo ine. GK. The enemy is crying. Wagomisite baba. Rami sikoje kunegenia. Asa ndira kunegenia ringi. Mbere ya nduma we. Tugetuithania Jeff. Atiriri Gikonyore. Wamenya anegenirie mbere ya handu ajite kando. Weri. Ona we ndurathie wega no ni tugukiaria ndeto icio no riu abawire Wakarindi pole. Guy. Wakarindi pole. Sawa, ona Gikonyore pole. Pole sana. Baadaye rucio tene ngakuona guku na bagi. Nĩ thaa 4 cia rũcinĩ kahinda ga gũthomerwo mohoro na njĩra nguhĩ nĩ mũhĩa wa Maina. Ũmũthĩ nĩ mũthenya wa Thursday. Rũciũ rĩu nĩ holiday na nĩ kĩndũ twĩtaga Jamhuri Day. You're a good boss. Gwathiĩ wega. Ĩni, you're a good boss. Ũguo nĩguo mũtongoria ekaga. Na ithe. A father in the house. Kaire tukake karare na kuga kero. Yamaza kabisa. Naongea na Jeff.
Thaja cia rucinde. Mathaa uramenyithio ni Inoro FM. Twi haha niguo tukumenyithio uria kurathie na mbere guku bururi-ini na nja wa bururi, tugucanjamure na tukunore meciria maku kugerera tabarĩra-inĩ citu itiganĩte. Inoro FM nĩ itaĩrĩro rĩa ũmenyo na ũũgĩ. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Inoro rucine. Rucine rwega ithaa-inĩ rĩrĩ rĩa thaa inya ũrĩ mũciĩ-inĩ wa ũtugi na ũtana. Maya nĩ mohoro na njĩra nguhĩ. Kamĩtĩ ya ithurano na mĩhaka bũrũri-inĩ ya IEBC nĩyendekithĩtie kũgĩe na mũtaratara wa gwĩtĩkĩria andũ gũikagia kura mbere ya mũthĩ wa ithurano. Kamishina wa IEBC Ani wa Ndĩritũ aroiga mogarũrũku macio marathugundwo nĩguo kũhotithia andũ arĩa magakorwo marĩ wĩra mũthenya ũcio wa gĩthurano kũnyita itemi rĩao rĩa gĩgatiba. Ndĩritũ aheanĩte ũhoro ũyũ akĩaria na njĩra ya mwanya na nyũmba itũ ya mohoro akiuga IEBC no ĩgũthiĩ na mbere gũkinyanĩria mogarũrũku makĩria harĩ mũtabarĩre wa ithurano nene. The issue of early voting, which we keep revisiting, really take like examination. In this country, we have special exams, don't we? The reason why we give special exams in the universities, even Kenya National Examination Council gives special exams, is because there are people who are under special circumstances. Do we say that these people have been discriminated? No, we don't say that because it's the circumstances of accessibility. Yeah. If you don't allow every Kenyan to be accessible to electoral process, then you are being unfair to this particular Kenyan. And then the system are not being put in secret. We shall put them out there for people to question the integrity of the same, for people to see the loopholes, but let's not shy away. And I'll repeat again, from reforms, because reforms are important to take a democracy forward. Ihinda-inĩ rĩu kamishina ũcio nĩ akomithĩtie ciĩko iria ateti amwe marakuruhanio nacio cia kũhũthĩra ikundi cia nyanake gũthararia mĩhang'o ya ũtari wa kura hĩndĩ ithurano nini iria ciatabanirio tarĩki 27 mweri mũthiru. Oigĩte ningĩ gũtirĩ na wũira wa kuonania atĩ nĩ kwarĩ na ciĩko cia wĩici wa kura hĩndĩ ya mĩhang'o ĩyo ĩrĩa yatabanirio thĩinĩ wa icigo 22. If you say that ballot papers are being stabbed, and you cannot provide evidence, which evidence should we know that this is a photo for now? Unless the ones I saw, somebody saying, actually my vehicle was burned. That one you can say you have seen a statement. The rest where they posted as if 10, 15, 20, 30 vehicles were on fire. And you can go to some pages and you're going to see that. That is what I'm saying. That exaggeration does not help this country. The people whose vehicles were burned, we empathize with them. Nobody should be hurt during an election and no property should be destroyed during an election. Everybody speak about everybody else, but people don't know that electoral officials have lost their lives. As we speak today, somebody broke her leg in Narok, one of our presiding officers, courtesy of goons. You know, nobody want to address that because electoral officials, they are part of the electoral process. If they suffer, if they die, if they do what, but they are Kenyans. The elections cannot be announced when people destroy the electoral results. So we have to look for measures on how to deal with that. Atongoria mwaho wa thirikari nĩ mambĩrĩirie kũhũrĩra ndebe kĩama kĩa UDA kũrĩa kĩrĩma-inĩ mwerekera-inĩ wa ithurano nene cia mwaka wa 2027 na iria itigarĩtie rĩu mwaka ũmwe na nuthu. Kũrĩa mwena wa Kĩrĩnyaga, mũmbunge wa Kĩrĩnyaga ya gatagatĩ Injinia Gacoki wa Gĩtarĩ na mũrunawe wa Ndia George Kariuki kana GK maroiga no megũthiĩ na mbere gũtetera ũtungata wa thirikari ya William Ruto nĩguo gũtigĩrĩra nĩ agathurwo gwathana itĩna rĩa kerĩ. Na mũmenye atĩrĩrĩ, kũrĩ andũ marathiũrũrũka makiugaga one term. Kĩrĩnyaga kĩrĩkũ? Na andũ acio macabĩte tamu ĩmwe marĩ erĩ. Nĩguo maya Ngai nĩ kũmarethetha megũtuĩka andũ one term ĩyo. O Ngai wĩ muoyo tũraga. Kuri andu makoria wa Kamunguna njira ya kuthie cugo ikwa Ruto nĩ ĩrĩkũ kavinda gatathiĩte mũno. Nĩ sawa mono mere atiriri wembe ni ure mareciria ithuĩ no tutige ng'ombe ĩrĩa tutuĩrĩire tukahe thara tukambĩrĩria gũkama atĩ twambe tutigane nayo tuthie tukagũre kamũgoco kangĩ na kũrĩa. Inyuĩ no mũtige ngirĩndi mũthie kamũtikai.
Kiama kia UDA thirikari ya William Ruto nita ng'ombe ya grade tutigetiga ng'ombe ya grade tuthie tugakame mutikai. Na nä ndå mä rä ri nyitĩtwo mbaru nĩ ajumbe mbunge-inĩ ya Kĩrĩnyaga hamwe na warĩ mũtongoria arĩa ingĩ Benson Ngaho, Caroline Mũrĩithi MCA wa Karumandĩ, Wambũ Njirũ wa Kangai hamwe na angĩ magĩthiĩ na mbere gũkũya rwĩmbo rwa thirikari mwena ũcio. Gũkũ Kĩrĩnyaga ũngĩmena mũhiki nĩ ũmũte ũhiki ũrĩa wendete. Okorwo kĩmama kĩnene meta mũhiki ũyũ gwĩtwo UDA gĩtĩo kĩrĩa kĩnene makĩgĩka nĩ kũmũte. Ndio maingĩre na kĩama kĩrĩa mendete. Very good. Ithuĩ twĩ UDA na niĩ ndĩ majority leader wa kĩama kĩrĩa kĩrathana kĩa UDA. Uria we uthamaki-inĩ ũmwende tũmũbe gĩtĩ na mũthamaki ũndĩ athuragwa nĩ Ngai o ũrĩa angĩkorwo abuana nĩ Ngai ũmũbete kanya ga gwĩkarĩra andũ koguo bau nĩbo tũrĩ. Rĩtwa njĩtagwo Daisy Nyagũthiĩ wa Gĩthĩnji nominated MCA wa gũkũ Kabare. Mbetwo wĩra nĩ kĩama kĩrĩkũ? UDA. No tũhote kũina na kumĩra twĩna thĩna wa marũngo. Kwa hivyo chama ni cha UDA tu na rekei ndĩmwĩre andũ aitũ tũtingĩrutĩirwo wĩra nĩ thirikari tũtarĩ thirikari-inĩ githĩ tiguo? Ja bũrũri rĩu bara nĩ warurumũkĩte bũrũri-inĩ wa DR Congo ona thutha wa gwĩkĩranĩrwo kwa ngirimiti ya kũnina bara ĩyo gatagatĩ ga thirikari ya bũrũri ũcio hamwe na Rwanda. Rũiye gĩkundi kĩa M23 arĩa manyitagwo mbaru nĩ thirikari ya Rwanda rĩu makĩrĩkana merekeire kũiyũkia taũni ya Uvira ĩrĩa ĩrĩ mũhaka-inĩ wa DRC na Burundi. Aikaria taũni ĩyo moigĩte gũkoretwo gũkĩiguĩka mĩrurumo ya mĩcinga na gũcũngĩrĩra aingĩ gũkorwo makĩambĩrĩria gũthama cikaro-inĩ ciao. Maya marahanĩka rĩrĩ President Felix Tshisekedi wa DRC na mũrunawe Paul Kagame wa Rwanda mathiĩte na mbere kũng'ethanĩra kĩmĩario, o ũmwe akĩerekera ũrĩa ũngĩ akiuga nĩwe ũrathararia ũiguithanio ũcio. Ngirimiti ĩyo yakinyanĩirio tarĩki 4 Dithemba ĩno mbere ya mũtongoria wa bũrũri wa Amerika Donald Trump kũrĩa mũciĩ-inĩ mũnene wa Washington DC. Mabũrũri macio merĩ makoretwo marĩ mbara-inĩ kwa ihinda rĩa makĩria ma mĩaka 30 na gũcũngĩra wĩitangĩki mũnene wa thakame hamwe na kũhamũrithio kwa mamirioni ma raia a DRC. Riboti ĩyo tũhingĩre mohoro maitũ ma ithaa rĩrĩ rĩa thaa 4 rũcinĩ nĩ ũkwamũkĩra mohoro mangĩ na njĩra ya matemo ona ciarĩkia kwĩhanda ithaa rĩrĩ rĩngĩ rĩkũrũmĩrĩra rĩa thaa 5. Thiĩ na mbere gũthikĩrĩria mũciĩ wa Ũtugi na Ũtana Inooro FM.